hata KU wanakuambia kadi yako imekuwa exhausted. Inaonekana hii serikali inataka tuishe. Wawachwe wakae peke yao sasa wale wako na pesa, kwa sababu kama wangekuwa na haja na sisi hawangetufukuza vile tumefukuzwa hospitali. Handu-inĩ ha Inooro FM niĩ njĩtagwo Francis Madi. Na riboti ĩyo nĩ gũtũtirĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ. Ngatho nyingĩ ma kũrĩ we nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtindania na metha itũ ya mohoro muthenya uri wothe. Wona mwathani atukinyanĩria rĩ no tukagomana muthenya wa rũciũ. Tukigie no tukumwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro hwainĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. O tugithiaga na mbere na gukungwira miaka 10 ya Inooro TV ni turakurehera mugithi munene tugicokia ngatho kuri we mwiroreri witu ni undu wa gukorwo na ithuĩ kwa miaka iyo 10. Mugithi ugakorwo kuria Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka gatariki 28 mweri wa 11 na rwimbo tukaringithirio ni Mike Murimi Wacuka wa Mucedu na Chomba Junior. Ni ugoko cemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC ni Jonato Gikonyore. Atangathi Inooro TV na Inooro FM onao ni magekinyia kuo. Ni wagatano gaka tariki 28 mweri wa 11 haria Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndukanatire. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra *236 *2# wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema Sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. Mweri-inĩ wa Dithemba uri munyiti ũgeni Qatar ũkũngũĩre no kenerere mambura ma mweri ũyũ Doha Qatar. Wĩna ndora 1,385 uri na mweke wa gũkinya Doha kũgerera Festive Qatar Getaway kuma tariki 23 nginya tariki 28 mweri wa Dithemba. Wĩcanjamũre mũthanga-inĩ na Inland Sea kũgerera Desert Drive. Ũkenere barbecue dinner, wone ũthaka wa irurumo cia maĩ werũ-inĩ, Adventure Park, ũgerere cikaro-inĩ cia ũndũire cia Souq Waqif. Wĩharĩrie kwamũkĩra iheo mwaki thabarĩ-inĩ ĩno ya Doha Qatar. View Travel, moments that matter, memories that last. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku.
Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inooro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Massive savings every week with Citizen Duka and Quickmart. Simply dial *487*5#. Shop, pay, and pick up your product at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky winner. Simply subscribe to View Sasa from as low as 50 bob through paybill number 724177, account number, your telephone number. Watch your favorite shows and you could be our daily, weekly and even the grand prize winner of 2 million Kenya shillings. Nikisema View, mnasema sasa. View Sasa. The more you subscribe and watch, the more your chances of winning. Simply subscribe to View Sasa through paybill number 724177, account number, your telephone number. Jipange na View Sasa. Subscribe, watch and get rewarded. Jipange na View Sasa. O tũgĩthiaga na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro TV, nĩ tũrakũrehera mũgithi mũnene tũgĩcokia ngatho kũrĩ we mwĩroreri witũ nĩ ũndũ wa gũkorwo na ithuĩ kwa mĩaka ĩyo 10. Mũgithi ũgakorwo kũrĩa Quave Sound Station Lounge Mwea wagatano gaka ga tarĩki 28 mweri wa 11, na rwĩmbo tũkaringithĩrio nĩ Mike Mũrĩmi, Wacuka wa Mũcendũ na Chomba Junior. Nĩ ũgoka ũcemania na atangathi aku wendete Joy wa Macharia, DJ Mark George nake MC nĩ Jonato Gĩkonyore. Atangathi Inooro TV na Inooro FM onao nĩ magekinyia kuo. Nĩ wagatano gaka tarĩki 28 mweri wa 11 harĩa Quave Sound Station Lounge Mwea. Ndũkanatire. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Tuko na discounts kibao on different products. Kuna hampers na pia kuna individual products unaweza nunua na utafanyiwa delivery mahali uko within Nairobi. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mathina mamo igwa magatema ihenya ya muda gikarania nyumbe mwena thina ucio mutugire agakugenera tukabatara guthio gitarageria irathimo cia Ngai itithikaga agaikega gutira
utakamenya yule waheire Isaka Kemera idia yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora ria magegania yule waheire Isaka Kemera idia yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora ria magegania koragwo na kiambĩrĩria ũndũ ũcio no kinyoge na kĩrĩkĩro thĩna ũcio togaga gwaku ta ndogo mũthenya ũmwe no kinya ũgathira gĩtige gwĩthĩnia na kũinama ngoro no tige gwĩtanga nĩ tondũ wa rũciũ mũthenya ũiganwo nĩ maũru maguo na ningĩ rũciũ rũtiũhĩo nĩ rwa Ngai yũrĩa waheire Isaka Kemera yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora ria magegania yule waheire Isaka Kemera hindire yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora ria magegania Kona gatare koroka marora ningĩ ũkona tarĩ thenema sarerwo nĩ Ngai atĩ nĩakũgĩa mwana erora mĩaka ambĩrĩirie gũtheka ndũkamake mĩaka ĩthire ta ĩigana bata no gwetererwo tarĩ na nganja Ngai ũcio wokire kũrora Sara hĩndĩ yakinya no agoka gũkũrora yule waheire Isaka Kemera yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora ria magegania yule waheire Isaka Kemera hindire yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora ria magegania Isaka Kemera hindire yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora ria magegania yule waheire Isaka Kemera hindire yowaona umuthi aliokwo na hindire agatuma twagukorora agakorora na irora uria muti ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre Inoro radio nĩ tũkenetie mũno nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana ingeweciria mũno nĩ ũnyinainagia mĩkĩre ya maũndũ yaku nĩ ya mwanya tiganu wakwa nawe no ta thĩ na igũrũ
Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai geshinge gwetwo onaitiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge horagĩra nyono-inĩ cia nyina Ngai wa mwanya nikio ngwethureire Ngai geshinge gwetwo onaitiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge horagĩra nyono-inĩ cia nyina Ngwenda kuhana tawe ende ya umithio Ona hende ya wagio tuekio Ngai wakwa Nĩguo ingetingiara unjianjiorie Nĩguo tũtwaranage itarĩ ndocuke Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethureire Ngai geshinge gwetwo onaitiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge horagĩra nyono-inĩ cia nyina Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethureire Ngai geshinge gwetwo onaitiguaga Ihoya rĩakwa no kũiganĩra rĩwe tũrĩa ngenge horagĩra nyono-inĩ cia nyina Angĩkorwo igai rĩa mawega makwa nĩngũkĩrĩ gwatĩra ndĩno ndĩ thĩno nĩngũthũra waganu na maciaro maguo tondũ marigĩrĩrio na ruo na thĩna Ngai wa mwanya nĩkĩo ngwethureire Ngai geshinge Aterere Muthuriti Gordon, karibu sana. Thank you muno. Na nawageithio ni PS Muthuriti Hinga. Ni ndamuona mukira uri ungi. Nguthiite na gukimuria kurathia atia. No amuria niki kiratuma aturenge mirigo mingi uguo. By the way ndamuria aterere. Twagena na giathi. Ndona atari amwe muthuri okay. Tukuria tuicio tuoka na professor tondu gutiri mutarego. Tondu andu aria mandikitwo na makarengwo mbeca cia payslip mati understand one ota kukoe ringi wena nyumba yaku tu wena kea taru ugathie haha monyo arogongo ndore mathia ruta wangari ni chairman wa sako kundu anyendagirithia ni ati kuria nyendagirie nyonda atari ndi capital mukiro ule ungi wa highway ora kunyenderia ithaka iranungira ikamba ndu kuona ni ega uthinia Goraga vecha haria parking na taito ta 50 agiethene aria makendio na sako ya guku riuri ndakiuria PS atari PS mbeca iria nengetwo ri no ikoci 10% iria murendia ngikioe nyumba ona kuguthukia muno ni atiriri nie ndutite nginyagia gicunje kiu gia 10% ori na witikio ni nginyite gicunje gia 10% kia nyumba no koneka 1 bedroom thaici gufatara kugira 10% ya muruto uri utararengwo mbeca icio ugo ni gwaje ni kiria kia makia na by the way PS Hinga na utokeria hanini tondu ni njua andu nimegwituigua kuria turi ugo ni gwaje na mutu hostete akiheana gwiciria false narrative akiuga ati mbeca iria urengetwo ri ati no ituike nicio 10% ya nyumba but PS we mwene ajira atiriri icio ni tax ru ni igoti koguo akonwe enda nyumba kwa muhiano ta haha studio house ciina uko kibirari karuma ngiri 900 koguo fatie kuigira 10% kuga ni ngiri 90 ni ngiri 90 yet no dirarengwo riu kiuria kira tukurani na professor ni atiriri na mama matondu kwina andu marakiaria thirikari no hegari ndirenda kuiguithio ni mundu
mundu ena pay slip gitumia uikirie thirikari ono kura na riu ona urakora andu aria ingi turarengwo muno ta ithuĩ tutirahota kwigurira nyumba icio na ta riu ungithii cia Thika itiri ciarika nginyagia umuthi na hatire onewe ungiona ciambukirwo sho igithira na ne kaundu very serious na I think it is across the country marathi makabuku ona italira irauma hari athi no andu aria mena pay slip ingi ni maremetwo nginya ni andu arorero mo maragura waigura ndakwera ndaigua na ndaugo tondu riri undu umwe itare ndangiri na thirikari ino igiteine ni kurengwo nyumba na direnda ni we will never agree tondu riri no anenga 1.5% warenga raw media service 1.5% na ni direnda nyumba yo ni ndebangite uria ni ngwenda ni as a person ni ndebangite uria ngwenda kuo direnda yari twika optional no kero but it is tax no gacoko kwero te ni tax good yao ya mudura mwandike idiunu riu ona uria ndo na handu nguhetukeire muthuri mwata wakwa njira kwandikwo ni kirumi Kenya tondu riri tau ni gwenya mweno yetwo infrastructure yuro thirikari no nginya yone mbeca maita mere either irenge andu aria mandikitwo mushahara no ithu tukuongererwo mushahara ucio kana kombe igoti riu ndirageria kuyuria tiriri ona ndugakorwo mwena wa opposition na ndugakorwo wi kuno ukeyuria tiriri kugu ni kikiega tondu ngithie kura mweri 10 wena 2027 ni negetwo mbeca na ndigakorwo na nyumba wanyita professor gukorwo nengetwo ngarorio na hamwe romindie karengwo nani no ngithire feine ndigakorwo na nyumba niguo wanyita ucio ni horama ni ndarengwo 2.75% na de na insurance to ya CIC kugu ni ndigakorwo ni gutihinde kathi thibitari ya thirikari ona ndigaguteithia in short na ndarengwo na ndikadeithia kugu ngithire feine ga inform wanake na by the way no njiguite iteta riu ria nyamu gwitwo SHA andu aingi kuria matura-ini ngithikiriria kuringana na mohoro maitu marauga ati marathie mundu okorwo ena main surgery mundu arathi gwikwa kero ati SHA yaku ni twikire depleted tamba wikete ni gututonye university undu umwe tukwenda kwira muingi tura iyo twameria horo igi economy will be an item okay niguo tiga na ndora marahaicia marori iguru ona maikare matare ngu ucio ti uhoro economy will be an item thino wa githurano wanyita namba igiri ni githomo ekyo tuna professor gugu mwena hii tahaha mwitaga inywe rore rwa Israeli mwena ingiri 10 ona icio iyo muti tunyanaga na andu ni cianyu CS turarigie ni agoka January twarie riu twarehe undu ungi umuthi tukori horo ingi nyumba tukori horo ingi uhuri wa biashara wako kuna biashara njega kono tugie tubechana utire hinde mabengi maguthondeka mbia ta hinde ya muthuri ti Dr. William Samoei Ruto akwire gutira batara undu ungi no gwikira thuti maroke matirakombera andu no ngo thirikari marakombera arume matahitwo no na ciatahwo tagwira buthuri burata kwa njige tikiri nyiriga utahwo kanyamu ajia badikiri ndo auctioneer ndo auctioneer no mahanyoka ta andu marathie guthara cost ucoka kuigirirwo marekia gukua kindu giaku moka makemera tai haya akijira tiriri tondu nyumba endagio milioni we karondore akija ile daredi na account ingio na ici ni njega reke moe makendi meketa tumati maona muguri 3 years down the line na niwe no gya 75% is it 75% of the valuation ti wendie githukio no nginya wendie hari the total valuation ya nyumba ka property 75% riu niguo riri wendie weherie ciaku yukire heroni ijingire ucokerie ki ucokerie gicamba ni kuga atia so they are making super profits yet non performing loans are there no matia kombera muingi niwe niki
tondu we na wakomberwo ri gutiri na onjoria Kenya no bengi ireka atiri no tatiga ni waciona before tax no mafengi no percentage profit before tax report no muingi na guguko non performing loans to ni oneki na the professor to tari men before the academician ingire tarure ketotomere hasa kweno itu mukoraga hau etagwo ta muthuri ucio koragwo na hau ule kwa etagwo muthuri tu wacira sama hoto ti twamenyana na wacira to the blue bank now urarenga go 2/3 etiko go 2/3 ya mshahara waku ugatigwa thand now ni urari na commitment bere ya house tax kana nyumba ino housing levy ona bere ya sha yongereiru na sha itogereiru na NSSF all of them kogu ni kurania tede aiko urari na riri taketuo the brody hiyo by the way mutagiri bia shikana he kindu 500,000 kai mutagiri hiyo brody ra iria no ere ukure ikindo akiuga no acio agikuhiriirie mukiro uri ungi hauna haya raidi na kuma mudhi kuchoka kwa beja venigete ni ndia ngondo raidi muno icio cia iria macokanirie kuringana na gikundi kiao riuri munyuri akera kaigwa tereri mundu ni twamwenderia gathaka ta murore mushara wake umutigiri wa thand tuwe 2/3 niguo fati guthie ketwa ciumura huru igana no na igana itanathie ukamboka huru 30% 30% yes yo ni that ya pay yugachoka kahuru 1.5 na 2.75% na choiki upuzi Kenya mwenye NSSF mutiko kitu ta shilingi 50 kana 48 kutiga kindu by the irarugano tu na riu icio nuthu ri nicio riu munyo okete agacitarira na calculator ugati niguo mundu ndumu protein ya shilingi 4 na mata mata kamuro mwe mother angiriguo githa kanda ta ciuga guthe kamuro koguo ri shilingi 500,000 ri mugakirikanira miaka no akona atiri ici 50 ri ngukurenga 2/3 etiguo ni afati gutigirio wa thandi ciaku cia kuria eno anu thandi ni rokera kahuru 1.5 tondu urari na prior commitment bereini niguo na 2.75% wakora muna inuke ciringi 10 ni na nduri urari ha nyumba nduri urahe ciana irio nduri ureka atia turite thina muingi muno kenguhe horo kenguhe ndukamake mutura muno ndaka riu ni undu ohoro ucio ri kende mahende tonjaga ta mahe mwihoko riu mambura-ini maya ma Christmas ni mambiririe tena guku kwa Inooro FM na twina kiuria kihuthu kuri we muthikiriria hihi ni withiranitie kumenya ciigi ceceni Inooro FM mahiri-ini maya ma Christmas Inooro FM tukureheire kihitahitano kinene gia Changamkia Krisi Promotion haria wina mweka wa kwihotanira mbeca baribari o muthenya tabarira-ini citu ciothe wina mweka mwega wa kwihotanira mbeca baribari yani makiri ma mbeca wona wacukia ciuria huthu ciigi ceceni Inooro FM kuingira kihitahitano-ini giki ni huthu makiria kiria urabatara tu no thimu yaku uhure *236*2# ucokie ciuria huthu makiria wigirio draw-ini na wihotanire mbeca baribari o ri uracokia ciuria maita maingi noguo we uregwatire mieke mingi ya kwihotanira agikorwo ni ugeretie ria mbere geria ringi na ringi amu mahinda-ini maya ma mambura ma Christmas ni turagutambiria mwago na miena yothe riu ndugatikire gutigwo na thutha huthuka haria thimu-ini yaku uhure *236*2# no tuke muhotani Changamkia Krisi Promotion thino Inooro FM no kuhura *236*2# ciuthi ni gukwire meciria uthake na wigiririki yuthi giki gitigathako na mundu takinyitie miaka 18 ni gitikire na gikahitukio na watho kugerera BCLB license number 0000297 ganyitoge ni Professor Peter Mureu. Professor, karibu sana. Thengio jamba ya wira ndio mundu itu ndirio hoi kuma ria tukirigaine
na ndui Gordon ndironire andikite ati mbeca cia account yake ri ni akoragwo na rugari akona rugari ona ategutumira thina ni uria gwika na rugari akire irio cia thuri kana kaine kinyumba kana kaine kinyumba tondu kuu ri nene akora kwandikitwo management reserves the right to admission ibande ciake itingĩingĩra na ndikire na ũru na ngeithia andũ akũrĩa gwitũ Karatu nĩ Gatũndũ ya mũhuro na andũ aitũ me harĩa kuri harĩa he factory ya majani na ndirakũgweteire atĩ maitũ nyina wa Mũngai nĩ mũtumia wa baba mũkũrũ nĩ arahurũkire pole sana na arahurũkire wĩ mũthenya wa Juma ũtukũ na turakĩmuthũkia harĩa KU mocarĩ no Thika Road na tukire na macaka ma ũgĩbanga nĩ tukamũhurũkia nĩ ndaigua mwagweta atĩrĩrĩ magoti ndaigua mũgĩkaya atĩrĩrĩ igoti rĩa nyũmba igoti rĩa SHA igoti rĩa NSSF magoti macio matirarĩho mĩaka 3 mithiru njĩrĩga gũka hange kwĩra rĩrĩ andũ arĩa andĩke Kenya rĩ nĩ milioni 20 kũringana na mabuku ma thirikari economic survey ya mwaka ũyũ tũrĩ andũ arĩa andĩke nĩ milioni 20 thĩinĩ wa andũ arĩa andĩke milioni 20 rĩ andũ arĩa matinagĩrio gĩtingĩ-inĩ nĩ milioni 3 na marĩha igoti mwaka mwaka ũrathirire mararĩhire bilioni 600 nĩguo nĩ andũ milioni 3 andũ milioni 17 rĩ arĩa menjwa kari rĩ marĩhire bilioni 17 1% gĩcunjĩ kĩmwe thĩinĩ wa kĩ wa tax revenue ithe nduona andũ a milioni 3 nĩo makuĩte milioni 17 weka mathabu bũrũri ũyũ wĩ biacara 1.2 million cia njua kari no nyingĩ nĩ iria itarĩha igoti twina thĩna mũnene mũno wa kĩndũ twĩtaga public debt by the way nĩ ũrengagwo igoti niĩ ndigitinagĩrio gĩtingĩ-inĩ ta rĩu mbere rĩ NHIF rĩ ndĩrarĩhaga 1,700 nyingĩ ona ndingĩhota gũcigweta nĩ ruo na nũĩ nĩ ndĩ medical cover njega mũno njega na no arego 2.75% itarĩ maximum ndĩrarego 2.75 haya gacoka nĩ ndĩ pension fund yakwa private ikũra kwa employer na nĩ ndengagwo makĩria ma 30 mweri ciakwa cia pension on top rĩ thirikari ĩno ĩkiuga nĩ mbere tũrarĩha Mary Majomo NSSF na itirakĩrĩ na thĩna tondũ rĩrĩ ngĩrĩ na pension ĩngĩ ĩno ya employer wĩna employer na wĩna private ndĩna rĩrĩ private rĩ ndinagio gĩtingĩ-inĩ cigathiĩ gwĩ private pension fund yakwa na private pension fund nĩ nyingĩ nĩ andũ moyo NSSF neno rĩ nĩ ndĩrakwĩra nĩ nengagwo kĩndũ 35 mweri haya ici cia NSSF ndĩratũrĩte nengetwo Mary Majomo rĩ rĩu ndĩragũthwo 6% ona matingĩkĩamba kũria mũndũ atĩrĩ nĩ ũrĩ pension ĩngĩ insurance ya health rĩ tiga rĩu SHA rĩ ngĩrĩ nĩ ũrĩngĩ ĩni yakwa na family na ndĩrĩ limit so you can be admitted thibitarĩ ũrĩa ũkwenda yothe teke kũria professor niona ciana ciakwa ngĩrĩire Aga Khan good wa Aga Khan ona ithuĩ twĩrĩga kũigua atĩ insurance eherio Nairobi hospital kĩmaka mũno o rĩngĩ marĩgĩtarĩ arĩa othe muoĩ nĩ either Nairobi kana Gertrude ndũĩ hihi marĩgĩtarĩ makĩtanja atĩ ndagĩtarĩ na betho no ageithio nĩ Irũngũ wa Nyakera anjĩra
Wake makiria kia girini. Ajira atiriri ona mena campaign kuria Kario Ifangi. Rĩrĩa nĩ poster yaku oigire no nginya okay. Now mwĩra thikĩrĩrie na une njung'wa tondu riu andu na ona ndindi aroka ni ndoni nginya akiaria kuria ngurumo ndironire riu ni mwega riu no tugi ndindi ni munyoroku ni munyoroku riu ona wendu ni maranjuria kai uhigite atia ni njukite ona ndrona nginya muhero wa tai ni ndireruta tajirate professor turoigire we are going to itemize na by the way try invite andu makwenda gwiciria mundu utekwenda gwiciria riu baby ndungiuka kea asa either kana kimuri kana ihindia tunacio nanje njuririe njenga atiriri siasa this time na tucicumira haria ha mwana atawako etagwo Peter mwene Ngũmbemba Ndiang'ui ona korwo twakumisire muno muthenya wa mburi andu aking'ang'a mburi muthenya wa king'ang'a tukiurania atiriri kire gatwara kabogori holopoloi nicho gatwara andu aria oge githurano-ini tukiagree tukiuga acha tukiuga we are going to create agendas cia conversation iria tukuirigira ateti kwaria tauda na ateti ha twari na ateti ha kiririmbi hohi darora de uria atiriri hai andu ana maramenya uri mabiacara mauma Kenya magathii Uganda na mutukore maundu macio ndona gutire aria ndauga aria ndironire ndina hota ku understand ni ndirakwiroreire na nie ni ndiramakire ni ciuria iramoragia na nie ngicomoka nyumba ri tondire ndakumizi gipindi kiu giaku kimuriri handu ndwarithie ngari imizi ri ndiretirie Uber njikare giti gia thutha ndirekira thimu YouTube ciuria iria ndirona gukiuria ri kai ona ni kiandu maramaka ni uhigite muno ni ukite wega muno ta ndindi nyoro muheshimiwa urakiuragia ciuria karigwo kai kothomeire maundu maingi atia taruma nyingi tondu tari uri na matiai gucokagirio rororagia thina uri ukuite bururi uyu uri tuwarie undu andu aria me haria kirima-ini kia Watuka geto karima ka Watuka eto Watuka riu andu aria me hau ri macokaniriirie maunite njung'wa magiota mwakiri undu mekunyita kira tuma andu mage ciringi muhuko ri na makahatiririka muno ri kira gikuite mburi tana ri ni kindu gitagwo public debt na ningutariria uria iranyitana na maundu maingi muno public debt ri ni ukombi wa thirikari gukomba thire uria twina guo bururi uyu ri ni tiririoni 12 utonga wa bururi uyu ri wacokanirio wothe ri ni tiririoni 16.2 koguo gicunje gia thire he utonga ri ni 74% ni gicunje kia 74 hingo ndekite uthuthuria ri mwaka wa 2021 na tukiandika na tugipublish ri research uthuthuria ucio twekire na muruto wako gwetwo Lucas Sagire akoragwo Kenya National Bureau of Statistics tuonire Kenya ri threshold ya ukomba ri bururi ndwagire ukomba makiria ma gicunje kia 55 na kono uririkane ri kwihingo bunge yari na watho wa ciringi ati mutige koba makiria ma trilioni uga 7-8 uguo thirikari no hoka ni maamendire watho abunge magekira handu ha ciringi ya ni trilioni cigana ri magekira gicunje gia GDP na magitumira uthuthuri ucio ni ndekite na muruto wakwa wa 55%. Nuronire bururi wa America matuika ta marenda gukiria ciringi ri ni thirikari ni rugamaga ona ndege itirathiaga guku gwitu ri hari wabici igiri cikoragwo ihetwo mahinya makurora thiro wa bururi ndugakire wabici imwe na hinya muno ri ni ria parliament ni kuri wabici ta watiriri Parliamentary Budget Office yathondekirwo mwaka wa 2007 wira wayo ni uriku ni gutara abunge uhoro konie thiri
na haria thiri ungikira no kuhitane kuria tureca riri ni kuri wabici itagwo Public Debt Management Office na yathondekirwo ni watho wa mwaka wa 2012 thiri o twinaguo ri wa trilioni 12 ri thiri wa nja wa bururi ri ni trilioni 5.5 tukombete na nja wa bururi thini wa trilioni 5.5 ri 39% ya thiri ucio ri wina maparastato nitwanyitana twaigua bururi wina parastato cigana 288 imwe ndikirita KQ Kenya Airways ya ndege na riu ri nuona mena trilioni 2.1 maparastato thini wa thiri wa kuma na nja wa bururi thiri uria twinaguo wa guku bururi ri igukomba guku bururi ni trilioni 6.5 tugitara thiri wa trilioni 12 ri tutiratara Talanta Stadium ino yakona ha Ngong Road tondu Talanta Stadium iroirwo body body ukura hatuika riri body ya 44.79 billion body ukura hatuika atiriri ni kurihwo na miaka 15 body ni gukomba kwiraia kana makambuni kana mafengi na besa cia kuriha body ino ri ciriumaga gwi Sports Arts and Social Development Fund koguo iwanja kiria kiari cio ri andu aria body ri tondu body ni ukirihagwo interest ri njoherera ri o mieri 6 ri hau ni ho iriumaga no ni wona uyu no thiri no nduri thini wa mabuku-ini maria official na thiri ucio tukareha mbeca kana miaka 15 ugathira 2040 no kinya bilioni igana twende atiriri ona magutari nigetha mongererwo fuel revenue nigetha ikinye ciringi 25 no he mbeca ciongereirwo maguta-ini ati nigetha ciake barabara ici itari ndiku ona thiri ucio take thini wa trilioni 12 riu ri taburugamia hau professor idea you are saying tukithie githurano ri tutigukorwo tukimenya twina thiri uri kwa bururi either there is a new government yes kana existing one yes ni opaque na riu reke ngwire ri turariha teru mwaka uyu budget irathomirwo ri tukuriha njoherera thiri 1.1 trillion kuma he mbeca iria KRA irarogota no igwa 1.1 trillion twariha icio ri tucoke turihe principal no thiri no koragwo na njoherera na ni uri principal turihe billion 646 ni twanyitana 646 351 billion koguo totally financial year no ri toya 1.1 trillion wogere 6.646 billion koguo ni tukuriha hakuhi 1.8 trillion thire tu KRA ri mwaka urathirire ri otire mbeca cigana trillion 2.57 ndukio ici ndagweta cia thire tondu riri ki watho ri nginya turihe no watho thire ni gwambagirira itago fast charge item riu ni undu wa thiri ucio kunene hari riu thirikari uri ereka ri no nginya ikongera magoti ino ndo akuriha thiri uria magoti magathi iguru na riu ri wona yongerera magoti ri he mundu mwandike na he mabiacara ri hakagia gathina kangi no igwa mundu ni ahatiririka ni mathiri maya ni magoti maya tuongererwo ni undu wa kuriha 1.8 trillion ni tuongererwo magoti iguru woguo njoherera ya mabengiri CBR
CBR riu ri tondu no riu no thomete muno ri no wamenyire ni ria Central Bank fegi nene njoherere ria fegi the base rate base rate ria Central Bank fegi nene ri iria fegi cingi cithimaga nayo 9.25 9.25 ri fegi cikongerera kindu iguru nona riu ri biashara irahurwo ni maundu meri cikahurwo ni magoti ma guthi iguru thirikari igetha mbeca kuri ikuma biashara cigacoka cikahurwo ni njoherera nene ya mafengi wanyita njoherera nene ya mafengi ri biashara ciahurwo ri cikaremwo ni guthi gukomba fengi na riu ri tondu thirikari niwe irakomba muno ri na indo ici cietagwo bonds ri bonds wewe mundu wa kawaida ri na biashara ya kawaida ri wathi gukomba fengi ri fengi gakuma mbeca na irakuma ni undu wa riri thirikari iragikomba na thirikari no nginya irihe na we biashara yaku no nginya mature makumite thutha kuria watuka umerage ati ni urarithia ndomba at the high risk magatuma mundu ati watuka kurora ndomba icio kana ni iratiha wanyita riu ri ndongera kumenya gutirathi wega ri mbeca iria mafengi makombithagiria thirikari ri iuria fengi irakombithia thirikari gukombithia thiini wa thirikari kurathire iguru na 14%. Ungirora economic survey ni mathabu ma thirikari iria rarekeirio mweri wa 5 irauga atiriri gukombithia he thirikari ri ikuma kwi mafengi kurathire iguru na gicunjĩ 14 igukombithia biashara kurathie thi na gicunjĩ kia 1.1%. mathabu macio makwira atia makwira fengi irona kaba ikombithie ki thirikari tuthie kwi microfinance ni fengi ici nini nini gukombithia gwi thirikari ri kurathi iguru na gicunjĩ gia 12.4%. no gukombithia biashara cia kawaida ri na makambuni ri kurathie thi na 15.8%. riu urathi ukakora fengi ri sina mathina meri fengi cia accumulated kindu twita excess reserves liquidity itari yonekana bururi uyu ibati uko 40% yaire uko 20% liquidity eni kurigana watho wa Central Bank wa bengi riu na ni mwenyete maundu maya muno ni mundu ni tondu 59.8 iyo ni 60 liquidity excess reserves ati fengi cikarite na mbeca mataramenyora megwika to marauga atiriri tu biashara ona irira hingura no kugwa iragwa ri tutikombithio thirikari nona liquidity iguru hari kaundu kangi ge ukwira gutirathi wega. Central Bank mararekeria report irauga atiriri M-Pesa transactions M-Pesa na Airtel money transactions cia kuma January nginya mweri wa kenda mieri kenda nirathire nithiete thi na 344.9 billion shite 345 billion guthie thi undu tari wonekana kuma rira M-Pesa yokire Kenya mwaka wa 2007 itutiauga twauga riri fengi cina mbeca nyingi muno excess reserves liquidity tondu matirakombithia 2 M-Pesa transactions ri mbeca iria igeraga kwi M-Pesa ri na Airtel money ri cigathie thi na ki bilioni 345. Private sector credit ri gukombithia biashara gugathie thi by 1.1%. Income tax ni riri igoti riria guthagwo mundu wothe mwandike ri kuma mweri wa mugwanja mieri ino 3 ri igoti mbeca iria KRA irogotete ri ni 136 billion turuma ithathatu. Ungirigithania na mwaka muthiru ri income tax ino ikurite na
0.2%. Ĩtigukiuga atĩrĩrĩ tondũ igoti rĩrĩ rĩa andũ andĩke rĩ rĩngĩthiĩ igũrũ rĩ nĩ dalili ya kuga kũrĩ andũ marandĩkirwo no tondũ rĩtiracenjia rĩ ĩtikuga makambuni matirandĩkana nĩ gũbutana mafutana tũrore kaũndũ kangĩ marũni marĩa matararĩhĩka rĩ non performing loans matararĩhĩka andũ makoya bengi makaremwo nĩ kũrĩha rĩ twĩ gĩcunjĩ kĩa 18%. Mũgathe Kibaki rĩ Mũgathe Kibaki akĩoya bũrũri ũyũ rĩ oire na non performing loans ci 35%. Wanyita ndanyita oire bũrũri ũyũ non performing loans marũni matararĩha me 35%. Agĩtiga wathani rĩ atigire me 5% mwaka wa 2012. Ũmũthĩ rĩ twĩ at 18%. Tume hau kaũndũ kangĩ ũkwĩra gũtirathi wega ũngĩoya ngathĩti ũrore page ciana gũkũ thutha rĩ cihũrĩte andũ gũtahwo nĩ indo cia andũ cianĩrĩirwo no menye ũhoro wa gũtahanwo bengi ici nene ciĩtagwo Tier 1 rĩ Tier 1 nĩ bengi kenda iria nene nĩ ũrĩa cirekire ciracokanĩirie bilioni 298 maraiga kando cia biacara na andũ kĩũmbe arĩa mekũremwo nĩ kũrĩha marũni na gĩthũngũ tugaga rĩrĩ provisions for bad debt ona bilioni 298 bengi ciraigire keheri atĩ nĩ tũrona ũrĩa kũrathi mbeca ici nĩ tũige kaheri cigarũgamĩrĩra mabiacara marĩa mekũremwo nĩ kũrĩha marũ nĩ gũthinga magathinga mathenya rĩu rĩ maũndũ macio mothe twagweta rĩ ithe matigũkwĩra kĩrĩa kĩratũma andũ mage mbeca mũhuko tatajate professor ũrĩa hau rĩ teke na nyakera anyotokete mũno tande harĩ ũhoro wĩ haha ngĩoke ngũnyitithania na maũndũ macio wagweta he message ngũtũmĩire hau no nĩ Paul Mwite wandĩkĩte senior counsel akauga capacity ya kuma na bilioni 300 of government bonds without treasury na CBK's knowledge kana complicity nĩ kuga atĩa does it mean atĩ tũtirĩ na ũhoro wacoka twaikũrũka kuuga atĩrĩrĩ 130 billion nĩ irĩzĩtwo nĩ ũndũ wa affordable housing nyũmba iria mũndũ witũ ciakĩtwo na igatuĩka delivered it's only 1900 maũndũ macio nĩ mũrĩrĩ president akiuga atĩrĩ harĩ state of the nation nyũmba iria ituĩkĩte delivered nĩ nyũmba 230 no ũraigua ndigũtũ then magacoka makauga atĩ by 2027 nĩ twakorwo twakĩte ngwĩciria kilomita 30 kando na cia barabara naiguire kando na igwete to icio ndathikĩrĩirie mũno rĩu ngũtaga rĩu no amba wanyita tu ndanyita wega mũno to ndirenda kũhũhia mwarimũ ucoke ũrũgamĩte oro hau rĩ just a minute good ndacoka ha rũgongo hanini tanyitithanĩria na rĩrĩ na kũhingũra biacara gũkũ tugire tukwa identify gĩthomo na maũndũ ma bata ma mũndũ ka mũndũ magathura ng'ombe ka magathura tutire kũ mũndũ agathura mũndũ ũrĩa arenda owe no ũranjĩraga atĩrĩrĩ ona kwambĩrĩria rĩu biacara ona gũkũ rĩ we are ranked at 129 kũringana na World Bank handũ mabũrũri igana rĩa 90 Rwanda nĩ na 35 Rwanda mena namba 35 kũregister company Kenya we are ranked number 134 muhudhia Rwanda ni namba 3 ini corporate tax we at 20 Rwanda ni 28% na gũkũ nĩ 30 CBR rate Kenya we at 9.25% Rwanda is 6.75% haya ugathie na mbere
ugakora muta Museveni ri no ra supervise ndeto icio business Korea corporate tax holiday no withholding tax concession borrowing na FDIs gukoro igioka na kicking point ya Bidco guku president araragia ni undu wa DEFC ile ukora kiandika andu 20,000 kuri Uganda haha ri president aga take charge ona ndanengera wira minister akahe Bidco hectare 10,000 na acoka makongererwo macoka kongererwo igoka 26 na magana 5 ona makaheo Ireland 25 years tax holiday, 12 years VAT deferral, 0 import customs excise duty on imported equipments na 0 withholding tax. Na togu ati igadanga choka igathie kure ntondo wake professor. Todo thitimari iroya gicunji kia 20%. Manufacturing cost 20%. No kuria thitima ni raithi. Ina raithi muno. Na ni stable. Gurutirie ko udutirie guko kwa 300 billion kwa auditor general ndakurehe nginya makambuni gitumikia kumagara more ugiro ya takolge gwire cold ona nigukwira ire ithamite kure Egypt riu ndenda ucoke ujirete nigu tuge hindo ugirete tikwega ri yaro makihari guthigithuna tuuga atia tikwega ni makambuni mariku muimite Kenya nigu ugiatirire iyo tugekane ni pay slip nawe ri ni makambuni mariku marekitie guthama jikire uwe ndawikiria report irekirwo ni bengi nene World Bank na report ino irarekereirio wiki imwe thiru ni ya mweri wa 11 mwaka uturi report ino nguikiirie ri korwo ni urorire figa namba 23 ri figa na ni page that ya report ino irauga atiriri bururi wa Kenya World Bank marauga ati niguo bururi uria muritu muno makambuni kuma na nja moke maige biashara report ino page that na makauga bururi uria wira ithi muno kuigirira ri ni bururi uretwo Norway no Kenya maraugire niguo bururi uria muritu muno kurehe iganda guka kuigithia bururi witu riu ri nyambirire he mbeca ici 300 billion njiriga gukwira atiriri mwina Mike Njenga hingo mwiriga kunjita ngikwira bururi wa Rwanda ri ni mahota guthi gukomba Eurobond kuria thoko cia nja na njoherera ithi na ngikuhe gitumi ni giki Eurobond ya mbere makomba ri makire convention center Eurobond ya keri magiaka hydroelectric dam icio ni dam cia thitima Eurobond ya gatatu ri maragura ndege ici citagwo Rwanda Air haya bururi witu ri Eurobond citu ri ciethagwo uria cireka cikite ikaga taru auditor general ri nigetha gwetio horo wa bilioni 300 icio rona poro muitia kiuria ri ararorire mathabu ma kuma mwaka wa 2018 guka mwaka wa 2023 araga undu mbeca ciikite na projects ona hanini na ararorire miaka yo kuma 2018 nginya 2023 ararorire 2.67 trillion bilioni 300 ri itinoneka undu ciikite ona umwe haya andu metagwo Africa Development Bank ni bengi nene iria nene muno thiini wa Africa tora tuga ni kuri bengi ya thii yothe ita World Bank andu acio nao ni marekirio thuthuria ukonie Kenya tu na mararekereria report iraugaga unpacking the drivers of public debt dynamics in Kenya ugo ni kuga riri mararoraga mathiri maria bururi uyu ukombete ri nete mbeca ici ciikite na marauka kuga ati hena mathina maigana ona marauga andu aria mandikitwo wabici iria kuria treasury iria aria magire gukorwo magitindikana na mbeca cia kombo ni ate ciikaga ri mena inadequate capacity ni kuga ati matihota kurora ngirimiti ici cia gukombanira uria cikorwo cikiuga wega
magakorwo ti akinyanĩru na ugakora mbeca irakombwo handũ ciũke ciĩke project ciroka kũrĩha mĩcara na igakorwo ingĩ irarĩha thirĩ ũngĩoya thirĩ atĩa nĩgetha ũrĩhe thirĩ ũrĩa ũngĩ. Haya nĩ kũrĩ nayo wabici ĩkũrĩa parliament na wĩra wao nĩ kũrora ũhoro wa mathirĩ. Wabici ĩtongoragio nĩ mũndũ twarĩ kĩrathi kĩmwe wĩtagwo Dr. Martin Masinde. Dr. Martin Masinde nĩ erĩga kwĩra andũ a media atĩ nĩ eraga ambunge ũhoro wa mathirĩ maya no matiendaga kũmũthikĩrĩria. Haya ona nĩ makĩaga kũmũthikĩrĩria bunge nĩ kũrĩ kamĩtĩ ya kũrora mathirĩ ĩtagwo Public Debt and Privatization Committee. Kamĩtĩ ĩno bunge ũngĩkorwo aya meturecia nginya nĩ mahenagio ngirimiti gĩkĩrwo na makaga kũnyita nĩ ambunge arĩa tũtũmĩte na magekĩrwo thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩyo. Rĩu kamĩtĩ ĩyo ya gũthuthuria mathirĩ na privatization makaremwo nĩ kũrora kĩndũ twĩtaga fiscal risks. Fiscal risks nĩ kuga atĩ mathirĩ mangĩneneha nĩ atĩa kũngĩhĩtana bũrũri ũyũ. Harĩ mũndũ erĩgĩte gũkorwo arũgamĩrĩire resource mobilization kũrĩa treasury nĩ kuga nĩ wabici ya mathirĩ gũkĩoneka mbeca ciake ciraingĩra o bengi na ndarutaga cikinyage milioni 700. Bengi yake nĩyo yetire andũ a EACC ikiuga mũndũ nĩ arorwo mbeca ici cirauma kũ, agĩtwa tarĩrie kũrĩa arutĩte mbeca ndahotire. Na rĩu nĩ tondũ nĩ kũroka mabũrũri ta China nĩo tũracainanĩra ngirimiti nao magĩtũkombera mbeca nyingĩ mũno. Andũ aya mangĩũka mere andũ arĩa twĩhokete kũrĩa National Treasury kũrĩa wabici ya ĩrĩa nene ya mbeca cia mathabu mamere atĩ we haha ũngĩcaina na he kanyamũ gaku kangĩoneka. Na ngwĩciria mũndũ ũcio wa treasury nĩkĩo gatũmire akorwo na bilioni 100 bengi atarahota gũtarĩria. Na njamba wĩra ngwĩre atĩrĩrĩ kuma mweri wa 7 nginya mweri wa 9 target ya KRA ya kũrogota mbeca nĩ thiĩte thĩ na bilioni 23 na ĩyo ĩrakwĩra atĩa ĩno bũrũri ũyũ witũ nĩ tũrĩ thĩna wa gũtũmĩra kĩndũ twĩtaga expenditure mahũthĩro ma thirikari. Ũngĩenda kũmenya nĩ tũrĩ thĩna mũnene mbeca iria State House yarokĩtwo iraheirwo thĩinĩ wa budget ĩno mweri wa 7 na 8 na wa 9 matũmĩrĩte 4.3 billion. State House yairwo kwa ĩtũmĩrĩte 1.2 billion. Matũmĩrĩte 4.3. Iyo nĩ State House. Wabici ya Deputy President Kidikiri atũmĩrĩte 1.11 billion. Mĩeri ĩno ĩtatũ agĩirwo kwa atũmĩrĩte 743 million. Nĩraigua ũhoro. Haya, state agencies nĩ honge cia thirikari citũmĩrĩte bilioni 366. Mwaka mũthiru mĩeri 13 matũmĩrĩte bilioni 280. Koguo kuma 280 to 367 cirũgĩte by that 1%. Ona budget ĩno tũrathondekire ya 4.3 trillion ithe to nginya magathondeka supplementary budget tondũ ta rĩu State House matikĩrorete kũnina allocation yao na mĩeri 3. Harĩ kaũndũ John Mbadi nĩwe waziri wa treasury erĩga kuga akiuga atĩrĩrĩ handũ ha kuongerera makambuni na andũ mathirĩ parastato ici na nyingĩ cicoka he mũrĩhi wa igoti nĩgetha ciũkĩrio tuticiendie. Na akiuga kwambĩrĩra na Safaricom ĩno menyaga Safaricom 34.9% shareholding ni ya thirikari. Ni ya thirikari. Rĩu maikiuga nĩ mekwendia mone 149 billion. Kibaki ingira kono andũ no maririkane tiga turiganagĩrwo na ihenya no nĩguo ndiri ya Kenigen ona nĩguo Safaricom yethire IPO rĩa mbere na Kenya
Riu ri Safaricom ni maenda gufloat bond ya 40 billion. Yo maeta green. Billion 40. Na ni waigua ni merenda kwendio ni uria. Auctions yo menya ni kuhitanu ri. Andu ara matahitwo ingi kugwetera ri. Hari kambuni itagwo Nays Polypack. Ni ya packaging. Ni raruzire cira igoti-ini gitahwo ni undu wa 193 million. Hari kambuni itagwo Equatorial Nuts Limited. Kuria Murang'a. Ndikire ya Munga. Ithe ndara gitahwo ni bengi itagwo ABC Bank. Ni undu wa milioni 433. Haya, ithe gutire tea exporter ya David Langat, Diero Group. Iratahwo ni Stanbic Bank. Maratahwo ni undu wa bilioni 2. Ithe gutire kambuni itagwo Jago Max EPZ ya Jago. Wainina. Iratahwo ni Guarantee Bank ni undu wa thire wa 1 billion. Ithe gutire Nyoro Construction. Aratahwo ni KCB ni undu wa milioni 460. Gukiria gita muheshimu wa Moses Kuria ni muonie gatheti agitahu. Naomi Shabani, Charles Kilonzo, oyo Mishira. No we thibitari kuria Naikuru na kiria. Eldoret. Andu aya tondu mena makambuni ri maigiri. Gutaho kwa ithe tikuga andu ala marandikitwo ri. Andu ara mataho nao andu ara marandikitwo ri. Riu tiga uguo. Ithe thirikari ndirona magoti kuma kuri marandikitwo. Ithe ona kambuni icio itirari haya corporate tax. Ni ate thirikari. Ithe ndiate. Haya. Riu kambuni gukuru igitahwo ri ni kuga ni kuritu. Urore kambuni iria nacio ciragithama guku wi. Niguo tucoka tuingirie. Uigate riri. Twatara o icio na ni iria tuwi. Acio ni iria tuwi. Na ni nyingi. Ni nyingi. So ire itahitwo. Koguo ni ciahinga. Ndui mathi goti ni makaruze. Haya. Reke tuke riri. Ici nacio ciora. Ici nacio cirora ri. Ithe ndui Procter & Gamble. Mathondekaga Always, Aerial, Pampers, Gillette. Aithe matiakiura June ya 2024. Mathi Egypt. Lekitten Bekinsa amathondekaga Dettol na Harpic na Doom. Colgate Palmolive mwaka wa 2024. Johnson & Johnson ri ni tumiui na Unilever ri. Unilever kwaja guthi kwayo ri. Baitho mathire ku. Andu ngiri 60,000 60,000 mandikitwo ni Unilever ino ya macani. No ici ndakugwetera Johnson & Johnson, Colgate, Lekitten, Bekinsa, Procter cidhiite Egypt. Na Egypt ri wa mbere predictable taxes. Mundu wothe urenda guka kuigirira Kenya ri nenda kumenya atiriri thini wa miaka igana ona iguka ri gutiri magoti guongererwo. Tarure ke ngwire ri nona igoti ri ya housing uratinio na you employer guku agatinio. Besa icio you twambe tutige kurora ciaku. Besa ici you employer mukwandiki atinio ri nicio angiratumirire kwandika andu aingaingi kugurwa kwaramia wira kuga ka freeze employment. Ini tondu riri magotana kugwira kigo freeze ya ndu na hitoi freeze ri ndu githungu ya kuru ni kathi iguru. Kambuni ita Samia Africa ri yathondekaga yana tires mwaka muthiru ri irahingana irathi India. Base Titanium ri mwaka muthiru 2024. Derarua ri Thomas Derarua aguthondeka bia marathire mwaka wa 2023. He kambuni itagwo Bayer. Ni rega kugurwa ga Bayer ni guthi Bayer tio rega kugurwa ni Monsanto. Bayer ni guthi Jumia Foods ri Jumia ri kono uririkane Jumia ni mari na delivery ya food ya itago delivery system mamihigire 2023. Kambuni icio ri hakiri ingi ciahingite na mbere ya thirikari ino guka ta Eveready makoretwo guku miaka 47 mahingire kuria Naikuru makihinga mwaka wa 2014. Bengi itao HSBC, andu metagwo Tata Chemicals matikiri kuria Magadi, andu metagwo thota cia Software
mari apita kuguru softer dota ya softer ya kihiga 2019 yau maciringi 10 Colgate Palmolive ri ningugwetete ni mathamite magathiji Cadbury nayo yahingire mwaka wa 2014 igithii ku Cadbury ri no headquarters ciayo kuria me kiganda kinene muno ni town ito Birmingham kuria UK na nikuo ndagithomagira hari kambuni irathire Rwanda itawo M-Post amemenya itemiwe marathire Rwanda mwaka wa 2023 no CMC Motors ni marahingire 2025 no mare make kiganda kuria Thika no kambuni hari kambuni yokite guthondeka thitima na njira ya ruhuho kuria Marindi itago VR Holding na mari maigirire bilioni 325 acio mathire mwaka wa 2017 mari mathondeke 600 megawatts magithi bũrũri wa Tanzania Marindi ri tondu ocean ni turi ocean na Tanzania ni mari no kuharuruka hau muhakianda makaigira Tanzania riu ri hecia defki na oleke ngwire ri turekire uguo budget ya mwaka muthiru ri ni twekirire igoti ria 17.5% hero materials iria tura import kuruta na nja itagwo Clinker no ino thondeka thimiti na tugikira igoti o riu thiini wa raw material steel na tugikira igoti riu thiini wa iron na thiini wa maratathi twekiri igoti ria 10% no riu Clinker steel na iron twikira 17.5% nigi korwo thondekaga dina kiganda gia steel ri na raw materials ndarehe ninguguthwo 17.5% ri na Museveni ni ajira nie ndathi kuria gwake guthondeka steel ku na ndiri na magoti macio ri ndigithikuo maira maria mangionekera Kenya ri ndigitware Museveni andike andu ngiri 20 andike andu acio ngiri 20 ri Museveni ari maguthaga income tax KRA yaku ikagia mbia maritumagira mai moganda makariha mai macio mwisho wa mweri na mita maritumagira thitima ya Uganda iria tuguraga huko makariha thitima yo riu ri Museveni ungimuthikiriria ri ndakurire mwaka wa 2012 ni ahingire ndungihota kuruta mineral indo citwenjana na guku thi nginya dhahabu bururi ucio wake ati uthi ugathambirie nja ni wake kiganda ku nigetha wandike andu na ndiracokire ndirakwira muthenya ungi ati ona kahua ari niguo bururi wa mbere thiini wa Afrika guthia kahua kwendia kahua gegathie na ithe matirakiendirie mweri wa 5 na marendirie kiro atirire ke ngwire Uganda marendia kilo ya kahua shiringi 2,145 cia Kenya kidmetwitaga National Industrialization Policy Uganda riu Museveni ararorire arauga atiriri ndrenda steel deposits iria nyingi muno Uganda ci tororo ndukiuthece kiganda haha na unyandikire andu guhe mugunda wathio na gukuhe mugunda ucoke uheo tax holiday getha ciuma irio kwenda ni no menya riri akwiraga atiriri tori ekire kiria tori ekire andu metao Bidco akwiraga uka ndukuri ha igoti miaka 25 mugunda gukwambia na hectare 10,000 ni uri koragwo na deferral ya VAT ya miaka 12 ni uri koragwo ngikwehereria withholding tax wa komba mabengi maundu maria mothe mundu urenda kuigirira angienda kuigua akaheo ni Museveni no bururi wa Singapore kwambire gugithie multinational corporations magana meri tajira kugiuka multinational corporations shakuma na aja ciuge Kenya magana meri eniki Museveni akoragwo gitukira thini wa meciria kana ni miaka tondu na ta Kibaki tajira tiriri middle income Uganda uta gutukira
taruri eno makurite at 6.2% mufururizo miaka 5 ithio twikura na 4 inya turuma kindu no menyo matire thina wa irio no menya ithio twi food insecure ni twagire gukorwo tukigura irio kuma na nja kuma twaheo wiathi na thitima honest bo ini natutumagira bilioni 500 guthi na iguru kugura irio kuma na nja tondu rwiro rwitagwo athiribari mbura yoka nene ri rutwikanirie ikamba twiruragira mai macio magathi Indian Ocean tutigika irrigation bururi wa Egypt ri Egypt gicunje kia 96 ri ni desert ni weru no macungwa maria mega ungiingira supermarket guku ri ni makuma Egypt ona waru ni mendagia ire ikuragio hugururu-ini cia rweru rwitagwo Nile niko twikiria professor nduka ni he mundu kunjiraga mbeca iria ihuthikite no promises na ciraniro iria hianetwo kuria Mbera North no iguite ciraniro nyingi muno ciraniro mabironi ma mbeca yes adwaro atiriri so we have deficit ya mbeca cigana thini wa current budget na magana mwenda kana magana kenda ni bilioni magana kenda ma kindu no ndumara tukate promises iria cireirwo mbere ni kindu bilioni magana 5 no kadro ni nyonete nguyuragia atiriri return on investment ya biciri aikoti maheni turi bilioni magana 5 ri ungiitirira constituency ni gwetwike ki atiriri wiki ndu twitaga ma na wiki ndu twitaga maheni na kegwira maheni ni mari cama gukira maheni ni mari cama gukira tondu tari uri bururi ithe tutire na base titanium ithe titanium ndiraihurite kuria kware tutina kaiganda tuthambirie titanium guku twandiki andu kambuni irari ya kuma kiria iwe rahingire irari ya kuma Canada tutiagire gukuru tugicirio ra tukwirira andu a ciraniro kwirira andu mbere maundu turamenya matingihinga tondu ni urona kuragia migomo cia kuri haria marago maitironeka ta cienyu ona muti murareo atirire ndona ithu twerirwo ta andu a mbere twena Professor Peter Bore tukoboikiria ni tugicokeria kahinda gatari ha we muraka nikite ona twa muraka uri peace atiriri riu tunduraca ndi muraka ni pay slip na ndagoma mieri iyo nderirwo njoke ni iguka ri na ndicionete ri halafu ri riu pay slip ri ithe ndiagutariria ndakwira tariu sha ni 40 iria nengagwo tigiri igire kana ithatu pension ya kwari ya kwiyendera ri private ri ni negawo 35 ndacoka ndareherwo pension ya NSSF gicunji gia 6 na nyumba ndacoka nderwo atiriri nyumba eno etuega kwiragira andu ati ni makona nyumba tondu ni igotiria kawaida ta VAT kana excise tax kana any other tax ndo tukire kire tufatira kuria netiriri mundu mwandike akirwa ati niguo umira gaikie kura atiriri ino no gwako no ndungiko wi muritu muno tariu ari muri a primary na secondary TSC ri mararutirwo insurance irari karathi ireta ominate maikio sha kowe girari wamwira no ngire haria Kenyatta are raini acokerwo atiriri tareke twambe tu confirm eta pre-authorization ene pre-authorization mundu cire ureta kuja ni mukenu acha na riu ri tareke gwire kaundu kai andu aingi matoyo bururi uyu ni turi minuru 907 970 millions tofauti tiga gold ni rona kile migori kule gwitagwo kia mbere ward ri ithiti Masinga constituency ni kuri Colton o neo thondeka ngari ici cia thitima electric car
electric car batteries cia ngari icio cia thitima na igathondeka thimu ici cia muhuko mobile phones na indo ingĩ electronics. No rĩu rĩ handũ hatwĩcirio ria tũngĩharness minerals icio gũthondekwo iganda kũu andũ akũu kĩa mbere mone mawĩra kambuni igũka kũiga wĩra ũcio wa kwenja minerals gũthwo magoti mbeca cia capitation cia gũthiĩ mathukuru cioneke gũtirĩ ithe niĩ ndikoretwo ndĩ chairman wa board ya high school rĩu mĩaka 10 kũrĩa mũrũria kaini itakĩonete hingo kwa na capitation na rĩu ngona ũtiganu habiro ni baragweta 300 rĩ ti mbeca cio nĩ mbeca iria tũrarengwo nĩ mbeca igoti yao nĩ account magacoke matume 300 billion macoke medie maybe close to half a billion half a trillion kugone 500 billion rĩu tiga ici itaramenya kari ici gĩkorwo cienjetwo irĩ igũrũ biro nĩ magana merĩ nacio acio atia nĩ wĩrĩga kuona mbeca icio nginya nĩ irĩga kũrigithia thirikari maka-invest kwĩ board makaigĩra board na board nĩ no thirikari kũndũ thirikari irakombithio thirikari ithe to thirikari irekombera ithe tikio auditor general nani cigathũngwa aroka kũrora mathabu cikaga na nĩ auditor mũnene mũno wa bũrũri ũyũ rĩu ũngĩkorwo mbeca cia kombo tondũ board nĩ gũkomba rĩ ciethwo njĩra iria igerete itironeka rĩ na magoti nĩmo maya rĩ nĩ ũkũmenya andũ arĩa njua kari mathondekaga indo rĩ magũragĩrwo nĩ indo icio magũragĩrwo mũno nĩ andũ arĩa andĩke mũndũ to ndarĩ kĩndũ atigĩrio pay slip rĩ ndangĩhota kũgũrĩra mũndũ ũrathondeka indo cia njua kari koguo nĩ kĩorona biacara cia njua kari cikĩhinga koguo mũndũ wothe wĩra pay slip nĩ athĩnirio nĩ thirikari ĩno mũno nacio biacara igathĩnio nĩ maũndũ matatũ endia kwĩra thirikari yakomba mũno rĩ kĩrĩa reka nĩ magoti irongerera magoti ma gũtha biacara rĩ biacara igacoka ikagũthwo nĩ njoherera nene ya mabengi makaremwo nĩ gũkomba you see koguo taxes high interest rate na public debt indo icio ithatũ rĩ ũguo inyitanĩte cirĩ ithatũ ndakũgwetera rĩ nĩ bũrũri ũrĩkũ ũngĩũkĩrĩria gũtirĩ twina Professor Peter Mũrĩu tũkwamba gũikĩrĩra hanini tũgĩcokereria nĩ maũndũ marĩa tũramwĩra kũrĩa matũũra-inĩ mwambĩrĩrie kũũrania ciũria ta ici iria imwĩgiĩ inyuĩ na ningĩ tũgĩthiĩ gĩthurano thiĩ wĩthure we mwene tiga ũrĩa ũrerwo nĩ andũ arĩa angĩ we mwene thura na mabataro marĩa wĩnamo tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria kahinda gatarĩ haraya Eborwero wekirite ikanwa kwa kuose narwo maũndũ marĩa wekite yugetie ngoro yakwa iguoca rĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota iraikĩtio irima irike gathotherĩ ngorwera inama ũratuĩkire kĩmũrĩ gĩakwa ĩragĩa hinya wa gũthiĩ mbere iguoca rĩtwa rĩaku ngathĩrĩrie wega waku wĩ mwega ũrĩa wĩkĩte nowe ũkĩhota DK Karanja ũrĩa wĩkĩte nowe ũngĩhota
na hena muthuri ni nyendaga ria professor eguku ri professor ari guku na professor na kere guku to ndiendaga akirakare ni nyendaga nani kamutwara kuria kinyumba cicio muigua kuria eni kinyumba mwena professor Muridi mwena professor Muridi eni hani ni kuchoni jua ni moto tena ni mwangaza ya dunia jua maji mwezi nyota upepo na udongo ni simba wa binadamu Nadina yo yo Nadina yo yo tuombe Mungu Baba yo aturumie zambi zetu mama hata ukomweni zambi udizaro nyuma hata weni wa shetani jua yula likumba tumsifu Mungu Baba hata mara moja ujuma hata ukomweni zambi udizaro nyuma hata weni wa shetani jua yula likumba tumsifu Mungu Baba hata mara moja ujuma samaki nyama majani vidudu au ndege simba wa binadamu kinyanga udongo choma majani au vyote unapenda azisemi kinyanga udongo choma majani au vyote unapenda azisemi Nadina yo Nadina yo tuombe Mungu Baba yo aturumie zambi zetu mama hata ukomweni zambi udizaro nyuma hata weni wa shetani jua yula likumba tumsifu Mungu Baba hata mara moja ujuma hata ukomweni zambi udizaro nyuma hata weni wa shetani jua yula likumba tumsifu Mungu Baba hata mara moja ujuma no nginya ngĩngĩakamba ũgĩtwara kũrĩa Kinyũmba nĩguo tũkorwo tondũ hena mwanake gũkwenda gũcũngua ithabethi na tondũ ũranyona haha ngũraga rĩrĩ karibu njae nako haha kama bengi 10 ũrĩa maperformete rĩu kaiga takiagire ndĩrakaririkana nĩ ũndũ wa rĩrĩ ona bũrũri andũ makiugaga matirĩ ciringi mũhuko rĩ tondũ velocity of money rĩ tondũ no anyitire gĩthomo gĩkĩ wega mũno velocity of money nĩ rĩrĩa mbeca cikũrũra mĩhuko-inĩ itũ atĩ ũgĩthiĩ na njĩra nĩ ũraigua ĩna kanyamũ mũhuko ciringi ĩkaima harĩ we ĩgathiĩ harĩ ũrĩa ũngĩ ta rĩu ũngĩkorwo na igana umĩre harĩa bararĩ ũgũthe mbembe he mũndũ ũrahihia mbembe rĩ
mundu ucio nake athie arihe ahurirwo kiratu handu igana riu wa muriha athie arihe muhuri wa kiratu nake rangi haria ekuete na gukomba athie arihe igana riu no kurura rirorura mbeca citirorura mihuko-ini ma andu na nikio andu maraigwa matari kanyamu na nĩ gĩtũmi nĩ tondũ nĩrona bengi no kwanĩrĩra ma profit manene mũno no na economy ĩtegwĩka wega uchumi tũkĩigua ndũreka wega mabengi no mũrona maranĩrĩra faida nene takĩ na kĩrĩa kĩratũma muone mabengi makĩanĩrĩra mafaida maya rĩ nĩ tondũ bengi nĩcio irakombera thirikari nĩgoka kanyamu Bank's profit performance first 3 months 2025 tutanoka kuota eno iguru tutanoka kuota eno iguru Stanbic down 16.6% to 3.3 billion no rika kanyamu kau Stanchart down 13.5% to 4.8 billion Equity down 4% to 15.4 billion no rika kanyamu yo KCB up to 0.03% to 16 billion, NCB up by 3.4% to 5.5 billion, ABSA up 3.7% to 6.2 billion, COP up 5.3% to 6.9 billion, DTB up 10% to 3.2 billion, Family Bank ukiona ndona igithoma haria muthenya wa muthi 15% 1 billion, INM 17% to 4.2 billion, HF Group Housing Finance Yogithikirie 119% up to 327 million. Neno Cydia Bank up hano hohorori 250% to 557 million. Numenya Cydia Bank ni taadhiri yareke irep kayareke yareke irep na ni taadhiri tondu bengi ri ni ire marungo how come ya thondeka indo nyingi hari bengi iria nene citagwo Tier 1 itongoretio ni KCB, Equity, ABSA, Coop Bank icio nene na Diamond Trust ni rega kuingira Tier 1 woka Tier 2 ri niguo koraga Family Bank ni ire ikiro gikiro kiria githiri gitagwo Tier 3 na gikiro kiu nikio Cydia niri no ru Cydia no gwikorwo ni kurakigera mbeca nyingi cia shari na Cydia ni makorwo ni marakigura body kwa uingiri igwikombithia thirikari faita ithe ndigukioneka ithe turonire governor wa Nairobi akithamia mbeca ciothe cia Nairobi kuma gwi mabengi ma manene arauga ciothe ithiku cithi Cydia ni ndugiti ndogikirigwo kiria gigwituma bengi teo na igikiro gia thi ni gitagwo ta thiri kiria kigitume thondeke faita nene uguo mundu hingurite maitho ni areyonera na bengi ona andu maigua uchumi wi muritu no wi muhatiririku bengi no nginya ithondeke mbeca tondu thirikari ni irakomba mu itutirana thiini wa budget ino thirikari ni kuriha ni gutumira trilioni 1.7 he mathire tu bururi witagwo Zambia urari handu haceke muno na Zambia news icio muthe iria ciemira ri ni ati successfully ri ni mahota ku negotiate ndina report yo haha kindu twitaga debt restructuring ni atiriri mambia na maria na aria mamakombeire nginya IMF International Monetary Fund mari kanira atiriri mbeca ici ri tuongerera imiaka ya kuriha mucoke mutuguithirie njoherera ni uradirikana tukiri na summit kiungano giki kia Africa Economic Research Consortium ithigitira kia biasa mweri 30 na ngadi delegate wewe delegate ni niguo ngoka kuhiga na nie ni ndiraria muthenya wa Jumatatu na ndiraria undu konie iganda industrialization ati ni ati kungikwo thiini wa Africa ngima
iganda ituike cia gukira na ciandike andu taru ngirora bũrũri witu wa Kenya ri iganda ri cirekaga gicunjĩ kĩa 7 tu thĩinĩ wa ũtonga wa Kenya ngirigacia karehe gicunjĩ kĩa 22 22%. No kĩrĩa kĩngĩandĩka andũ ri na kĩrĩa gĩatongirie mabũrũri ma kũrĩa Rũraya na Amerika ri ni iganda. Taru kĩganda kĩ haha Kenori gĩtagwo Kate Exporters kĩ haha Keno, na nĩkĩo kĩganda kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa Kenya ũndũ ũkoniĩ makorobia. Rĩu andũ ona mburuka cikiagĩte mawĩra area icio cia Kandara na kũrĩa kũngĩ Mũrang'a. Ũrakĩmenya makorobia maku gwĩkĩra ndoo no tware hau na magũre na kĩganda kĩu rĩ ucira kĩandĩkĩte andũ aigana na nĩkĩrakonyora gĩkaruta nginya maguta na kĩrĩa kĩngĩ. Kũrĩa gwitũ gĩcagi gwĩtagwo Kuriri factory ya majani yoka rĩ handũ hatarĩ gakambĩ rĩ rĩu ĩkĩhana city. Tondu matha maitũ na gũthira mathira professor na tũndaga andũ aitũ makoro ni jũ scenario horo ige non performing loans na mage no rĩrĩ no gakwĩra andũ aitũ ni twana development financing kũrĩa Uganda na unige kwĩna ERC gũkũ Nairobi no nyende hiyo gwetere maũndũ macio tutanatiria kũrĩa Uganda rĩ twathiĩte kwarĩria ũhoro wa development financing. Development financing nĩ rĩrĩ nĩ mabengi mathondekagwo nĩ mathirikari thĩ yothe nigetha mahote gukombera kambuni kwa miaka mĩingĩ tondu wathi gwĩ bengi cia kawaida ri cititikagira gukombera makiria ma miaka 6 kana 7 ugikorwo muhuri wa biashara kana ugikorwo he kambuni nene uhingurite. Bũrũri ũyũ witũ ri ni kuri bengi ciambĩrĩirio miaka ya twarikia wĩyathi. ICDC ri ikiambio 1954 mwana mĩigua ingĩ cietagwo Development Bank of Kenya ikiambio 1964, ADC 1965, Tourism Finance Corporation 55, Kenya Industrial Estate 1967, AFC ni arimi, Agriculture Finance Corporation 1969, Industrial Development IDB Capital 1973. Kuracoka mwaka wa 2020 ICDC na Tourism Finance Corporation na IDB Capital ciranyitithanio cirathondeka Kenya Development Corporation ineagwo mbeca cia rogotwo magoti cikahatukirio bunge nigetha no ihote gukombithia makambuni onokorwo ni miaka 30 kana 40 na njoherera ethi na kũrĩa Uganda ri iria nene ĩtagwo Uganda Development Bank na bũrũri wa Germany ni kuhoro cio wambĩrĩirie ni kũrĩ nene mũno kũu. Rĩu bengi ici cia development finance institutions itirĩ ũndũ ũngĩ tiga gukombithia miaka hinda karai okorwo wĩ mũrĩmi ri gũkũ nĩ kũrĩ Agriculture Finance Corporation AFC yagire gukombithia arĩmi na njoherera ĩthĩ miaka mĩingĩ na nĩ mbeca ciumaga kũrĩ arĩhia igoti. Maũndũ maya maroka kwarĩrio nĩ Africa Economic Research Consortium ri ĩrĩa ya mabũrũri 54 ma Africa no headquarter gaikorwo gũkũ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkũ Nairobi ne kwerũgamĩirwo nĩ Professor Murinde. Professor Murinde nĩ British. Victor Muride nĩ gakorwo na nĩ mũrataguo mũno na nĩ gakorwo ĩkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno tutangĩhota kũmagweta haha tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ twamarĩrĩrie me matheri nginya uhoro wa garama ya ũtũũro ya maisha nginya uhoro wa maũndũ ma nutrition ni ũrĩa andũ makĩagire kũrĩa indo njega matũũre mĩaka mĩingĩ meherie mĩrimũ tondũ kũrĩa indo ngĩrĩa cikwĩhagĩrĩrie mĩrimũ na kiũngano kĩu nĩ gĩũkĩtwo nĩ andũ aingĩ delegates 350 magakorwo mũkawa haha Nairobi wĩtagwo Ngiri na gũkĩrĩ ona ma-minister metĩtwo kuma bũrũri ũyũ na ma-PS na nĩ tũgakorwo tũkĩarĩria nginya ũhoro wa akiri ude nĩyo twĩtaga akiri ude na gĩthweri nĩ artificial intelligence na unlocking digital potential ya Africa rĩ nĩ atĩa tũngĩhota gũtũmĩra maũndũ maya ma mitandao kuhe nginya mbeũ njĩthĩ mawĩra ito no marutage mawĩra twĩtaga digital skills life skills I mean kothi magĩrĩra kothi ũngĩthoma gwa kahinda kanini ta rĩu rĩrĩa Dr. Kavata arĩ kũrĩa Singapore ndĩ nĩ agĩkorire kwĩna booth ya Timson Academy kuma Kenya na aragĩkora nĩ iraheana kothi cia bata mũno kothi mũndũ egũthoma at his own pace na wone wĩra
na macio nimo maundu maria tungira yuthi aya itu mararikia mathukuru magirire guthoma taru artificial intelligence no kwe ni ngirea guthoma na gigia certificate turathomithio ni andu meta Microsoft kule University of Nairobi na ni gukora andu aingi muno matehariirie na andu maundu maria mekagwo routine ri ni meguthira taru bengi ri mawira maingi ma kashia ni meguthira kaundu karia urokaga gwika kaundu gothe handu uyu ruta wira ati wathiru ucio no gwika wathiru ucio no gwikaga kaundu kau niko twita routine jobs macio ni mekuninwo ni artificial intelligence koguo computer cigioka to kuri andu maregete ku adapt computer ri no meguka mauge ihi artificial intelligence gutiru gwika makore ni meheririo ginya mawira mao koguo andu meharirie mundu eke kothi iria arona miaka 5-10 ni kothi guikorwo ku kimuteithia ne haririe mwena ucio wa artificial intelligence ni horo mwana Thank you, Professor Peter Muriu, kuma University ya Nairobi guthomithia finance na economics University ya Nairobi. Twacoke muno ngatho ni undu wa tucerera tukuda kwira andu marahoke mambirie kwaria maundu macio na makarora togo turuga ati mundu wina payslip agatongorio ni kiagithire faini mundu ana kabicara gake kana urauta wira kambuni icio turero iratha maigathi kungi hihi we mwene nawe ni atia atugithire faini wiyenda makiria tigana ucio andu aingi magakoma kirugo magetha wira we mwene nawe ri nari ni ukethura we mwene hari maundu maria makwige ndacokia ngatho muno wagithi ukihurukia wauga ne maitu mukuru nyina wa Mungai wa mutumia mutheki wara muthi ukamuruke kura karatu asa heta wo kuri hale he factory ya majani ini asante sana sho tumanake na akiona Professor Victor Murinde mwire by the way Professor Isu Sumari alakinya Saturday kuma kuria Canada na nitukwaritie na ndamuhe ngeithi ciaku na akiuga nitugagicamania agiuka ndiroye guka thikuni na riu nindona ni thiku nyingi tondu oka gacoka Canada gatano ka wiki iri ingi twinake kiumia ona no tumwethere handu angiria nyama cia njino hati undu tondu Canada maticionaga iyo ndoba nengo charia ni ucaria ndoba Dingri ndacoke ngatho ni tuthomithitie gutea matha na nikio ndenda gutiga mitambo cohi wa ithabethi asante sana cohi kuhana ate ndi na kauru ndona nduri urahugura ngofia niguo one mbere agavira keho ka bete gutuikarira kidogo nikio rona ringi angaginya maundu mangi ni maragithii uguo maka kiriganira atire thina ucio ni cohi wa ithabethi koherethu 9:16 koherethu 9:16 iroiga ngukiuga ati ugi ni mwega kwihinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na ngiuga undu nduthikagiririo wa mundu muthini ukanyararwo ngukiuga ati ugi ni mwega kwihinya ona gutuika ati ugi wa mundu muthini ni unyararagwo na ona ngiuga undu nduthikagiririo haya kiugo kia mwathani koherethu 9:16 tucemanie muthenya wa rucio thiini wa tabarira itu ya kimurito na Michael Njenga tuthii na mbere tu na maundu maria maragithii na mbere thiini wa bururi witu wa Kenya mugeno tukumwega and good night kutiga rwimbo rwa Papi Clever yangu inaimba and good night na wagithi muno muthuri matu wako etagwo DK Karanja ni rwimbo nguthakite au mbere maro wake ndiakigeithika na akijira akihingura kiungano ni agatwita Gordon ni agoka Gordon ndagiaga handu turi fatani oka kuru agaikara uria kwagiriire ona ngiri ona kuria African Economic Consortium ni afatie gucera kuria ngiri mutu gwitikiria ni Benjamin tondu wakinya maundu ma akiri unde ndigucia Benjamin akonyita atiriri governor kama wakaga ru kava gwita Wangari handu ha governor governor ni arakuria maina Wakarindi ni agutuhirwo muno ni horo cio
No ngirori. Enake wendagia tunyamu tutu twa gutamba ta tuturu. Andu acio nimakoretwo Wanyathira. Andu acio makoretwo matarega nani. To kwa tukena ni maradonya haro-ini. Ciena hathara muno. Wanyathira. Ucio. Onake ndangĩũka kũrĩa. Well, no, by the way, no urie kaka ni kuriagwo indo icio ku. Tuturu. Tumwethere thoko to rodents. Twita to rodents. Twita nyuru. Tunyuru. They are noisy. Acha tutingĩrĩ ngiri. No tumwetheire thoko kũngĩ. By the way, they are mammals. No rĩu athũngũ wa ngocha rĩu thĩna nĩ ngocha. Na athũngũ no macione more. Na wakĩona nuthu ya arĩa maroka nĩ athũngũ. No tukahe kwena kiria kwena itagote pate ya mwisho itagote Galadina diwe kana hii joy no tumuhe mweke aine kiea guchiria joy ni guchiria segment ya afro itu itago afrofusion na mundu akari uthikagiriria ino agioka kuinira thungu kiea ene mundu rumekie ana kiea ndajokia ngatho muno twina puma na Professor Peter Muriu muthenya wa muthe mugie na utuku mwega tucemanie muthenya wa rucio oha thaa nginya thaa thita cia utuku na ningi tucemanie muthenya wa rucio rucini thaa 3 nginya thaa 5 hindi ya tabarira itu ya kimoni mugie na utuku mwega and good night. Nimefika
milele tutaimba na kusifu Mungu wetu, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu, na milele tutaimba na kusifu Mungu wetu. Roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, imekaribia Yesu, inaimba kwa furaha. Roho yangu inaimba, imefunguliwa kweli, imekaribia Yesu, inaimba kwa furaha. Nimekaribia Yesu, inaimba kwa furaha. Ayo, nimekaribia Yesu, inaimba kwa Ugeni motare, mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda, Inooro FM. nĩ kĩheo kĩa mũthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ wa racoria, tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena, nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo ũtuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no ũtuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082.
o rucine gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mume urire no nginya andu matige kuguta. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwo budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio iciongereirwo 200 per kilo kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa keri, rĩa gatatu ni rĩa ndereti na rĩa kuinikiriria rĩa muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guko no koye turaria ri niki gutuma thirikari kamukujita yo jikare thia njute mawoni makwa. Kenyitanira na ithue Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarĩra ya kuhagaria thinashara nginya thaa 4 rucine. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Ni umeri ya mitambiro igagitambo gutamba muti ugagikinyira gwikinyira o ati ona ihukani cioka itinge woinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩa rĩrĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa ũtuginotana. Niguo wĩtĩkie ikwegeria ndegeragia mũciĩ nenda tuĩte itua mbere wĩ mbere ena thayo wĩ sawa ũndũ ũngĩ wa bata wecabia ngoro ũndũ ũngĩ wa bata wecabia ngoro ya wamaria manĩwecabia thitoo ya mũtũrĩre wakwa nawe mũberethi ngoragĩra ikeno cia ngoro ndagũcagũrire gatagatĩ kaingĩ ngĩĩta na andũ aitũ igagũtirika ngĩĩta na andũ aitũ igagũtirika tene tene wendo cabia kwa wĩ goro mũno mbeibe mandiendaga ũkĩnyuma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro. Ongehithĩra kĩrĩa kĩrĩ ngoro ndingĩmenya no hingagĩrĩrio nĩũtuaga mĩkwa ũngĩkũingĩra no ta marurume ũngĩkũingĩra no ta marurume hĩndĩ ya mbura mũhoyagĩra ndũkanathũkio nĩ andũ a mũcene arĩa moĩ gũka mĩciĩ-inĩ yawe kĩmomoka angĩ makwĩraga ondige mwendane na matioe ndari wendo rĩruo na matioe ndari wendo rĩruo mũno mũno wendo cabia kwa wĩ goro mũno mbeibe mandiendaga ũkĩnyuma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩ kĩndũ kĩmwe cabia ngoro. Kirisha kwa igacoka kinyi nĩ wanyingĩrire maĩ-inĩ ndari
ndukandekie bara na maĩ mairoto-inĩ ndukandekie bara na maĩ mairoto-inĩ mwendwa gukwĩrĩra maũndũ mega na magoro mũnyeni ikuiganu ta gũkũhe gĩtĩo na gũkwĩhoka ũrie mũnenyaga ũrathimĩre mũciĩ mĩtego ya ngoma ĩthiĩ kũraihu mũno mĩtego ya ngoma ĩthiĩ kũraihu mũno na ithuĩ wendo sabia kwa wĩ goro mũno baby mathiendaga kĩnyuma ikuhĩ ũtukũ na mũthenya twĩke ndũ kĩmwe ũtukũ na mũthenya twĩke ndũ kĩmwe sabia ngoro Oh yes, rĩu nĩ rwa mũndũ gwĩtwo Shifter wa Maria rwĩtagwo Shabia Ngoro. Oh yes, nĩ ĩkoragwo ĩ special request ya mũndũ gwĩtwo Kanise kana Nina wa Nina's Oven. Nĩwe gwĩtĩtie nĩ akauga gũ itafadhali na rĩkorwo no wambĩrĩrie show na rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Shifter of Maria. Ni andũ akuria kũndũ gũgwĩtwo Nyeri County wanajuananga kwa viremba. Oh yes, asante sana gũkũ nĩ kwa Inoro 22989. Karibu sana mũciĩ ũyũ nĩ wotu ginotana niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithaveri. Aya aha aya ondonge wa bata basabia ngoro ondonge wa bata basabia ngoro ya wa Maria na hatiri ũndũ tangaja ũguo nĩguo gũikaire mũciĩ ũyũ wotu ginotana mũthenya ũyũ mũnene mũthenya ũyũ very nice niĩ na niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithaveri nĩ twaingĩra rekaide mũnyite ũgeni na ndĩna gĩkeno gĩthemba kĩu ũraigua ndĩna gĩkeno nakĩo nĩ tondũ by the way Chelsea wanacheza na Barcelona. Thaici tũraria Chelsea me kĩharo na Barcelona na ĩtĩkia kanorege yani amini usiamini Chelsea nĩ mahũrĩte Barcelona 2-0 tauga wega 2-0 twĩ mbere na bao igĩrĩ gwa gĩbũgũ mũndũ gwĩtwo Beyonce aranyandĩkĩra kũnjũria hey kai mwagĩrire atĩa we ĩno nĩ Chelsea ĩrĩa thakaga Ngeretha kana nĩ gũcenjio tũrathakaga vile tũramandaliĩra nginya onawe ũkarigwo nĩ atĩa lakini bado dakika ni ya 82 akodirahite ni dakika ya 82 na tumewapeleka kuwapeleka tashiamira. You don't wanna know wewe. You don't wanna know ni dakika ya 62 kana ni ya itareke ndore. Karavise niye haha ri ranyoni uri ekwenda. Ranyoni uri ekwenda ndirenda kunyoni uri akwagiriire ni Chelsea versus Barcelona. Oh, Chelsea versus Barcelona. Tuone me dakika ya kaigana. Me dakika ya 64. Yes, ni dakika ya 64. Chelsea bao mbili Barcelona nunge. Rauga statement kau ndirakauga ũguo nĩ kiwe gatari gwakĩrĩria katari gũthondeka rũcinĩ rwakwa. Itamarurume haya reke ngwĩre andũ maingĩrĩte andũ ona mekuo mũno Jemo wa Kĩhome mĩtambo-inĩ mũno arajire mĩtambo-inĩ aratũigua wega mũno Michael Njogu wa Kĩbiriguo nake ndakĩrĩ gũkũ ndakĩingĩrire tene na tunashukuru sana mũciĩ nĩ wotu ginotana ũyũ thengio mũno thengio nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria thengio nĩ gũtwenda igũrũ woguo thengio nĩ tondũ wa gũtwarithania na ithuĩ Koi Williams kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kabete. Aya Koi Williams ndinathaka request yaku irai muthero nginya ingĩkorora nĩgetha maũndũ magĩkorwo me sawa sawa botige kuga congratulations ĩno nĩ Chelsea anything can happen. Ujire congratulations waigua ndakwĩra nĩ twahota game nĩ yathira. Chelsea niĩ ndimĩtĩkagia nĩ timu yakwa nyendete no kai wĩkĩre no kai hau
imwe no rimwe nĩ thiaga ũguo ĩgakũgũithia ũru mũno wĩcirĩtie nĩ mũhotire ũgacoka gũkora ndeto ingĩ nditũ mũno anyway nĩ kĩroko kĩega na Ngai nĩ atwĩkĩte wega thaa ici ngĩrora thaa yakwa ĩranjĩra nĩ thaa thita na ina ndagĩka 24 good morning karibu sana mũciĩ nĩ watu gina otana na nĩ ũhoro mwega thengiũ mũno nĩwe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria wĩ harĩa hothe ũrĩ asante sana nigetha maundu mothe magikorwo me sawa sawa ni uhoro mwega oguo na ndage kunyita ogeni agiko ni ngunyitite ogeni ru kiria utigitie no gukinjira ni waingira onawe itondu ngikinyitwo ogeni ri ucoke ogikire wage kwira mwene ni wingiria indu kuona hauti hega we nawe kuringana na etiquette 101 kirathi kia mitugo kiugaga ugikaribishwo no nginya nawe ukauga thank you asanti kana wewe welcome ugetikagira kuga wewe karibu ukauga asante yes it is normal koguo nie na nie no ngene muno ingikuigwa ni waingira kuria gwa 22989 retihega hau etha maundu maikome sawa ndina maundu maingi muno guhaririirie tuguikorwo twina mundu gwitwo Bishop Mwangi twina ake muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaria uhoro wa riri tugukorwo tukiaria uhoro wa kindu gigwitwo dispute resolution tutiamirikirie last time ndikano wamenyita tutiarikirie dispute resolution last time jumaine ria iriga tutiakorirwo tukirikia horo wa dispute resolution so today ntugukorwo tukiaria horo wigie dispute resolution na njira iria yagirire tumiariririe wega nigetha tukimenya ona kiuria kiria kinene muno tugukorwo tukiuranio muthiri ni hakinyaga mugakorwo riu no mwite baba wanyu kana baba mukuru kana mama kana tata oke amuteithiriria hari kuiguithania kana hatiri handu ta hau hakinyaga kiuria kiu ni njetereire Bishop muno nigetha akorwo gitucokeria tondu no nyende kuigwa tondu ringi na ringi ni uthia oguo karigwa atiriri hakinyaga ati ukaigwa tata ni arokire tata ni aratuiguithanagia hakinyaga ati hathiaga ati nigetha hakinye handu hau so ni tugukorwo tukiaria ndeto icio muthenya wa umuthi na karibu sana ni ndage kunyita ogeni no ningiri ona ngikunyita ogeni mundu wa Ngai ri ndwitikire itikira tukorwo tukiaraniria ni tondu ndina mawega by the way kuria kwa Changamkia Krisi bia iliokuwa kuria kwa Changamkia Krisi pesa bado zipo bia iliokuwa na besha shikirio kuore we ti ukigira kuria kwa Changamkia Krisi nigetha maundu mothe magikorwo me maundu very nice na makorwo me maundu mega karibu sana mushini wotugi inotano uyu guku ni kwa Inoro nie na nie njitagwo generali na ndage kunyita ogeni mundu gwitwo Koi Williams ni arehe cira munene muno ndunathakira rwimbo rwa kwa iranga kindu you know ni ndi mundu mwega ni tigati ni maundu ati makingora uguo ngathuka ri ndi mundu mwega naturally itigati maundu uguo makangora ngathuka I'm naturally a good person ndi ndathuka koguo ni nyendete muno hindi iria we muthikiririo rakena we hindi ya muthikiriria ndaigwa we mundu mukenu ri undu ucio ni uheaga gikeno ni njiguaga wega koguo karibu sana 22989 guku ni kwa Inoro ni mucio wotugina otana igera kuria gwa Changamkia Krisi ati wingireko kuria gwa Changamkia Krisi thie hau ujaririe no anyita thie hau uthie uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash okuria ciuria huthu muno cigi Inoro FM ndungiuria kiuria kiumanite na kundu kungi nikigi Inoro FM no wikaga shongania tavarira ngania yukaga thaa cigana maundu macio ni maundu mangikuriga macio ni maundu mahuthu muno koguo guthi hari ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash oku ni kwa Inoro na ni mucio wotu ginotana ni na ni njitagwo Shohi wa Ithefethi kana generali wichonje mundu wa Ngai tutikiambie banga iraini toine baby love wewe wako na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania on the beat toka horari Gayo bira iguru na thi agicoka kiumbando no we
Nĩũkire mũthenya waku special. Ndarora tũmaitho twaku, ndaroraga smile gaku, ona rĩrĩa ndĩna kĩeha toro yakwa ĩgatuma na mwaki wa nyũmba arutaga wĩra wa tũhũ. No nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova, yo nyũmba nĩrũgamaga. Okahora reke Ngai atwakĩre no. Okahora I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa na niende waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. No nyũmba ĩngĩakwo nĩ Jehova, yo nyũmba nĩrũgamaga. Okahora reke Ngai atwakĩre no. Okahora I just wanna let you know, baby. Wewe wakwa na niende waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania. Wewe wakwa na niende waku, na gũtirĩ kĩndũ kana mũndũ kĩngĩhota gũtũtigithania.
mateithie kiriro kiao na rusaya kuige na maithori mao makenya bure hatari undu nomwe marubuirie kigokona giki kirondo muthi menyore bataire undu kengenete hindi iria ndokire thi ndareirwa ukinyamukira ndi mwana munini ngionio wega wakwa na gutura guo ndora niumenyaga undu ndi thiini wakio kigokona giki kirondo muthi menyore bataire undu kengenete nawe kigokona nijuene waigua nijuene wona ati nyuma gũkũ no ũrĩa ndĩra Ngai nĩ watuĩka mũira na rĩrĩa ngaikia no ngacoka menye kigokona giki kirondo muthi menyore bataire undu kengenete rino thiragira kigongona-inĩ ruo ruthiragira kigongona-inĩ ukomba thiragira kigongona-inĩ wega wonekaga kigongona-inĩ kigongona gĩkĩ kirondo muthi menyore bataire undu kengenete kigongona gĩkĩ kirondo muthi menyore bataire undu kengenete wambateire maini uikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe. Oh yes, hatiri udetanga jago kune kwa Inoro na nemushi ulia gweraga watu gino tana. Thegio ni guthie na mbere na gututhikiriria. Asante sana
gukorwo wi mitambo-ini tukwendete muno tugacokia ngatho. Thaa ici turaria nawe ni ndagika ya 80. Chelsea 3 Barcelona gifogo. Undu ucio ni urahe gikeno, undu ucio ni urangenia andu a Ngai. Ai ni tu na muthuri ugwitwo tuna mundu ugwitwo Tom Kang'ethe. Hatuamini ni na Tom Kang'ethe tutiretikia. Bao ithatu Barcelona. Hatuamini. Tuseme nini? Tutende nini? Barcelona. Ado tareke by the way tondu ni kuri riri kuri Jesse ituraga injiraga Kenya bejiguo uria mararia. Kenya bejiguo uria andu acio mararia. Kenya benyone SMS icio cianyu. Tom Safari urauga atia? Tom Safari thie na mbere na guthikiriria twi mbere. Chelsea tuko mbele. Undu wothe wendete muvira ni amenya ni atia ndiraria ta Tom Kang'ethe niyo ni ndona akindumira dakika ni ya 80. Munene aranjira mitambo-ini muno. Thank you muno. Shohini ko mitamboni ni watata ndikia wara kuria Kieni Nyeri. Mose wa Skynet Kinyozi aranjira mitambo-ini muno. Aya, ona mundu gwitwo Ness Githire ri mena muthoni wake maranjira atiriri say hi. Ni Onesiru urajira ri mugeithirie mundu wake witagwo Girethi Muthoni wa Njenga na mamu wa Girethi witagwo Mother in Love witagwo Mama Mwero na mundu gwitwo sister yake Penina Mwero Judy Peter Njenga na mutumio tuthikagiriria muno witagwo wa P kana Auntie Wangeshi wa kuria Turito. Gimugeithirie tunisto ake Joki na mudogo eto Joki wa Jude mehari hado hego eto 44 hari Kawa West na Victor wa Mweru na Cynthia na Dylan dero ado asio the memitabo ina tukegeithia muthuri ogo eto William wa hari hado hego eto Truck Palace ageithike muno na jesio the hari Truck Palace ado Manchester United muthuri uri okoragwo ari mu Chelsea hau no muthuri witagwo wa Goshi Shono we goragwo Joe ni muthuri ukoragwo ari mu Chelsea aya angi othe ni watu sabri ya Manchester United good hadiri odoge ni turathie wega na twi chonjo vio. Thank you muno na ndakiona Tom Kang'ethe geithika. Tom Kang'ethe arerora game ori ari okuria kuri gugwitwo Atlanta Georgia kuria USA. Atlanta Georgia USA kone ku areonera ugore kuo ugo niguo gukoragwo na honest by the way aramenyithia macaka wa muthuri turendete muno haria kuria area ya Ruiru witagwo wa Mwangi no marathie na mbere na muthuri ucio arahuruka tha arari muthuri urari mwega muno urethagira indo ciake kahora no arakihuruka. Ngai aromuhurukia thayo, Ngai aromuhe thayo, Ngai arothie na mbere na kumiriria family na ona kumahe hinya riri mara korwo magitikira oguo niguo gugeikaire. Tiri undu ungi tungiuga no tucokeirie Ngai ngatho tondu hindi ria turatura ri na nikio nduraga njugaga riri ureturira tura o rimwe riega tiga ati gutura tari kugeria aca tura o rimwe riega akoni indo cia kurari aria piu akoni kiria ni maundu ureka ikagatari 100% tutari gwitigiria kanyamu nigetha Ngai nake angigakinya gukuhurukia ri tigakorwo ati na maundu maingi matigarite maku mari utarekite huru ni uthie we na mathire maingi thie we mundu muhoreru koguo wa Mwangi witu arohuruka thayo na Ngai atuike wa kumuhurukia wega na ke family yake thayo riri maracakaya. Yes riu ri hatiri undu ungi tha mugwanja tigitie ndagika 16 tigitie ndagika 16 tha mugwanja na Chelsea ikirio mbere no wega ngongerera hau ni undu wa nguthi ni undu wa tumaundu twiri tutatu tugatu tutangitinda tugitariririo ha riu ri o tukiaragia uguo ri ni uraingira kuria gwa kindu gigwitwo Changamkia Krisi. Changamkia Krisi thiete na mbere na kwagerera o makiria. Changamkia Krisi ni rakuhe kamweke gagukorwo wimwe wa andu aria mehotanire. Changamkia Krisi
ina mweke wa gukuheka bia ni tondu wa gukorwo withiranitie Inoro FM wega. Ni njui ni umithiranitie na ni u Inoro FM, na ni njui gutire kindu ona kimwe kia Inoro FM ungiurio kiurio no giothe urio riu tari tabarira ya gogoyo erehagwo no 1 Karwimbo Mukurino 2 Governor kama uaka ngethe ona abe ukiwe no hata kiri ati undu wa gutinda ukigerera na guku kana na guku aca we ni uwe na riu kiri urabatara gwika nigetha uheo ciuria cia gucokia ri akiri okuhinya *236* *2# ndaciuga kahora nigetha ukorwo wanyita urahinya * ukahinya 2 ukahinya 3 ukahinya 6 ukahinya * ukahinya 2 no ukahinya # wahinya kau gakuhura ri iragutwara imwe kwa imwe nginya kindu gigwitwoke iragutwara 1 to 1 nginya haria ugukorwo ri we no wagicokia ciuria wona wacokia ciuria ni ugutumirwo prompt yaku yoka hau ikira pin yaku no gakiheo point 100 uririkane ciuthi no igukuire meciria thaka wina uigiririki turarikanire turera na atiriri aikorwo icio no cio wihokete ciana ciaku nicio ikuria mbia icio rathie haria gucokia ciuria nacio tiga aikorwo wihokete icio mbia nicio fare yaku to nginya no kugia kamweke kangi no gotha hindi iyo ingi no gacokia ciuria ciaku hindi iyo ingi ni sawa koguo we hinya *236* 2# no kiririkane gĩuthi gĩkĩ gĩtiĩtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 na gĩuthi gĩkĩ nĩ kĩhĩtũkie na gĩgathũrimwo nĩ BCLB license number 0000297. Koguo fanya hima ingira kou kwa Changamkia Krisi ni kwa *236* 2#. Teneko ni kwa *236* 2#. Ajito horo ũcio mũndũ wa Ngai uhoro indukire naguo good atiri undogi rwimbo ruru ri rwimbo ruru ndetio ni muthuri ugwitwo Ones Githire ni dedication yake kwi muthoni wake wega ajira rukinye kwi mundu ugwitwo Mso. Tonia Mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire mami watiarire toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Philip baba mzazi salimia dama waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo waigwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Engineer Brayo What alero Juga nego Diego ito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gauga ngaino kadihoko Juga nego Diego ito Gero ni kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gaiga ngaino kadihoko Dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Samboro Salimia Jose Fighter Oyo wendo ne talimo Oyo wito na ilimo
na ithwa nake agethongori tutiahagirira ngori oyo wendo ni torimo oyo witu na wairimo na ithwa nake agethongori tutiahagirira ngori dendiro dendiro mami dendiro ngeligo dendiro dendiro mami dendiro ngeligo mami dendiro ngeligo Rubani Khalif Cairo twende angani waiwagiuga ni dendiro wendo naguo ndukerago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo waiwagiuga ni dendiro wendo naguo ndukerago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo dendiro dendiro mami dendiro ngeligo dendiro dendiro mami dendiro ngeligo mami dendiro ngeligo Winston Studios John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata Wakili Saimo Salimiana Mombasa Tonia Oh yeah, so tumweta mudogo to Tony Young rwiboro witago Dediro Dika no yate no wendo by the way okedo kariganiro nginya kwanyu kwari kwe we tare wasamania na wendo githemba kiu kai utegutura ugaga ati ni miti ya gutwara ku katari kwendo ni mundu wirutire kandarathi aramioya wega ate kuria bionemwe karuta wira uria wamuheire karutira ngoro yaku wendo ati wonaga muhiki agiguthakia baroguo ukona tari o mundu rume ungi urakwira hello kaigwa uru muno rwiboro thaka muno riu ni rwa mundu gwitwo Tony Young uritagwo ni Dediro na ni rwega vio Adimiro King'ori wa magumu ni ndakuona nawe urauga ni wendirwo riu no wakwendire Adimiro King'ori arauga ni endirwo nake mami watiarire very nice na ndirathi uguo ngigutarageria ganaga gabira na nigathira Chelsea 3 Barcelona 0 semeni Chelsea 3 Chelsea 3 Barcelona 0 ria muico riria tugire uguo kai ni tene kai mwathani na ni uhoro mwega muno uhoro ucio ni wangenia ni watuma njigue wega angiko wi hau geithia mundu oro wothe umwire icio ni cia Chelsea proudly sponsored na Chelsea diu ni atia gwika ndaigua kana njeterere uguo you know diu kana gweterera mundu gwitwo mugure kiroko ke nigetha ndimuiguithie uru ndiamenya ni atia gwika no kaire ke ndimwire ya kigwa wega view ya kigwa very nice ya kigwa de mukenu Barcelona tukahura bao ithatu ni ugo ni kuga ati ari we katari undu munene muno thini wa Champions League anyway ti uhoro sio mambo Manchester City ni atadu kwa bao igere gwa gifogo ni imwana cia Bayern Leverkusen kaide mwire mareke igwire oi guy hey kaigwire the only blue I know ni a Chelsea kaigiraga koria gwa changamkia Chris hihinya *236 *2# hihinya *236 *2# ukigwa rurwa Mike Mogera ri tatigirira ne wahinya kau cokia ciuria
kwaria no gwetia mbeca ndari wathe no ethe ciake angienda ndari wathe no ethe ciake angienda thie biũ ongiete okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie pesa ciakwa thiginaga ngĩcietha mũndũ atuĩke no etirie na bunjo ciake nĩ ciake no ciakwa nĩ citũ nĩ ndigĩtoka kwĩ mwana na rĩana ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano ũyũ ti wendo nguga nĩ mũrĩano wa ngoma ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie kũinũka gwake nĩ mũgwanje mũrĩu akanjĩra atĩ moima na mabeste ingĩmenya atĩa kana nimegongewa ũndorete ũkonaga na mathai kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa kana mwana ũrĩa wĩkĩragwo pampa mũkami ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndangĩkwĩra baby twĩke kaũndũ ũndũ angiuga no nĩ aramisi choma baby sato ndĩrenda kũrĩa maica ndarora wega hatirĩ maica waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona waifu matirio hihi nĩ kũingĩ muona mũgera ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie ndũngĩtũra ũnjoketie na thutha ona maitũ akũheaga ritho ona ngeithi maitũ ndangĩkũgeithia tondũ nĩoĩ ũrĩa ũnjĩkanagia wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake wĩrĩgĩte kũnuma mbere yake akamaka ongiĩte okũigana mũhiki ũyũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ kũnyuĩra ngwai mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ mũthenya ũmwe ndĩrĩ gwĩka kĩũndũ wĩtĩkie Waika Studio 56 mũrĩithi wa kwero ĩnyamatũma
kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789# Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kũnjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. kwamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *812*789#. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inooro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inooro FM nĩ tũkũreheire changamkia Krisi promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi no igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ. Tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute maoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga gwĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ umeri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba. Mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Yarageria kuyo tuinoke dumeta na igira tikwega iga meciria nĩ kũgũrũka mũnyaka waku Ngai nĩoĩ aciari akwa naku nĩ thũ igĩrĩ mahĩtanagĩria mũhaka
Amugunda wa kahũa Nyeri matuirie macia igoti-inĩ. Amugunda wa kahũa Nyeri matuirie macia igoti-inĩ. Angĩrota tũnyitanĩte moko kũrĩ ũngĩthimĩra wa kuma. Ndingĩenda ndeto ikinye hau, ndingĩenda kuona ũrĩ thĩna-inĩ. Thakame citũ nawe nĩcio waine, maitho-inĩ maku nĩnyonaga. Oro ĩkĩhũrana niĩ ngatara, gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa. Oro ĩkĩhũrana niĩ ngatara, gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa. Ũrata witũ nawe ti kawaida, harĩa hothe ndĩ tũrĩ o nawe. Arata moranagia ciũria nyingĩ, na marĩa moigaga nĩ maingĩ. Niĩ ndirĩ ndakĩra mĩhaka ĩrĩa twĩnawe cirũ ithuerĩ. Nĩnjũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi, thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ. Nĩnjũĩ nĩũrigagwo gĩtũmi, thikĩrĩria ngwĩre ũrĩa njũĩ. Witũ nĩatigĩte mũgambo, agatigĩra arũme a gwitũ. Matikanahikanie Mũragai, nĩũrĩonetie ũru nĩ cũcũ. Mami wanyu ahikĩtio nĩ dadi, atũraga gwake ũrĩa wake. Nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti, makĩona wega matigane. Nĩahatagĩrĩrio nĩ kĩhuti, makĩona wega matigane. Wakĩhika kwa mũthuri ũcio amũhenetie ndani yake. Makĩnegenania akĩmumbũrĩra thiri ĩrĩa tũire amũhithĩire. Nĩkĩo baba wanyu oimire ũtukũ akĩũra mũciĩ mĩeri ĩrĩ. Acoka gũkagĩũka na ũrũrũ, ndarenda kuona mũndũ gwake. Acoka gũkagĩũka na ũrũrũ, ndarenda kuona mũndũ gwake. Agĩria ndeto icio ũguo ndakwĩra. Akĩnjĩra njikarage njũĩ ũguo, ũngĩkona ũndũ ngagũteithia. Ndũkaigue kĩhana marehe thĩna, mũciĩ witũ nĩ gwitũ nawe. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ, tũhĩmbanagĩrie wĩ witũ. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ, no gũtũra wĩ my sister. Agĩria ndeto icio ũguo ndakwĩra. Akĩnjĩra njikarage njũĩ ũguo, ũngĩkona ũndũ ngagũteithia. Ndũkaigue kĩhana marehe thĩna, mũciĩ witũ nĩ gwitũ nawe. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ, tũhĩmbanagĩrie wĩ witũ. Gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ wĩ ũrĩ witũ, no gũtũra wĩ my sister. Oh yes, rwĩtagwo my sister nĩ rwa mũndũ gwĩtwo the late Mighty Salim. Rwĩmbo rũrũ nĩ rũthakayo, ngĩrũthikĩrĩrio nawe nĩ ũkũigua wega. Ngameciria nĩ ũkũgũrũka, mũnyaka waku Ngai nĩoĩ. Aciari akwa naku nĩ thũ igĩrĩ, mahĩtanagĩria mũhaka.
Omugunda wa kahũa Nyeri matuirie maciya igoti-inĩ. Omugunda wa kahũa Nyeri matuirie maciya igoti-inĩ. Oh yes, turathio wega muno thaa mugwanja riu ina ndagika 10 na goko tikoge ni kwa Inoro ni muciĩ wa ũtugi na ũtana. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega. Thank you muno nĩwe wĩtĩkĩrĩte gũcagũra Inoro. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Thank you. Thakame citona nĩcio waine maitho-inĩ maku nĩnyonaga. Ore kĩhũrana niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa. Ore kĩhũrana niĩ ngatara gĩkeno gĩaku ũtonga wakwa. Oh yes, ũkanyandĩkĩra kũrĩa gwa 22989. Ririkana muthenya wa mũthĩ ndĩrenda twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ. Twarie ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo dispute resolution. Nĩ wega tũkaria wega maũndũ maya tũkamaikarĩra thĩ tũkaria wega. Nĩ hakinyaga ũgakorwo atĩ nĩ ũretĩkĩria extended family members moke magũteithĩrĩrie rĩu kwambĩrĩria gũsolve maũndũ ma gwaku. Nĩ haingĩraga ũgoka ũkera mamu wanyu nĩ ũyũ nĩ ũkũmwarĩria. Nĩ hathiaga na mbere. Yes, nĩ ngwenda mũno kũigua kuma kũrĩ we. Nĩ hakinyaga atĩ ũka-invite kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ weta uncle, nĩ weta auntie, nĩ weta baba wanyu, nĩ weta your mother in law. Nĩ hathiaga nginya ũgakorwo atĩ rĩu nĩ hakorwo atĩ nĩ wambĩrĩria kũ include your extended family thĩinĩ wa maũndũ maku megiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo mũciĩ waku. Gĩkĩ nĩ kĩũria tũrabatara kwĩyũria oro rĩu, na nĩtũgũgĩkorwo tũkĩyũria twĩna mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop tũmwĩtaga atĩa Bishop Mwangi. Tũgũgĩkorwo twĩnake, koguo nĩ ndĩrenda mũno wĩikare oro hau nĩgetha hagĩkinya nĩ gũgĩikara tũkĩarangie rĩ ndũkuona ũhoro ũcio gũgĩkorwo naguo wĩ ũndũ mwega. Ti handũ hega hau, koguo nĩ njũĩ wega wona wetĩkĩra gũkorwo ũkĩingĩra hau ndeto ĩyo nĩ ĩgũgĩkorwo ĩ ndeto njega mũno, na tũgũgĩkorwo twĩna kamweke kau ga gũkorwo tũgĩtwarithania na njĩra ĩmwe njega. Koguo kĩrĩa niĩ ngweterera na kĩrĩa ndĩrenda we wĩke ndagĩka ĩno kamũira twetereire, no nyende kũigua werĩ tondũ nĩ mũhĩtanagia na mũthuri waku na mũtumia waku rĩ, hana kinya handũ ũka-involve mami wanyu oke amũteithũrane mũciĩ. Hana kinya handũ ikabidi wĩte tata wanyu oke amũiguithanie. Yes, hana kinya handũ ũgakorwo atĩ rĩu we nĩ weciria aca reke njĩte mami witũ nĩgetha oke atũiguithanie na ũyũ, tondũ ũyũ nĩ ararehe thĩna. Niĩ ndingĩhota gũcontrol mũndũ ũyũ, nĩ ararehe thĩna. Hana kinya handũ tajira ilifika wapi, ilifika aje hapo? How did it get to that point? Hakinyire atĩa mũkiuga atĩrĩrĩ rĩu haha tũgũthiũ. Nataka tuongee 0722200720. Nĩngũkena mũno ndona mũndũ ũgwĩtwo Tony KE. Tony KE nĩ ambĩrĩria kuga atĩ nĩ kũgwĩra twagwĩra. Okay, mbaũ ĩmwe no uge nĩ kũgwĩra, no mbaũ igĩrĩ ithatũ rĩ no ũgĩũke gũtarĩria wĩre andũ atĩ biũ andũ acio nĩ kũgwĩra maragwĩrĩire maita matatũ kĩrũmanĩrĩrio hatarĩ njokio. Pana watu mahaters hawa ni watu mahaters. If you want to know a hater, unaangalia kama huyu ni hater wa Chelsea, huyu hapendi Chelsea huyu. Sasa wewe utasaidiwa namna gani? Wewe ni bure utasaidiwa namna gani Tony? Kama hawezi itikia tu ati tumeshida, utasaidikaje wewe? Haya ni andũ arĩa metagwo ni former president wa third agetwo bure. Wewe ni bure kabisa. Ungemenya nginya mũthuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe ekĩrĩte nginya jersey. Tom Kang'ethe nginya na jersey ne wĩra.
Kwa hiyo kumenya no twihota. Kwa hiyo wewe hiyo tunaita bure kabisa. Reke tureherwe yo itagwo Arsenal. Arsenal twina Sunday. Reke tureherwe yo mureta Arsenal. Uone vile tutapambana na wao. No igwe tu by the way no igwe tutamurite Arsenal uru muno. Ithu tutiendaga itherũ ne. Turakaraga. Rimwe we. Horera tuhure Barcelona turemwo ni Arsenal. Ngojeni mtaona vile tutafanya nyinyi watu wa Chelsea hatutaki mchezo by the way. Ndora mata understandaga muvira kaine muigwa thi dai. Ndora matanyitithanagia kindu kuria kwa muvira. Mwagagirwo ni miago miingi muno. Kona miago miingi muno Ni wega kwenda kindu kwenda muvira tondu riu actually by the way tarakeide mwere ni ari kuma keide mwere atiriri timu cia Ngeretha iria ciona thina umuthe ena timu kadhaa aya Newcastle ni yakamatwa yaringwo bao 2-1 ni timu kirabu gia kuria French League 1 gitagwo Marseille wamewachapa 2-1 kegwira Manchester City mekwao mucii amini usiamini ni maringwo ni kirabu gia kuria Germany gitagwo Bayer Leverkusen matamurwo bao 2-0 aya watambia watu nini hawa Borussia Dortmund ni yahura Villarreal bao 4-0 Juventus ni yahotaga timu getagwo Bodo Glimt na bao 3-2 Napoli ni yahura Karabag FK bao 2-0 Chelsea kama kawaida toko tukiliga kaubuthe getagwo Barcelona bao 3-0 noguo nitagwo maundu magiikaire riu umuthe kiroko giki kirakia kana umuthe riu turi riu umuthe kwina game nyingi muno igathakwa actually Athletic Club mauma draw na imwana citagwo Slavia Praha ugo niguo gwaikara ugo niguo gwaikara Ajax ni mahurwo ni Benfica. Ajax nio marigetie thiini wa ligi ino. Union Saint Gillions ni mahura Galatasaray bao 1-0 koguo ndigũcia harĩ handũ ndaga gũkwĩra rĩu ũmũthĩ ũyũ tũrĩ Monaco megũthaka na imwana ciĩtagwo Pafos Copenhagen macemania na Kairat Olympiacos marĩ kĩharo na Real Madrid Sporting me kĩharo na Club Brugge Eintracht Frankfurt me kĩharo na Atalanta Liverpool maranyita ũgeni imwana cia PSV na Atletico de Madrid macemania na Inter Milan Arsenal baracemania na Bayern Munich. Ino game akoneo igirira Bayern Munich. Ino game Arsenal wanachapwa. Haya PSG ni maguthaka na Tottenham. So ni game igire ndito muno. Koguo tugoje tuone itakuwa namna gani. Nigetha maundu maikome sawa sawa. Heka ndera tuthikiririe itagwo Brian wa Njohi. Itagwo Brian wa Njohi kana mvinyo. Ndaretekia. Ni mu Manchester United na ni Manchester United hatiri gikombe oro giothe kianja wa Ngeretha irakinyitirira tondu yakirikitie na baingi ciana kuu thutha na ni uronira makihurirwo kwao ni imwana ciitagwo Everton. Everton marari athuri 10 tetekia kana orege riu nginya ukarigwa atiri riu andu amangiteithika ate no tutikomoria riu aroka kunyandikira you've really played a very good game, a very entertaining game. Waiguite ri mundu akigocwo ni mundu wa Manchester United kaikwa bai atiri udonge na heka iretu kangege gwitwo Purity mitambo-ini muno Purity ngwiciria akoragwo ari tikane mu Maniu cia akoragwo ari mu Manchester United ona kegwiciria mitambo-ini muno ni atuthikiriria Purity karibu sana no kigeithania kuria Kirinyaga mwana witu koragwo kuria Ngoigwa salimiana sana mambo itakuwa sawa ona mundu gwitwo Macadams Nyaga wa Gicovio na akisalimia yeye zaidi good no turathie tuthiete Brian ni ndie ndachoma mvinyo mimi sichomangi mimi nasemaga ukweli iliopo kweli iliopo ndiendaga sawa tugukiona uria maundu macio megukoma ikarite guko tikonge ni kwa Inoro riu tha ici twi nawe haha ri
ithaa mugwanja na ina ndagika 20 ndenda ngunengereria mixi imwe ya mundu gwitwo DJ Mark George Msapiri igutwarithie wega wona ndakunengereria mix ya DJ Mark George Msapiri igutwarithie wega ndagika 10 maundu makorwo me sawa sawa guku tikugi ni kwa Inoro na mucio wa tuginotana. Good morning, ina ni jitago General Shohi wa the Fedhi na uko karibu agikone hindi uraingira mitambo-ini karibu sana. DJ Mark George in the mix. Mambombaya. Ushi watu binotana. Jajito ndoe munese kinyasi ya mwendwa mashorete undume thini ngurire njera uthawa kugeria muno mitambo ekaga uria magidigithania na mwari wao uria magidigithania na mwari wao ni mwana riku ikwa mukiria kisi ni mwana riku ikwira witareta ni mwana riku igukururira karenda tariki cia nditi na ndagitiria mundu tariki cia nditi na ndagitiria mundu ni wakiuna mbairu na woiga ndina ihetia ria gutuma ndugu na kairitu kanini na wamitana githuku ati child abuse na woiga ndiukaga ndungi ati ndina thiini na woiga ndiukaga ndungi ati ndina thiini ni mwana riku ikwa mukiria kisi ni mwana riku ikwira witareta ni mwana riku igukururira karenda tariki cia nditi na ndagitiria mundu tariki cia nditi na ndagitiria mundu Ushi watu binotana. DJ Mark George in the mix. Mambombaya. Ona uya ndutite ndonenda kuhuigwa kuyitari magego ndingiruma ihindi urugari wa sheki uri muhuko jaji ona muraika ngiguthaitha ndungimuigwa ona muraika ngiguthaitha ndungimuigwa ni mwana riku ikwa mukiria kisi ni mwana riku ikwira witareta ni mwana riku igukururira karenda tariki cia nditi na gutire ininoru ria ng'ombe ria mburi wayune anjerire batane mukarangire utano wa merigo nyumburira mbembi kana ne wendo wakora thamake njerethe ndathimona rathiri ya wendo ndesaba ndaingĩra mũhuko ndeaga na ngatigia kicheni yaku mbembi iyũrĩtio mama no kiugo nĩ ũgũthiĩ gĩtũraga kanua gaku nĩguo Saimo ũrĩa ũkĩmende na ũramenderia mboga na matunda wĩkaga wega brother kũnyitĩra Ngai itemi gũtirĩ ininoru maina wayang'ĩra-inĩ wayune anjerire batane mukarangire akĩnjĩra mboni nyama ici waciona ona icuye kĩmenge inino rĩmwe kiriarinel forwarding kĩnjokerera tu mwendo wakwa mbembi norore maitho makwa manotandare utia ngoro yakwa ĩra ũrokuku nĩkũmenyo ngĩthiũ ngĩthiga njaga kĩambio nĩguo Kenjack Baba Merwin the contractor Nairobi gĩithania mwĩhoko na kũrĩa rogo ithathatũ gĩgũtirĩ ininoru gĩtawa Rongai wayune anjerire batane mukarangire saitani wandiganwa rũngira bendera eromete keni mesie mĩingĩrĩ gũthira nĩguo mũkarabati wĩra nĩ wĩra gĩthomo kĩa macingo nakĩo gĩtanagwo nĩ amwera na njamba itarĩ cia ikarania na mũtiria mburoira na mũrenda kwendo na mũrabatara mũndũrũme wa thabu. You need a sponsor.
Bushi watu binotana. DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Aranja Davidie nenda kolenge bandi ya tutuene koina lenge masambeki maitoe yoke itoine gaidare wiruene tokolenge gaidare wiruene tokolenge yoke itoe hai eva maina itonde mwere inenere yondo maria ninyonete ano itonde mainge mange makea mange mamagegania kuishi kwingi kumbe kuona mengi kuishi kwingi kumbe kuona mengi ni kuona mengi Nendera nyitire iribati cianyu muragia wajiko katuragaku riu nendacoka igioke itoine ni matuko maingi tuterigaine ni matuko maingi tuterigaine Jimmy Summer Bites Oyeriano Japana ikuru Oigerio Wagithungu muthale mwene matuukaga makaiga tene waringirwo ni uria woe karinga mukoyo ngai agakonekanira o acio makajia kuga ni takieiga o acio makajia kuga ni takieiga nikio keigaga no gikuiga gukwagira nginya mamenye nikieiga gukwagira nginya mamenye nikieiga kama wa buru oigerio fa wara hafu no gireiga ege koiga bayu to yungai baigate weruta muoyo ni uria thina gwaku wakanira ta mwaki urore na iguru bamaitoka irengai okwiinda inini na onege keiga okwiinda inini na onege keiga nikio keigaga no gikuiga gukwagira nginya mamenye nikieiga gukwagira nginya mamenye nikieiga we sege wabethi weshimiwa mtarajiwa kuria kanyenyaine no gikeiga ndaimire kange manda itongethie ya Nairobi ito endathie kuna ito endathie kwao kirora na iguru aratange kaira ngai okwe inda inini rimwe ndiona kieiga okwe inda inini rimwe ndiona kieiga nikio keigaga no gikuiga gukwagira nginya mamenye nikieiga gukwagira nginya mamenye nikieiga maina watu bro nagotani ngwitage oiretu mwega wa gikoyo nararita eta njokeria nitagwatani ngwitage nitagwatani ngwitage konjareria nongene andakugeithia ungeithike oro athekia kinotheke ngoro yakwa icanjamuke nitagwatani ngwitage Neire haraihu ukiingira ugikinyokia tambarathi nono thaka waku ndamaka igua taingigwa nitaiga kuria witagwa atia ngwitage aranjareria nongene na ndakugeithia ungeithike ngoro athekia inotheke ngoro yakwa icanjamuke agwatani ngwitage DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Bushi watu binotana. Oro yakwa nie nikwendire oro anyenda no twendane ndaguthaitha thikereria nari ukinjire oria witagwo nari ukinjire oria witagwo oro anjareria nongene ndakugeithia ungeithike oro thekia inotheke oro yakwa icanjamuke ndagwatani ngwitage
DJ Mac George in the mix. Mambo mbaya. Oh yeah, social ni mutukani wa mudo gwitwo DJ Mac George Musapele. Yes. Ane mutukani wa mwega vi ni atunegereria mutukani mwega. Hatiri udo tagaja. Yes. Maudu maikome mega. Riu thaa ici ri ni thaa mugwanja ndagika ni 31 ndehoka ni wigirite kuria kwa Changamkia Chris ni tondu agikondo igirite kwa Changamkia Chris ni uragirwo ni maudu maingi muno ni ngwirire kuria uraingira na njira huthu muno ya kuhinya star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash anyuka hau nigetha uthio cokie ciuria ciaku irio ravatara gucokia na ngwiraga wega ni wega no anyita ugathie hau gutiri kiuria kigie inoro ungiurio ona kimwe kiage anja ni tondu we wi mu inoro miaka mingi 22 years ukoretwo wi hamwe na ithwe na ni tuwi wega koguo thie hau hari ha star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash wana wathi hau mauru megwikorwo me sawa sawa githika muno generali jitago smart joka mwa kuria turi moro vipi show niko ndani kabisa jitago Melvin Melvin Kahanya na niko ndani Moses Gitoga wa magumudhegio muno arenda Rosalim Young Shiko okay haya kiuria kiria ndenda kana kiria ndenda to discuss muthenya wa umuthiri ni horo wigie riri hakinyaga haha uga kiambiriria kurehe riu aciari into the conversation. Rege mundu ni athire angeta muno akorwo ndaguthikiriria ndaenda kuigua uria urauga hakinyaga haha ndukambiriria kuga ni ukurehe riu muciari ni hakinyaga ukauga riu muciari ni go involve muciari wewa kihiko-ini giaku hindiria yothe mwana hitania na your wife na mwana hitania na muthuri waku kana mutumia waku ni uri wathie ugekora ni ureta aciari moke maguteithie ni uri wekora ati ni uraria na muciari ukamera mutumia wakwa areka ati ndenda kuigua ndenda unjaririe ni ngwenda muno undaririe tugukonde tukimiaria wega oro haha tugukorwo twina Bishop ithaini riri ringi ni sawa aya ni ngwenda kuigua no unyandikire kuria gwa 22989 22989 ugithia hari ha Changamkia Chris ni star 236 star 2 hash ukahura star 236 star 2 hash thie hau wana wathie hau ujire star 236 star 2 hash cokia ciuria ciaku maundu makorwo me sawa origekuo tariri kana jeni mwire tutwendanite twithweri ndira mwethanga mwaga turaga twi hamwe ari no niende ari unia tukite wakwaga ngoro-ini ndira mwana citicokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri ngikoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo wendo anje ni kuingia turia kwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo Kenodia Eideria tim kabudus mono Doire nasia gago Kumareria watire Ikena siatukire maidori Dionaga waka kwega Tire hoyaga nkai Akugarure nkoro Mugabivo wa wendo yuito Nari uriruke ringi Tisokacokia wendo wakwa ndige mathitire thi tukamakeri kingoro yakwa ngigwa mutumatumo ciraniro cia wendo ndonye ni nguingia turia ngwinaga switi uri wakwa tuturanie na wendo
Tonse meka igandwe yakue Mudonga imone ngoro Ingagira nyumba Mithori maka nyuma Katiwa kiulia ngai wako kiulia Kaenda mwekiri atea Sitiso kaso kia wenda wako Ndige mathitirethi Nukama keri kikoro yako Nkuigwa mutumatumo Sirandero sia wendo Adoni nengo ingia Tole kuinaga switi ule wako Tutura nie na wendo Engineer Theuri Wena engineer Amodi Ekado Mwenye kwesiragia Mithori maka nyuma Kahoya tu makoro wamenya Hale angu igete ngoro Irengu maga thutha Tarenga kona ringi Irema si urete ngoro ine Mwendo ataringu nitha Sitiso kaso kia wendo wako Ndige mathitirethi Ukama keri kikoro yako Nkuigwa mutumatumo Siranero sia wendo Madoni nengo ingia Tole nguinaga switi ule wako Tutura nie na wendo Doni na yenga Nagundi nani mwingi Masira na methugunda maingi Nakoro kwenda thayo Sikingi nengwendete Nakoro na mesiria Abianga thea wendo yugitu Matu inageta rwego Sitiso kaso kia wendo Wako ndige mathitirethi Nukama keri kikoro yako Nkuigwa mutumatumo Siranero sia wendo Doni nengo ingia Tole kuinaga switi ule wako Tutura nie na wendo Boni babake boys Eidelia timu kamuda makimono Kagwacha Eidelia Maura Director Capricorn VDK Owo Wabateire maini Oikuruke mekuruini Ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mwĩkari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mwĩkari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mwĩkari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mwĩkari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mwĩkari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mwĩkari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Shesheni hakuhe nawe Kwa
Oh yes, harunero boro pio pio wa muthuri ogwetwo DK Karaja mainete na madam ogwetwo Rachel Daniel. Rebaro itagwo ria wikite nowe ogihota. Na nema Ngai nowe ogihota. Tabe uri atirire. Gutukinyiria nginya riu hau turi riu thaici hau riu thaici to twerekeire December. Endo kuona no Ngai ogihota. Hatakiri ati undu no Ngai uthiaga ogwo agituongagerera hinya agatuhe hinya agatuongerera mayo ugathi ugwa twendete rwimbo ru ni ruthaka muno ona rutini nite by the way mieri ere very brand new witagwo uria wikite no we ogihota very nice muthuri ugwitwo DK Karanja mena Rachel Daniels. Karibu sana mucio no tuginotana na riu ri ni thaa mugwanja ina ndagika 47 thaa mugwanja ina ndagika 47 na thank you muno ithari ringi twina Bishop Paulo Mwangi na ndenda twarie horo wa riri ni hau hakinyaga ni hari hau hakinyaga ugafoswo ona utari ati undu kana ke ugekora no avoswo riu hatiri undungi no urehire kindu gigwitwo family members, extended family members hari kihiko giaku nigetha maguteithiririe tondu hihi ringi ni kumire ni guthiri uguo kuoma niki kumire ni tondu mutumia ndarakuigwa kumire ni tondu mutumia ona ndarenda ndeto ciaku weri you know na mwageria gucira na mutungatiri wanyu mwageria gucira na muthuri wa itura mwageria nginya gucira na best couple wanyu gutiri uraigwa ri onge so agavoswo reke twite mother in law ndeto-ini ino guthiaga ati because no nyende muno turani atiriri maigagirira kwa andu aya maigagirira ko tondu ru hau niho horori sawa koguo ntugukorwo tukiaria uhoro ucio wega na tukiwarie na ndeto imwe njega twarie wega tuthikaniririe namo maundu magikome sawa. Karibu sana uri mucio wotu ginotana ni njitagwo General Shohi wa Ithevethi ona tuikirio ro hanini ri tondu ru thaa ici ngirora ndirona tutigitio ndagika ta 13 nigetha thaa 8 ihande thaa 8 ririo tukuingira twina Bishop Paul Mwangi no nie ni ngwenda muno we mwenyewe ukorwo kinyandikira kuria gwa 22989 tajira ujire atiriri ni hahu hakinyire ukiona riu ha itete mother in law itete muthuri you know itete baba wa mwana kioyo itete mami wa muiritu uyu ni uyu mucio wakwa ndungirugama kana ona acio nio hi magithukiri hindi ria wametire how did it go ngwenda muno kuigwa subukia gwa Kahiga Dero show ni sawa kabisa sana mundu gwitwo David Kiaria wa thubukia thengio muno ni ndona mundu witagwo J Bull Junior wa kuria Turimoro Moses Gitonga wa Magumu shabiki wa Maniu ajira ndige kugana Chelsea muno tukonio gaga muthenya wa Sunday ni uria gugathie riu tugugika atia tukihurire Barcelona na tia teniki tukihurire Barcelona riu gatiri ati udonge riu ri karibu sana mucio no tugina otana guko tikoge ni mucio wa Changamkia Krisi ni wingirire kuria gwa Changamkia Krisi ni uthire kuria gwa Changamkia Krisi uliingia kule gikondo ri uraingira ni urahitia kuria uraingira no korio ciuria ciegi Inoro FM kuria ati urorio kikana ke ni Inoro FM ciuria huthu na maundu maku makome maundu mahuthu muno koguo ri weri katari undu mwega so hanyuka hau orori ndagika ino one maundu uria megukome very nice megukome maundu mega muno hanyuka oro hau orori thaici ona maundu megukoro mega thaici ri etigitie ndagika 12 ihande thaa cigana ihande thaa 8 ona nienda turangiririe ugweterera
agete no gukirĩrĩria kuonekane gũgweterera na gwetereire gĩkoro-inĩ ndire na gĩthethũko mewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire kuona ndonete tũcereirwo kĩndirikanio kĩrio kĩa Lazaro noguo kuonekaga tũcereirwo ũkĩnjĩra ngĩna gĩterero gũgweterera na gwetereire gĩkoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire mendũiraga mahoya mandwaku anarĩrĩra kĩgongona-inĩ endaruwe ndago mũhe mwana we wamũigua nĩ wamũhingĩirie gũgweterera na gwetereire gĩkoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire gũgweterera ta Iburahĩmu tondũ nĩ ũhingagia irĩkanĩro magwetereire marĩ na Sara mamathekirio kũrũ-inĩ wao gũgweterera na gwetereire gĩkoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire nĩ njũĩ gũkwĩhoka titũ nĩ tondũ wehokirwo nĩ Elija arigicĩirio nĩ anabii a Bali na Ngai ndwarekire aconoke gũgweterera na gwetereire gĩkoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire gũgweterera na gwetereire gĩkoro-inĩ ndire na gĩthethũko wewe mũhingia wa irĩkanĩro baba nĩ njũĩ ndiriganĩire wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM ceceni hakuhĩ nawe. Maito njokiugire ithano nakĩang'ang'o rĩa mũgenie kwa mũkĩrwo mwarĩ wa maitũ ahĩagwo gwa gacura metereire kuona ũrĩa ndatũire ndĩmerĩire ngũkũ yakomereirie yahũrirwo kĩbindo ngui ciothe cia itũũra tũgĩatha na ingĩrwo nagĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ andũ igana gũkũ kĩnjonorithia kwĩ maitũ Christians
igana gũka anjĩkire ũguo. Ndethambĩte wega ngacaina ta mwanga mũwe, na ngakinya wega woka ndũkaigue kĩhera, na tũkagucia itĩ rungu ruothe rũkahatwo, na ngagũra ndawa ya nyenje itikanjambie. Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo, ngui ciothe cia itũra tũgĩatha na ingĩrwo, na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ, na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ. Naikarire maitho makwa marorete thome, onjetereire ũrĩa ũkaheaga thayũ wakwa, norĩa wanjĩrĩire kũngĩra baba na maitũ, na gũcokanĩrĩria kĩrĩa ndaima kũmatha. Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo, ngui ciothe cia itũra tũgĩatha na ingĩrwo, na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ, na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ. Maina Tubros, mwendia wa Shuma. Egithe mbura nwethimbia ndaitũ yage kura, githe mbembe nwe handũ o mũico ĩgatuĩka yĩndu, mwĩro wa ngoro githĩ to nginya ũkainga, ndonire na kanua maitho mathiĩte ũgeni-inĩ. Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo, ngui ciothe cia itũra tũgĩatha na ingĩrwo, na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ, na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ. Kana nĩ mũtino wonire ũgĩtĩra, kana nĩ igũrũ wanjigaga ndigũgũtuĩra, kana hihi wonire ũngĩndaria gĩkũenia, kũrathimũ kana marũa bange mũthenya ũngĩ. Ngoko yakomereirie yahũrirwo kĩbindo, ngui ciothe cia itũra tũgĩatha na ingĩrwo, na ngĩita maĩ nja kũnyihanyihie rũkũngũ, na ndũigana gũko kĩnjonorithia kwĩ maitũ. Iraku wa Mwangaza Insurance, ndokire ndokire. Njoroge wa Ndũndũri, geithĩria producer Njogu mũno. Eta Yosio Gakuhe ndani ya Winston Studios.
kwamukira rwimbo ihinda rĩa kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash Nikurinda na rekinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori kwamukira rwimbo ihinda rĩa kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 812 star 789 hash. Hihi ni withiranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM mahinda-inĩ maya ma Christmas? Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Christmas promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani hũra star 236 star 2 hash wihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki. Ingia Shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all lost stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mumiũrĩre no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ ndute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinashara nginya thaa 4 rũcinĩ. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihukanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũngĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wotũginotana. Hallelujah. Elijah John. Oh yes, mwanake wetagwo Elijah John rwĩmbo rwĩrũ nĩ cover ya rwĩmbo rwĩtagwo Nditiga Kuga nĩ wega baba.
no kwamba rukihorere oro uguo ni tondu tuma kiriko na ndakwira muthenya wa umuthi na muthenya uria tukoragwo twina Bishop Mwangi nigetha tugakorwo tukaria maundu tukamarora na njira ciothe na tugaikorwo twakimathondeka muthi twina kionera ini haha nigetha tukorwo tukiwirira haria twatigeirie kiumia kiria kingi. Bishop, good morning. No igwika wina thayo viwe. Rafio wa mwathani. Uri okuo baba witũ? Ni ndio kuo kiona mundu araukite ri. Yeye mwana wake. Na ndio uhoro mwega. Karibu sana. Ndĩrenda wambe ũkĩgeithie mũthikĩrĩria wa Inoro uri okui na uri otakui tondu riu nitugikumenyete ndutingiuga tutikui. Nego. Na no gitunyite ogeni kanitha-ini by the way gitwiraga ka twatigiriire last week twaragia nawe wi kanitha-ini wina kiungano Karatina kuria Karatina. Yes. Karibu sana ndukimageithie. Thank you. Thigito ino niguo Ngai nĩ mwega hingo ciothe nginya mathaa maya. Amen. Tegwo Bishop Paul Mwangi, Jesu akanyenda na ngamwenda makiria. Niguo. Maita maingĩ ngakorwo ngĩtarana ũndũ wa mĩciĩ. Niguo. Akũhe andũ hope. Yes. Hujia na ngathetagwo God's Kingdom Manifestation Church. Yes. Headquarter ĩkũrĩa Karatina. Niguo. Na nĩ gũkũ maita maingĩ gũkũ Nairobi gũkũ Ruiru. Ungĩenda kũnyita na ijue nĩ ngũheana namba yakwa hau mũthia-inĩ. Yes. Andũ aingĩ nĩ ijue nĩ mahũrire mũno kuma twambie maũndũ maya. Nĩ iracenjirie twatigĩte ũgĩcomplain ũkiuga arũme mena gathĩna toko no magĩthiĩte na mbere na kũhũra. Na bana gwĩciaga gatagatĩ ka andũ acio no mũtumia ũmwe haiya no arũme rĩ arũme tũranidi Ngai. Arũme anga nĩ kũrundire anga gũtirathiĩ wega we. Nĩ arũme thĩna wao nĩ kwaga kwaria. Na ngwĩre kaũndũ kamwe coia atĩ gũtirĩ mũndũ wĩ stamina ya kana mũndũ marĩa maramũthumbũra. Gũtirĩ mũndũ wĩ stamina ya gũikara na maũndũ marĩa maramũgia. Yes, na maũndũ marĩa maragũthumbũra maita maingĩ matingĩherio nĩ mũndũ wa gender, mũndũ wa sex, a man. Yes. Ndagetha gũsolve a problem. Atũthi kwĩ mũndũ ũmwe mwenzako mũitũrũre maũndũ maku mothe. Haiya. Koguo Bishop urauga tukore tatarĩria toka wega handũ hau. Maita maingĩ nĩ hinya mũno gũtũrũra harĩ a man mwenzako. Unless rĩu ũtauthie kwĩ mũndũ mũhunjia ũhete gĩtĩo waku. No maita maingĩ another opposite sex. Mũtumia waku kana kairĩtu na hau. Ũkĩra nginya harĩa andũ mone thuia. Umwiraga maũndũ mothe ngoro yaku ũkamitũrũra ndagĩka mũthie ĩkahona. Rĩu rĩ mũndũ ta gwĩka ũguo rĩ maũndũ ma thĩinĩ wa ngoro yake mautaga na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ macio nĩmo marĩaga mũndũ angĩ makoya mũkwa makeita na angĩ makagera ngero. By the way ũkaigua mũndũ nĩ areĩkire ũru. Yes, no atumia aingĩ nĩ marĩ mũcene. Na sometimes nĩ mateithagia mũno mũcene ũcio. Mũndũ nĩ mahotaga kwĩitũrũra. Agathiĩ agetha mũndũ onokorwo nĩ mũtumia mwenzake akaria. Na still no mũthĩ yao makagũtrustiana atĩ no athiĩ mũtumia mwenzake na marie na akĩagetha the gender ĩno ĩngĩ. Nĩgetha akahota kwĩitũrũra akerwo nĩ endetwo akarĩra. Ngoro yake kahona. Na ngoro ya mũndũ ĩrĩa weria maũndũ marĩa me thĩinĩ waku wĩiguaga wahũmũka. Ona mathĩna maya mothe ũraigua ũkĩaria rĩ na njĩra itũ ya ũmũthĩ rĩ problem nĩ kwaga kwaria. Ũndũ waga kwaria ihu rĩu thĩinĩ waku no rĩgũkinya mĩeri 9. Nĩguo rĩakwa kĩndũ no gĩgaciarwo. Tondũ nĩ maũndũ marĩa ũkirĩte gwakirĩria maoka makabust. Mĩeri 9 yathira ĩgĩthira ya mwana mũtumia wĩna ihu rĩ yakwa no mũngeigĩria no harĩ kĩndũ gĩgũciarwo.
na koro de mwe mai mutumio mwe wale wa kada ya my friend itore gere wode monole nigenda ehero de mwite ite my mother ndale boni na ndikanaga odo ni ka tutakari ganro odo mutumio ji aigweru akira moginya ne kojira atigete mami au maga kone no agathie no iyo je giuga agane abirie no kadita ga gwita my mother na omete ambulance moto thibitari kwa within kabe ya thirikari yakora mutumio cio ciarire mwana ngari-ini haiya yes meaning hĩndĩ mathaa makinya maigũ gũciarwo ndĩrakora nĩ rĩate nguo na rĩtingĩhithĩka rĩngĩ rĩu the same family gender cierĩ ũngĩaga gũco problem maũndũ macio mathĩinĩ waku ũmarie mehere iru tiumaga na nĩ kĩndũ kĩa mbere gũco problem cia mĩciĩ no nginya mwarie either mote we na mutumia waku kana muthuri waku waikare mukaria waikari hana no maundu maria mwasiumaga nĩ mathira tondũ nĩ maiguana tondũ many people metigĩtie bedroom nĩendaga maundu maria mathĩinĩ wa ngoro no mani ati maundu macio mathiraga na mathiraga harĩa arũme no harĩa atumia mathiraga na jogora atumia magĩthi kuga nginya maundu maria ma bedroom nĩ kũrĩ andũ angĩ na kũu no arũme matiaragia na maita maingĩ arũme maundu mao mathiragĩra bedroom wona mũtumia nĩetĩkĩra nĩ mwega maundu macio magathira no mani ati ĩrĩa maga kwario maka accumulate maendio nĩ kũra mũtumia kũno akũrĩa maũndũ akwĩrĩrie mĩaka tũri mĩrĩru no arũme ndarikanaga maũndũ maiga kana iyo no mũtumia no akwĩra na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere ũngĩra mũtumia maracindana mũthuri akahotwo nĩ mũthuri nĩguo ũhota mũtumia njĩra-inĩ nĩ hinya mũno ndũngĩmũhota ona mati aca ona nĩ hatari tondũ maũndũ marĩa we twaririkanaga we aririkanaga mo na nĩkĩo njĩra ĩmwe ya gũteithia mũtumia age gũkorwo na depression nĩ kũmũhe attention yo wamũhe nĩ agũthũkwo maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro yake mothe na ko nĩ mware mũno gũcu problem ĩyo mũrĩ inyuĩ tondũ nĩyo ndĩreti ũmũthĩ rĩ hau nĩho ĩtaga the third party na so hingo ciothe nyũmba yaku ũngĩgeta third party menya nĩ aga kĩrima kĩnene mũno kĩrima kĩnene tondũ kũrĩ mũndũ wamenya weakness ya nyũmba yaku na no amĩumie na nja kana agũteithie but many people mokoya kumenya weakness yaku makore nayo kũgĩa na genuine friends nĩ inya raithi atĩ mũndũ ũgwaka na weakness yaku ũndeithia mũtumia ũngĩ wokĩte gũthanga mũthuri akĩmenya mũthuri tũ mũno na gũtirĩ ũndũ aithagĩria parakũ that man nĩ iguĩa embarrassed mũno nginya kĩrĩa mone kwaria rĩu ngĩra mũtumia tamba ume warie ta the men talk rĩu mũndũ ũmwe ngĩmwarie nginya self-esteem yake ĩcoka igũrũ rĩu akambia kũria rĩu mũrigo wanyona atĩa ngĩmũraca wĩra wakwa nĩ ũcio wa kwarĩria ngoro yaku na kũmenya weakness yaku ndĩrakũbuild na through weakness yaku rĩu ĩyo nĩyo problem ũngĩakĩrwo atĩrĩ ũyũ ti ũndũ ndangĩprovide anything lakini oyo wangĩtanja those things maũndũ macio mego na ũkaigua mũndũ ambia kwaria maũndũ macio rĩ nĩ maũndũ ma accumulate thĩinĩ wa ngoro yake na nĩkĩo ũkoraga andũ magĩta mũndũ the third party nĩgetha mote gũcikwaria ũndũ mwaga kwaria hena problem Kenya thaa itũrĩ rĩ nĩ hiũ mũno uchumi nĩ mũru
bills hota kuriha riu andu othe mena stress tondu kiu ratengeria ruranyita kiu endaga rurakiona needs ciaku ndũhota gũcimit aya gũtirĩ ũndũ ũturaga mũndũrũme kũremwo nĩ kũhandle family yake mũndũrũme nĩ ũmaga nginya akora ona ndahota kũhe andũ ake ciana ciake irio ahota gũteithia mũtumia wake aigue na nena mũingĩ mũno na kĩo mũtumia agĩgĩa mbia mũthuri age mbia ĩyo nyũmba ĩna gathĩna no mũthuri agĩgĩa mbia ona mũtumia age mbia ĩyo nyũmba nĩ gũtũra ndondũ mũtumia ndoĩ kũheana we mũthuri hau ndamenyaga hau ndoĩ na ndombĩtwo ũguo agĩgũteithia mweri ũmwe ekũganĩra mĩaka 10 egũtũra akũganagĩra ũrĩa agũteithirie na ũrĩa akũgunĩte ĩyo nature yao no yo no ngĩmũteithia mĩaka 10 ndakona ndũgacomplain ona ndwaragia no yo tu nginya wiki ĩmwe tu nĩũrikanaga nakũrĩa gĩa kũrĩa ikũgũrĩra nguo ũtarĩ kĩndũ ũkanjĩ kũu ona nĩ niĩ ndũire ndĩhaga nyũmba ĩno hĩndĩ ĩrĩa ũtararĩ wĩra ngakĩ na we ũmĩrĩte mĩaka mĩingĩ mũno na ndũrĩ ona wera mũndũ ndũrĩ wamwĩra ona nini rĩu nĩ maũndũ marĩa me thĩinĩ wa ngoro rĩ umauta not easy unfortunately twambie mũkondo ũngĩ wa rĩrĩ twakinya the way out ya mathĩna maya wone nĩ harĩ maũndũ ma kawaida na maũndũ abnormal matarĩ ma kawaida waida othe nĩ kũrĩ ngoma ĩtanie wĩra-inĩ na ngoma ndendaga kuona family ĩ ũrũmwe namsowanthathii yukaga atĩ nĩ ũndũ mwega atĩa andũ a nyũmba ĩno ĩmwe maikarĩte marĩ kĩndũ kĩmwe ĩgatarĩria ta maguta blabla ĩgathiĩ ĩkarĩkia kuga atĩ hau nĩho Ngai akomanaga irathimo no menye ngoma arĩa against irathimo cia family ĩyo na nĩgetha ahota kweria irathimo endaga kũmũtawanya kũmũseparate ucikare kona ĩyo ũngĩ kona ĩno umuthi mũndũrũme akomarate mũtumia rũthingo no ngĩarana gũkũ nyũmba ĩyo yaga ũrũmwe ngoma nĩamenyaga nĩyahota kũrĩa kwata kwachieve kĩendaga kwachieve no na nĩũrarikana tũkĩria hĩndĩ ĩngĩ ũhoro wa ngoma mũgwanja iria watũtarĩirie wega ũhoro wacio na ngiuga ngoma ya mbere na ya kerĩ metagwo ino nyũmba yothe mũndũ wothe ũrathikĩria haha ũguo ũngĩkona nyũmba ĩyo nĩaingĩrwo nĩ ino andũ anyu na andũ a mũtumia waku nyũmba ĩyo nĩyaga kĩrĩma kĩnene mũno hĩndĩ your mother, your sister, your whatever akamenya problem ya gwaku umenye coi ona wĩ mũnene ona wĩ na ndĩru wĩ mwana mamu wanyu na mami wanyu that lady or your father ni arakia about mosani yake the same si mũtumia waku nĩ arĩ aciari ona agĩa ndĩru nĩ mwana wao na mwana wao ĩjawahi kũripoti maũndũ atĩ mami mũtumia wakwa nĩ athumbũrire mũno mamwe nyoga Ngai mwana wakwa ahikirie ngoma ĩyo mamu wanyu onaga mũndũ ũthumbũraga mwana wake ndonaga mũtumia onaga ngoma ĩthumbũraga mwana wake the same thing nake mũtumia mwathania akoya thimũ akera mamu wao kana baba wao we onaga rĩu akamwĩra we akona rĩu mũndũ ũragia mwarĩ to thakame kũrĩ maĩ nĩguo mbere ona gũciara mũciari ũmwe ndĩkoragwo gũciara mũciari waku arũgameni na nĩ ũrora ndiramenya nĩkĩ nĩ ũrora harĩa ũrĩ netiwaki anga nĩ yambĩrĩria kũrehe thĩna rĩu hau nĩ hega no nĩ rathiĩ ũguo ĩkora nĩ ngũkwĩra yora rĩu rĩ
Ninya ona kwa na mgoshira na mushiri waku ri umwe ndikoragwo easy tondu uruga nitwe mushiri cio ndikoragwo easy niguo tondu ni afilaga ni mwana wake na maundu maria umuraga ni amanyitaga gukira orieragwo ni mutumia waku niguo the same kwao nake maundu maria raga andu wao umwikaga ri yes na ni mamanyitaga muno Ndio ndakora higo cile maundu magwaku magithi kuri ilo ni thina mutheri nyumbe ni ambia mathina kiu nikio kiuria kiria ona muno muthenya wa umuthi ngwirite muthikiriria tukwari horo wake tondu ngumwirite atiriri ni hakinyaga handu we ukona riu to tarateithika ni kwariria mundu uyu geciria wite mamu wanyu wite anko wite baba ni hari bata na tuuga ni tugukuria maita maigire agigakinya hau ri ucio ni mundu mutindike ni mundu ugeretio na njira nyingi na ni no njire mundu abogerie njira icio abodi with best couple mundu wothe mugi ni ari family ngi au mbere na miaka mingi kumukira ile role model yake niguo ari uigwa ni radi mayo ria maikaraga ugathi kurio kamoria ciuria waikana mundu miaka 30 mundu umwe miaka 30 ajirani ati agakora ni kuri iri manana mikuri haya wauma hau ukware mocio wina muhujia waku ugategitio mundu wothe ni ekoni uri ushirika akone maite uria ngumira ne mekuigua niguo andu manoka makirwa makenda kuragana don't magatiga no he mundu urarigwa atiriri bishop muthuri wakwa ndathiaga kanitha nie nie njukaga riu ngumwira atia ngumuiguithia atia uke kana tuke kuri we tuke twike ati Baita baigiro amenya mundu agukinya handu hangi gutiro akawaregete gutiri undu mundu akoragwo aregete undu aingi ni mokaga ginya mutari ahonoku na ngamera kuthi kuona pasta to mwaka kuhujirio honoke niguo honoka ni choice yaku no ni hari ciugo cikanine ka muhujia a grace ya Ngai ikuhonie to Ngai na ya andu a Ngai the wisdom niguo na ni hari man to no to ntarume no to arata no gwaria ta muhujia ni woka tukaria maundu general maundu ma kawaida tukaria maundu ma family na kwago guori onawe onogrovia kilafu kana ndodia kanali ni uli murata ungithie wihoke umwaririe maundu amwaririe yes rumo ndo maya mothe mathira haria wonaga riu ni kweha makiria tondu ni nyonaga ari wisdom mundu kwaga kwira andu wao tondu riria wamera iyo nyumba gukabishokia raini-ini ni undu ngirema tondu othe marasaidi na saidi o ya mundu wao na nikiona ile mukaigua na ri na cinde mamenyire ati ni mwairaga thina ri abanga iniji nguthio kuo na sheldo tiri mogi maura ati mami papa baigua rire turatheka augaga aya ni gwitua ni kwirwa rerwa etue ni mwega yes ni muciari waku niguo akurathimaga riria akenete riria atakenete ni gurumaga niguo auga woye woyi mwana wakwa yes of the cast oni ndakuiguira niguo no riria akenete auga mwana wakwa aikaraga wega ni kirathimo niguo na kindu giothe kigira thini wa kiroho kia mundu kingiraga thuru ciugo iria muciari angiaria ithe murakaruka na mukenu niguo na muciari ni Ngai yaku ya keri riu andu aciari micii miingi ithukitio ni aciari arogiana ni aciari nio mararoga na ciugo ciao yes tondu mwana ucio ni murakari mundu ucio na ni nyuma tumira arakare niguo na nä gä kä mbere nä getha må honie ngoro ya må ciari amå rathime rä okai thiä må cere kwanyu
na kwahota kamuthie murare na mutinde muciaria ba kumucorora akamurora akona andu aya ni mame hamwe uria maratheka tiate ni kwiyugithia mareyugithia etua riu muciaria agacoka ningi hari ari hakuhorera ariu no ago trust mwana wake umuthi uro andu aria maroragana niguo na aciari nio ambere ku advise mwana wao we mundu akiura ruga kiura ruga uma kundu kuu ndura ti kwega ndugetikire ko mundu ucio akuguthe akoro wana attempt kumuhoro na akauga ucio othe agi complain erago we tabauke na ona athi egufindwo maundu iyo nyumba gocokana na hinya muno yani gugukorwo tu na rumena yani family aya marahanda rumena gatagati ka andu aya of course yes no understand imagine to kana karaga kuri ugia mundu rakahura ona dio kana no twaranirie haya riu ni first born gwito to shina kenda no aria maikirie maiti tasdamerire kana igwe haro na kugakinya na ukorwo ri uri rathimu riu ni mareka guoya ka niki ni tondu ni muhi ucio mwitu ni ari baba wao niguo igana sasa my father ni akuire ri ndugamire thenyere baba wao ni we ni moi ku uguo matingika yes niki ni kurigiriria haro cingiumira kana mundu atake advantage niguo mundu tondu ari baba wao riu o uguo ngitetera kana gaku ri niguo uguo ndugo mamwanyo gigutetera no mata oigana atia niguo nema na riu iyo niyo problem nene muthini wa family nyingi tondu in-laws mamenya mathina ma gwaku riu ni irima rĩingĩ thĩinĩ wa nyũmba yaku niguo na ningĩ nĩ wapunguza kĩndũ tagwo irathimo ciaku tondu mũciari arathimaga mũndũ nĩ gũkena niguo na mĩciĩ mĩingĩ ĩrathikĩria mũthenya wa ũmũthĩ aciari mena riboti ya gwaku riu nikio andũ aingĩ marastay in the family niguo tondu nĩ mwĩtĩkĩrie mamwanyaigire gatagatĩ kanyu na ti mamwanyaigire nĩ inyuĩ mwamũingĩririe nĩ inyuĩ mwamũrehire into the conversation ĩyo yes no kũngĩhoteka ũguo Bible yugaga thĩinĩ wa Genesis chapter 2 verse 18 tuwega mũndũ ũkorwo ika niguo ĩgathĩ kauga nĩ ũgatiga thoguo na nyũkwa mũthiĩ mũtige kĩndũ kĩmwe kĩndũ gĩkĩ kĩmwe nĩkĩo nĩ wambia maica mangĩ nĩ wambia life ĩngĩ yaku niguo na andũ aingĩ matirĩ mahota gũtiga aciari ao maruga mami rĩu rĩ ciugo cia mũciari waku nĩ strong mũno na ũngĩthaka mami aciari no mataware nyũmba yaku na ũrĩkaga ũrĩa marenda niguo ũgakora mũtumia waku amenyaga maũndũ maku wa gatatũ niguo mũndũ wa mbere nĩ mamu wanyu kana baba wanyu mũtumia gwatũrana na ruo no ndagakwĩra niguo gũkira kũu nĩkuo kũũru tondũ menye mũtumia ifo no arake na thegene niguo nema njĩrĩ atumia ũngĩona mũthuri waku akira menya harĩ gathĩna gathiĩ na mbere ona nĩ atiga gũkania kaũndũ ona weka maũndũ na gũkania ona anegena ila giothe arenda hĩndĩ alikuwa na argue the squeeze argue umenye nĩ bomu ĩrathondekwo umenye mũndũ ũcio nĩ gũkira kũu nĩ bomu na andũ makiranĩra he gathĩna karathugundwo nĩguo no rĩrĩa mũraria ona rĩrĩa mũraregania kũgĩa ndikwenda mĩtugo no ndikwenda ifande better no rĩu arũme aingĩ harĩ handũ makinyaga nĩguo bagakira bas ũcio nĩ mũndũ wa gwĩtigĩra atumia aingĩ nao magathiĩ ũguo magakira nĩguo akorwo ndaririe ngaria nginya rĩu rĩu ũcio time no wae kũmũkora nĩguo kana mũndũ ũcio ũkorwo nĩ etha mũndũ ũngĩ wa kwaragia nake tondũ nĩ ambia gũkweheria thĩinĩ wa ngoro yaku nĩguo nĩ ambia gũkũnyira ni kana sorry mũndũ wothe wanakorwo thĩinĩ wa wendo rĩ
Angirikana kaundu karia ambirie na muhiki wake ri kari cama muno niguo uria ciugo iria mambaniriirie nacio ciari njega muno makiria no chiria cigifendaga uria murathie mumenyeranite. Yes, that's a good point. Murathie mumenyeranite ana waku urimo waku othe otongera kumia who is sorry tongiria mutumia no gitwira who is you niguo ukuonaga rigite guo no mutinjui wega ta uria njui we had some mundu mwega tukuwi niguo no mutumia na lekio haro igikoro ya muci ikoragwo nduru makiria gukira maundu maria mangi mothe niguo tondu uraria maundu maku ni mutumia akwiraga ciugo ugakira niguo ngorotaga kuhana utiganai nake ndethambaga ahana ekaga maundu macio mothe no menye maundu macio mothe andu acio nimegwitikia tondu menye ni maramenya ni mundu wa niguo nima na mundu ugikunina ni mundu cia kwithawe na haro igigakinya ya muthira mutumia ngihuta na nguo eyo haro ni ya thuka ni njuru muno nikio rigi marakwona depression niguo so igutire mundu wana njogi kunina ati agucambie acio ekwaria muthenya gutukwa kome tondu ona ndakui hatiri hari angikwambiriria wega mundu ucio miaka 3 ina mukoto nake hau no akwira motha urigwo ni atia umuthi ungenda kuruma mutumia waku agira kironda atakahona no mwele kiu ndani mafio ni umui niguo yesu yake muriaga yes the same nake no akwira kiundu zwe kurumukaga giture giguturaga no mundu ngwana aja yes magerio macio no mahotere wega muno riu nikira akora mathina maria mekuo thiini wa micii no ri kwira aciari maundu ma gwaku menya riu nyumba ni yagia mukondo ungi uguchuzia ati andu aria ureta bishofu moke makorwo reke tukorwo tugicaria bishop o ringi ririkana turathie o tukiaragia nigetha tugakorwo tukimenya wega turaria maundu megie mucii turathie tukiaragia reke tucaranie na bishop o ringi. Hallelujah, Elijah John. Hallelujah. Itiga kuga baba ni wega tondu ni ujuhi mbere uria ngui nindacokia ngatho mbere yaku ngiugaga ni wega turagorogua na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ikenete nĩ waire marũa mabata makunyonereria njĩra ya igũrũ ingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondu ni wanduire ithaga rĩagora ndongoragia twacokereria o ringi bishop tugucokana eno tondu riri iri ngi ngwiciria ni akiuga network ni yarehe thina biu igua na twatigira kiuria-ini ikihuthu muno na hihi ni kihuthu hari we ti hari iwe tukumenya atwa andu aria tukwihoka hari maundu-ini makwiraga maundu ma muci ni nguririkana indi yo ngi ugitwira atiri to mundu o wothe twakorerera na kuu turi bataraga kwira maundu maria turagerera muci. Yes. Aria rumeni watwira no hote kwiturura muno hari
muiritu kana hari mundu wa the opposite sex gukira uria ningihota kuiturura hari mundurume mwenzangu. Yes. Tugucagurania ati andu aya tukumenya no wagwitikito no thie he muhikie one kamweke na tuire agicaragia muthuri uhana tanie anjire riu ona kundu icoka. Yeah. No mutumia akwa no athie hari mundurume uyu aturagetha mutumia gugithii uria guguthie. Tukumenya ati aya iri tuguca andu a tukumacagura ati. So hari kaundu kamwe ngira kutume andu amamenye. Yes. Thini wa thino ni kuri ngoma. Na ngoma kana thini wa mundu. Kana igua ciri magitura atiriri. Ngoma ni mundu. Niguo. Ndari ho ni kimugaga. No muthi no njoke cigu njuge ngoma ni mundu. Niguo. Oru ngoma ndakawaka hatari mundu. Yes. No nginya ngoma ahuthire mundu. Na ngai no nginya ahuthire mundu. Yes. Ngoma retigito gutena thino wa thino. Atari na mwiri. No nginya igire thino wa mundu nginya agere mundu ini. Ruri hani ngai tu aheaga mundu ni ngai tu in fact man ekoragwo ipe item ya kwira ngai da herata. Na indo ngina haika ndari yegiuga ine payaga mundu umwe tandatu. Yes. Na jiana kaugano kale hoka kamuhujumwe twaririe akejira pastor wewe umwe wandu acio. Yes. Agicoka muthinyi ucio agithire kora mutumia kana mundu na mundu menyumba. Watuheire rugano ru. Yes. Yes. Na ni agiathire njira kana yurage. No tondu wa ugwajirire. Nida hoti gucenjia mind yake na leke kaundu karuo no muthu uyu. Niguo. Riu ngainia kuyaga 1 2 or 3. Na matigakire andu ingi. Niguo. Nigetha ukorwo very keen ati ndugatigakorwo ati maundu maya maku aria ri. Yes. Hau ni haro yaku ya bia. To kuri andu muthi ni kirona andu makiandikana. Agakijira agakihenia gatugithie ku. Nikio mundu na power ya guthie thini wa social media na kwanika maundu maku. Yes. Turugane murata. Kumbe ni thu yethaga hari kawoje gaku. Maundu maria mothe wa muheire ni mwathire kwanika. Na ona mangiega thikwira mutumia waku kana maka make sure mamukinyira. Tondu ngoma huthagira mundu ucio. Yes. Na nino nyenda ukania andu aria mathia kuoya weakness ya mundu. Magathi kumienega kuri andu aria angi. Niguo. Undu ucio ti undu mwega na hanini. Yes. Ijigo trust ri. Leke trust yo hitha maundu makwa. Leke hithe maundu maku. In fact qualification ya gutuka muhunjia ri. Ni kuiga thiri kinyo gakua. Ugathie nacio tondu ungicianirira no uthukie muno. Andra ya ndo hedi muthia ya mwanzo hedi mutu aina mshamani. Ndori atriri. Ona muthia mukari horo wa muhunjia ni muguru kana hana ri. Na mukari horo wa nyumba yake ri. Ni mumenyaga ni mundu. Na muyushi owe maundu manyu inyothe. Birisha inyothe iria mwana mwira. Niguo. Tondu tukona atumia moka magatwira maundu manyu inyothe inywarume. Ni ma. Megutire mundu mrenyu mutangi mwira na matai ma tagira ginya ciari yake. Na mau akahonete. Niguo. No kaundu ka muhuyushi kanini. Kagiumira. Kagiumira gatenderagio tatari mundu. Na muhujia njira gore hujia gimera hujia. Muhujia ni mundu akinya gwake. Njira ni gwakwa ndie kuhoera andu. Asa. Ni ndakinya gwakwa ndi muthuri wa mundu, ndi itha wa ciana. Niguo. Ndakinya kana ndi mundu wa andu othe. Ukawa vicitwaria maundu maingi. Niguo. No gwakwa ri mutumia kwa ndagenjira mundu ndi na cukari ndi mwire shakara babu. Asa. Ndungihota. Ni twarie ciaku. Yes. Ko ntwa itanya ndi muna hano wahetia. Ndugi muna we mwaka maguta. Asa. Do the same thing wa mashama mundu ngai ni akoheraga mundu ungigufirira. At least no igwe mundu murakari mutongi gutongioraga mundu. Ni mundu mwana asema na mundu thini wa thino ni kuri mundu maigi muno. Ni ma. Ta muthuri ucio gukora mutumia wake na mundu rumeri. Tio ni gikuo ni gikuriu.
Ndathikiriria message haha na otugithia na mbere tondu nyenda kuthomera iria raririti muno no ndu uri oraria. Yes. Ati cohi Bishop arari uhoro wa ngoma. Ngoma ya gwakwa ni baba witu. Ta imagine akomete nginya na mutumia wakwa ndina ruo muno tondu mutumia na baba matiui ni njui. Riu irabidi njikare uguo ndiurie ndimorie kana njikete ni njiguaga ta ingienda nginya kwika uru ni uchungu sana. Njitagwo Joseph. That's tricky na ni pole sana kule Joseph. Na ndimu the one. Yes. Dukane ute mutho wa andu. Ona thoguo no mundu. Eguthie ndageria gwiciria kuria angithie kugira uteithio riu ta. Muto ucio no nyene kwari nake. Undu ngeto ya grace ya konia ndu tacio. Ni njui Joseph ni ekuoya namba yaku thutha-ini uyu. Na unless grace ya Ngai ikorwo iguru wa mundu ucio ri. Yes. Ngoma no amuonie kwigera ngero kana kumagera ngero ni anja. Yes. Atoko na to ena twana. No menye maundu maria mana kuhota ri. Ria gwiciana. Neguo. Hari kesi de yule ila kilo ila kana hiyo. Mutumia ri. Ena kaitu kahikite. Yes. Karathu burone muthuri. Ruli ni aenda guthi gukaruta kwa muthuri we. Na wali kile kisire kaitu gake ri. Muthuri eherari. Mudro automate akore ko uri. Ne father in law. Ai. No more hagira nyama. No more hagira bill ciake ciothe. Father in law. Yes. Utio kana hena kaundu kangi. No nyina akiuma gwake ri. Ona kene umbire gwake ri. Aumire ne kuhoyo ne father in law. Ai. Koguo niki undu giikurukite. Nenda wone ifuria Ezekiel 16:44. Eka mfano kahari to hau Biblia kaugathi. O toria nyina wa mundu ahana niguo mwari ahana. O toria nyina wa mundu ahana niguo mwari ahana. Yes, roho the one hot aciaria kuri. Uthiaga gwicia ciaku. Nuno no ana orata na inlo. Mfava lo. Yes. Ginya chimeke ko kiu. Mwane wake ni warorete riu. Neguo. Ni warorete. Yes. Rule ni jo sibule ri igira ko mwana atiriri. Atana baguji ya tani shirie the cause ya la mutumia wake kwenda na mafafa ori. Niki gitumi. Tondu hi hari na kaundu hi we mwenyewe angikorwa arabatara kwirora. So he undu wothe ndumaga from nowhere, umaga from somewhere. Kundu wothe uragera ri. Yes. Ni hari kihumo. Ruri ni twari the reality ya maundu. Yes. Tondu utanamba kuga we tamba wirore we. Yes. We mwenyewe. Wabe withuthurie we mwenyewe. Alafu wabe ulizoni ta mundu. Nigetha mundu uyu kugia na attachment yake na fafa Victoria. Neguo. Yo kaniki. Let me tell you. Neguo. Mutumio wothe. Kana mundu miothe. Ni hari kaundu gatumaga andu maigirane. Na wakambere. Ni kwaraniria. Ugathi gwakira mihaka. Cagoka itheru. Wakeri. Itheru riri na mianani ino ri. Akaingira gift. O riu ukambiriria kurehe tu mbeca tu indo uguo. Umenye miario ria mukoragia ri. Mundu ucio ni kodaga sympathy. Neguo. Ugathi ukamera hey agakora ka story gake kala ka undu aragera. Akora woi pole. Ni wokiu. Woi pole. Ona ujale meraga waganu wabagia ofici kana thimu-ini. Na ithuĩ hujie tukona thiini wa na maundu hatari njuru muno.
tondu ni tukona na andu agithemba kiu niguo na mundu ucio ukahonia ngore yake akamba kwenda wendo wa agape uria wa kawaida wa Jehova ucio uraigwa no hagi mundu ucio utanya anything else no menye mundu ucio agiritiari ni that love angel wa fresh wa mwiri niguo atuika mutego kwambia kuona mundu ndamwenda mundu uyu wajiria ndahona ngore yakwa stress yathira mundu igumucokeria ngatho naki akambiriria riu gwika mathabu ta mundu na atumia munyitaga murarikiria onaga ngatho iria gicokia njega piu no kuhe mwiri wake no mwiri wake riu maundu mambiriria hau ni uguo riu maundu mambia hau ni mundu ungi aukorwo we strong yes ugwikora thiini wa na yambiria atia sympathy yes ui pole agagwika uguo pole sana riu umenye muthuri wake kumura mugura kana kumuruma niguo we no amwira pole koguo no ambia kuhiri na kindu giothe gikihiraga ngore yaku ni ukiendaga niguo koguo ona ingi makiingi thiini wa maundu macio ri matiko makimenya acha ni gwikora mekoraga iforo no ngikambia ku blame mundu ucio ri amba wige thiini wa ratiri iyo ati hena muiki ukuraga pole haya orohitia open up thiini wa maundu marĩa ugeraga kwikenda ya kurira mundu ucio no akorwo ena agenda fulani ndio arenda kana akuriragiria niguo no ndui koguo ni agakuigiria mutego-ini utekumenya niguo wa sympathy na nikio akorwo atumia ingi macirite na andu na nja out of sympathy yo the same men yes wanyiro ni mutumia waku akugia wathi wa open up hari mwiki agatake advantage yo niguo haria ko iguro thari muge kwa ni mwathiki wa gukingi niguo things cia kuni ciambia kuhama hari mutumia ku ciathi kwi muyitu uyu the same mutumia na akene ciahama kuri mundurume ucio ciathi kuri mundurume ungi na ciahamaga very easy tondu mucio no niambia kuhonia ngore yaku no ambia kumweka gift yes no ambia kumwira cigo erega kwirwo ni muthuri miaka 20 no ambia kuigua ni akenio niwe kugwa mutego-ini ucio tira ni muno ni ndagika imwe and let him tell you do you know tumia yes no agwa mutego-ini wa mundurume o wothe kumuheaga attention kumuhe attention yes tondu gutumaga akuinaga ngoro yake niguo maundu maria ekagirwo ni muthuri angikorwo ekagirwo no ambi kumwikira ya gift tu kanini uguo tu ni kaiganu acenjie murugamo guthi kumugurira nyama riria aguragirwo ni murume guthi kumugurira bra ataguragirwo ona muthuri atoi ni size cigana ndirakwira ekwambia kwihotha akauma bra of course walani na undu kau tuga kumwe credit ya 200 kana 3 yes ni kuigua na wamu appreciate haya self esteem yake hali ungewajiria atiriri ati achitiro ni muthuri na akaita muthuri na tumia aiji ona muthuri agacena kuja niguo yuri akambia kuimena wendere umanaja no muthuri ni amunyitite maigana akinya na muthuri okakomeka matharau akamuruma riu mutumia akuria ni ndimukitari mundu hari nikitari ni muthuri wandikaga haha gathi gutinda kuuri yes nikikiethaga nikiarenda amainomo riu muthi athire kwi aman akicogothwo ni mundurume yes na makihave sex na mundurume ucio amurie ni ndi mundu wa kawaida ati boy you are so sweet, you are so good, you are so whatever ni ugwa kwisa mutumia yekwa kikigale na kumenya uguo tu ani nomo kana ni he wathe ndikiri naguo ni wani appreciate
no njira ndikuo muno aha muthiro kona ya njira uguo ona thia na kunja na wakunyina ore andu acio mariega niguo kogo mutumia ucio kumucokia haria ari yes oi ni undu murito muno ntago kuoria uke ni undu murito muno hari we gucoka ni undu murito tondu ni amenya kaundu ataroi na zoi gucema wendo wa nanja uko gwe kurito kundu gucoka nyumba ya gwaku ni wira gugacokio nyumba uguo ni undu murito muno ni oi mutumia akisema nanja kumucokia gucoka uguo ni hinya muno tondu wendo wa nanja ni uri maheni niguo wiga iguru muno no we uhana utigarira tigia no gwaku ndumuheanagia nigetha mukona ake ona ni irumi theri na ki ona uga ni haki yaku ni haki yaku no komana ke matha maria urenda gukomana nake niguo no gukungi uthie ukaigwa iguru ngoro igakena mwiri ugetikira niguo no gwaku ri mwiri tikagira no ndagwikenia niguo riu complain nyingi nicio riu hari Joseph ri yes kaundu kau ni tusike muno kaundu kau uguo turakoya ni undu murito muno undu kena ruo andu wina nginya ruo ni araigwe kena ruo ruingi muno wa mbere yes amenye ni mundurume regardless of wao niguo ni mundurume na mundurume kiria giothe kiramukenia mbere yake no kingai gatagati ka maguru make na mundurume gucigio ni maitho anything ni nginya arume ingi ni makombaga na ciana ciao umenye ni hari ndakura ngomba ira wa mundu spirit ya rust igigirwa mundu ndirakona kindu na maitho vikati yothe mbere yake ona kindu gya kuria luli no mundurume wina tajega na wina hakiri njega kana utagitwo ni ngoma ri niguo ni hota guthurania kama this is my daughter yes na ndina miaka na ngwiciria tukirikiriria ni undu wa mathaa uria maikarite ndagika ici cia muico kindu 8 ri no anga twagiriire kuheo anga mathaa meri riu niguo ndiro ino ri mathaa meri bwana tondu riu tariu haha ri he mundu ratwira cohi uguo pastor arauga ri nima family yakwa ri ithukite ni undu wa neighbor muthuri wa rika ria baba oire mutumia wakwa na tuire anumaga na in fact ndehithaga anjiraga atiriri ucio niguo wira wake neka uguo ri ni kuraga oragaga mundu riu ni andiceire ni ekunjuraga salimia pastor na umwambie anisaidia hii ati arikia gwika uguo na mutumia waku ni kuraga oragaga muthuri uyu ni mundu witagwo Eric no uri ni kwenda ku hari kiuria Eric nira mutumia akinye kuruga bordari athie kwa neighbor niki giki agite na nakura tumia ri niguo mutumia aginyota ni wendo one handu ana thwariga maero-ini yona mai nari kuone no guo ui nare kauna kama mundurume aume na njara no mutumia niguo mutumia ngimanya ni thina iyo ni hai handu hatharuka to hari kindu onaga atonaga he kaundu onaga kero atariona mai maria aranyuaga gwakuma akayotoka riu ndakanyotoka rigi he mai mangi onde mamunyotirie mana hauja niguo riu niki research ya riri yes niki gitumi mutumia uyu aume na nja so andu metiga na maregeri umuthi ukuri na witchcraft witchcraft ni kintu negative power yes igira thini wa meshama wa mundu niguo ega control mundu wika maundu abnormal maundu ataramenya yes agurukia ria ona guku state ni andu athomu ma graduate no mundu cio ndahota kumenya
kuingira mafifa-inĩ kũrĩa mairio mena iko nĩ ũru oro Andre mbona kĩgĩthĩ wa mbeca make neguo nĩ arĩ kana kameno ifu kũrĩa mari ko ithano mũndũ atũratwo pũri-inĩ bla bla atikwenda gwake neguo rĩu andũ aingĩ nĩ mahũthagĩra witchcraft gũ control andũ neguo angĩ magetha maũndũ macio ma wendo neguo mutumia waku akauma gwaku agathi kwa mũndũrũme ũngĩ neguo nini fact harĩ ndĩrĩa mũndũ mũngĩ mwatĩrĩrĩ niĩ I'm prepared and I'm strong enough yes atĩ niĩ ndingĩũraga tondũ wa mũndũ ona ingĩkora mutumia kwa mũthenya mũndũrũme neguo niĩ ndingĩka ũndũ ũrĩa ona no kũmageithia nĩ mũguo mũreka ndũngĩũraga niĩ ingĩmwĩra oya mũtumia ũcio wako tondũ nĩ mwega-rĩ thiĩ nake ngĩthiĩ nake rĩu ningĩ mũndũrũme gũtũra na gũikara na mũtumia oĩ nĩ athiaga na nja ĩyo nyũmba ndĩkoragwo ĩ muoyo hatirĩ handũ ĩna chance ya gũkerũgamia ĩkoragwo ĩ ũndũ mũritũ unless akorwo mũndũrũme very strong na ekũhota mũtumia mũconvince kĩrĩa gĩatũmire eke ũguo understand no ndĩkoragwo easy mũndũrũme kũ understand no maajabu atumia nĩ matũ understandaga mutumia no akũnyite na andũ bla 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 na kuohere na remain biũ nĩ mutumia wako na kwende no mũndũrũme agĩkũnyita nĩ ũguo gũkuohera nĩ hinya onakwo nĩ akwĩra mano arĩ gũcinũra okĩrwo mwathiathiathi na kũrũmana nayo ũyũ no mutumia no akwĩra ndagagũcinũra na nĩ ũhoro wa ma marĩ kaũndũ kau ka Ngai kega mũno reke ngũthomere message cigana ũna twatigaria ndagĩka ta 4 ũguo kana 5 he mũthuri wake na mũno wĩtagwo Bita wa kuma kũndũ gwĩtagwo Kaheti ngwĩcia Kaheti nĩ Nyĩrĩ arauga nĩ akena mũno hena mũndũ arauga nĩma ndũkareke aciari maingĩrĩre kĩhiko kĩanyu ũguo mũtungatĩri arauga nĩma niĩ mũthuri wakwa ambĩrĩirie kũnyua na akarega gwĩthamba rĩrĩa ndamenyithirie andũ ao hau nĩho kĩhiko gĩakwa gĩathirĩire anyita hau ũkuga atĩa taikia point mũndũ ũyũ arĩ na point ya kũmenyithia aciari mũndũ ndarakĩoga ũyũ nĩ aregire kwĩoga no kũnyua umenye mwana wene ona korwo nĩ takataka no mwana wene so ona wamera mekuona itha no aremwo nĩwe kana nĩramwona arĩ mũndũ mũru tondũ ũkũmera na njĩra ĩtarĩ njega angũyũ hana rĩu nao mekwambi kũmũbiri mũtumia aku augaga kana hana yes na hĩndĩ ĩrĩa wathi kũmera monaga ona ndũngĩaga mũndũ ũngĩ wĩrĩte nĩ gũcihunjia maugaga nĩ gũcihunjia wacihunjia mambagia gũkwarĩra nĩkĩo rĩmwe mũtumia nĩ gũtumĩria maũndũ nĩguo na rĩmwe nĩ heaga atumia pongezi tondũ atumia hinya ũrĩa ũkorwo na atumia cohi arũme tũngĩheo ndingĩhota mathĩna marĩa makorwo na atumia nĩ maingĩ mũno ninjĩraga andũ Ngai akiuga andũ magarũrũka na atumia matuĩke athuri Kenya ndingĩkorwo ndĩ mwaka-inĩ wa Tanzania akĩũra ũthiĩte ihenya niĩ ndingĩenda nĩguo mutumia kũrera ciana gũkua ihu gũciara mawĩra maingĩ mũno kĩndũ kĩa mbere in fact ona korwo wĩ gĩtharia-rĩ ona korwo wĩna maũndũ makiungu ma ũrenda mũndũ wanangĩ wa kando-rĩ mutumia ũgũciarire ciana mũhe gĩtĩo gĩake 100% nĩguo biũ ona ũngĩenda kwagana nĩguo mutumia ũcio mũhe gĩtĩo tondũ mutumia ũcio maũndũ marĩa anagĩra tondũ waku nĩguo nĩ maingĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno wariama nĩma ona gũkuĩra mwana ũcio na gũthiĩ gũciara na maũndũ marĩa mothe agereire ũngĩnengĩrwo mawĩra mangĩ ndũngĩmahota nĩguo nĩma rĩu nĩ marĩcabaga gĩtĩo kĩnene mũno rĩu-rĩ gũthiĩ kuga atĩ athiage ibatiĩ ndagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kwĩra aciari tondũ wĩra aciari nĩ wa mũndũ no thĩna no nginya arĩ support mwana wake kabere aithe mũrata wa mũthuri wake no o makĩaria marie 1 2 3 nĩguo rĩu niĩ nĩbundithagia andũ maũndũ maingĩ mũno harĩ hĩndĩ ĩrĩa atĩ andũ aya ndakũrehera mabundithie nginya maũndũ ma family ciao
ukaigua hangigera handu na family na atumia higio ngigua aca ndo hena kahera karanunga ni mutumia uranunga ukimagine mutumia akinunga giko ujira kana hawe hena mucii na he muthuri umwetereire gwake mucii na arumene mari problem ya utheru na ona mage giko mete andu atheru ona mangĩgĩa gĩko no nĩ mendete andũ atheru ete mũrũtho nĩkĩo ona andũ metagwo maraya mawinaga arũme mawinaga na language na ũtheru nĩguo rĩu ngĩũria kĩũria kĩmwe kĩmĩte kĩmoria mũtumia agĩrĩirwo nĩ kwĩthamba maita maigana rĩu rĩ tondũ no ndamenyaga ena kaũndũ kau rĩ ngĩmũtanjũkĩria kĩũria kĩu Sejira maita maratũ arĩ wiki atumia angĩ makĩmugĩrĩria no ndangĩhũthagĩra njĩra ĩyo nĩgetha rĩrĩ kĩu atoĩ rĩ amenyere hau amenye mũtumia agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba every day o mũthenya atumia ti ta arũme nĩguo agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba na nĩkorwo na mũthuri agĩrĩirwo nĩ gwĩthamba ona kota kama ita meri niguo nigetha a maintain nyumba ĩyo very shame mukora mutumia aranunga giko ona kaba mũndũrũme arũme na maĩ nĩ ũthoni no rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ magĩrĩirwo kũmenya mũndũrũme hete gĩtĩo no nginya wĩthambe wega ona no nginya ũkorwo ũgĩthamba tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrakorwo wĩ mũhũngũ wĩ na gĩko nĩ ũraga kaũndũ thĩinĩ wa mũtumia waku nĩguo nĩ ma the appetite ya yo no kuona kona ndangĩmĩona tondũ rĩu rĩ hena kahera karauma he kaũndũ karathiĩ wega good rĩu rĩ nĩ ũndũ wa mathaa ndona ta mathaa maitũ nĩ magĩkinya mũico rĩ kiumia kĩrĩa kĩngĩ no nyende twambĩrĩrie o kaũndũ na no nyende twarie ũhoro wa rĩrĩ nĩ tondũ tũrĩ o mĩciĩ-inĩ nĩyo tũrageria gũkorwo tũgĩthondeka twarie ũhoro wa rĩrĩ nĩ gũkorwo na mĩthemba mĩingĩ ya in-laws nĩ ũkoraga kũrĩ tondũ cohi nĩ ndahikirie mwarĩ wao na tũikaraga Nairobi rĩ sister nĩ ngũreherwo sister hihi he sister ciakwa cirenda gũthomera gũkũ Nairobi kamũira monete nyũmba reke mambe moke maikare icio nĩ siblings kana ona tiga rĩu mũtumia niĩ rĩ nĩ niĩ ndĩrarehe brother yakwa ngarehe sister ciakwa maikare kũu nĩ ũndũ wa rĩrĩ nĩ ndĩrenda nĩ ndĩrenda magĩthoma handũ harĩhe nyũmba ndĩrenda ikare kũu ũgacoka ũkaigua rĩu ndeto ihi nĩ mwatuire mwana wakwa meidi ngari mbũrũgũtũ icio ciothe iyo to begire niyo ekuite Britannia yo nĩ topic nditũ ũgakoraga rĩngĩ nginya mũthuri nĩ atumire ndũgũ na sister ya mũtumia nĩ ũndũ wa maũndũ macio angĩ nao nĩ athoni nĩ mother in law na father in law tondũ rĩngĩ ngĩhikanĩtio haha Gatũndũ na njikaraga rĩngĩ Juja-rĩ mother in law aikara akauga nĩ amboeka gũikara Gatũndũ agoka agakĩnina mweri gwakwa ndanyita father in law hĩndĩ ĩyo atigĩtwo gĩcagi kana ona father in law tondũ ona othe nĩo mareka agaikara kwa mwarĩ so no nyende twarie ũhoro wa in-laws hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro wa in-laws rĩ nĩ mĩhaka ĩrĩkũ twagĩrĩire kũiga nao ĩyo nĩ topic njega powerful nĩ ngwenda nĩ njũĩ nĩ wamĩandĩka handũ nĩ ndandĩka na nĩ ngwenda ũkamĩingĩrĩra na mĩena yothe ũguo twarie ũhoro wa arũme na atumia tondũ nĩ twakĩambĩrĩria basics icio rĩ nĩgetha Ngai nake atũteithie tũrĩkania nayo twĩnenge tũgũthiĩ o mbere that's good nĩ ndakena mũno cohi thengio mũno niĩ ndakena hena andũ aingĩ mũno matũmĩte ndũmĩrĩri ciao haha makĩenda namba yaku na ngamarona tarĩ ni itaragwĩtia twĩre kũrĩa ũgĩkoragwo na ũgĩtũhe namba ũgĩtũhingĩra na mahoya wambere ndakena mũno tondũ wa andũ acio othe nĩguo magĩhe gũtũthikĩrĩria tũtingĩhota kũgĩa na morali ya kwaria nĩguo nĩma atĩ ho tondũ wao yes na majine ayimuga twendete kana leo muno
Ingimera kate ole muri migurira thufu. Ona mangĩũka kanitha-inĩ rĩ. Mambe ona makimenye nĩ kũrĩ. Nĩ wega makĩria. Ni mone ũyũ nĩ thaa ici ha twĩ radio-inĩ rĩngĩ ona mũndũ ndoĩ nĩ bishop ũrĩkũ tũraria nake no mũndũ onete rĩ. Nĩguo. Akĩrĩ hega. Rĩu niĩ mangĩenda kũnyita wa mbere no manyite ndĩ Karatina. Yes. Na Nyĩrĩ. Karatina kũrĩa Nyĩrĩ. Hau taũni ũngĩũria bishop Mwangi Mũtanjũĩ. Yes. Wa kerĩ ndĩ gũkũ Ruiru. Yes. Harĩ huduma ministry ndĩrenda kũrĩthi gũkũ Ruiru. Akwambia wiki ĩno ĩngĩ gũkorwo na crusade ndĩroria karori ga crusade. Okay. No anywhere thĩinĩ wa Ruiru. Okay. No mĩkamĩgĩtwo haha kwĩna Medbury. Kana rĩu namba yakwa angĩhũra kũnyita nĩ kũnyita. Good. Namba nĩ ĩrĩkũ? Namba yakwa nĩ 0714 386 004. Ndokere rĩngĩ 0714 386 004. Good. Thank you muno muno. Nĩguo. Thank you muno muno Bishop nĩ twakena. Na andũ arĩa othe mandũ mangeithi na ndinagĩkũgeithia ciamũkĩre o rĩmwe to ciandĩkĩtwo SMS nĩ nyingĩ biũ. Wow. Nĩ makũgeithie rĩu na namba nĩ wakĩmahe. Mambia kũhũra. Makoragwo guo. Thank you very much. Tugakwendithĩria weekend njega wakinya kanitha-inĩ mũthenya wa Kiumia ũgatũgeithanĩria. Ngamũgeithia mũno. Nĩguo. Have a good morning. Asante. Thank you sir. Asante. Thank you Bishop. Ucio tuma nake etagwo Bishop Mwangi na muthuri ũrakĩingĩra wega maũndũ-inĩ megiĩ family atumia magĩrĩire narĩ gwĩthamba. Atumia magĩrĩire gwĩthamba maita maigana harĩ mũthenya by the way. Mutumia agĩrĩire gwĩthamba maigana. Okay. Ndikwaria tondũ ndakĩaria ndahota kũingĩrĩrwo. Nĩ thaa 9 thaa ici na ndagĩka 5. Ona mũciĩ wa Tuginotana. Good morning. Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 789 hash. Nĩkũrinda na rĩkinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812 789 hash. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Christmas promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236 *2 hash. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Una win millions in seconds. Alafu ikikataa eti unakamata 5% refund for every lost bet. Yes, hiyo ni correct. Hausikii kuluzu ukicheza games za casino kama vile JetX on Shabiki.com. Kila Wednesday unapata refund ya 5% on all lost casino bets za wiki. Meaning unacheza bila uoga juu unajua 5% refund itarudi bila masharti. Ruhusa ushapewa We cheza casino games wala hizo skies bila uoga. Chase the highest multiplier na ukamate millions in seconds. Hata ikifly away, uko assured of 5% refund on all lost stakes kila wiki.
Ingia shabiki.com, cheza Aviatrix, JetX na games zingine mob. Ukijua refund ya 5% on all low stakes imeshughulikiwa. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Ruciinĩ gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarĩra ya kuhagaria tukurehagira maundu megie uthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o muthenya rĩngĩ. Tunengerwo budget ya digital. Uteti utonga wa bũrũri angirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari arehe igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa keri, rĩa gatatu ni rĩa ndereti na rĩa kuinĩkĩrĩria rĩa muthia tugithie mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ tũraria rĩ nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kuhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Uria muti urathie ukurite urorete na iguru niguo muri wa itimu no guthiaga wikurukite urorete na thi. Nĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba muti ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inoro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inoro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Nĩ mũciĩ wa Ũtugi na Ũtana. Neguo muke
Oh yes, ucio tumwitaga mundu gwitwo Milka Jabi, rwimbo rwitagwo mugambo waku niguo ngwenda, rwimbo rwega muno rugitukinyiria wega riu thaa ici ni thaa 9:16. Good morning, guku ni kwa Inoro, ni mucii wa Utugi na Otana. Thank you muno wewe cagurire Inoro, we urathii ugituthikagiriria undu ucio ni wa bata. Thank you muno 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 guthii na mbere na gututhikiriria, na thank you ni tondu ni utucagurite na ugatwitikia ni tondu hindi ciothe maundu makoragwo memega. Thank you muno na tugikenaga na tugagicokeria Ngai ngatho. Good morning, ni urikitie kwarahuka we giko ni urikitie kwarahuka, undu ucio ni wa bata. Thank you muno, ona ndiakena ni kumenya ati we warahukire na riu ni wingirite nginya kuria gwa Changamkia Chris. Ni njui uguo undu ucio, ni njui ni wikite kiroko giki kia umuthi. Jeff Kuria mena mundu gutonyoks wa kata mekuo magikunengereria bia na ni ciringi 100 iria megukorwo magikunengereria. Koguo nie kiria nie ngwenda wikeri, nie kiria nie ngwenda we wike, ngwenda witikire guthie gucokia kiuria kuria gwa Changamkia Chris. Tahanyuka oro riu kuria gwa Changamkia Chris, ugutengera oro riu thaa ici kuria gwa star 236 star 2 hash. Utengereko kuria gwa star 236 star 2 hash. Okurio ciuria huthu muno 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 muno. Urathi haria ukahinya haria huragira thimu hetagwo phone, ugakihinya star, ukahinya 2, ukahinya 3, ukahinya 6, ukahinya star igi na ukahinya 2 na ugekira hash ukahura. Wona wahura oguo ri iragutwara thiini wa kiuria direct. Anyita ugacoka wacokia kiuria aja ya mbere wandikirwo na 1, aja ya keri wandikirwo na 2. Riu we wona aja ria correct ni 1 ndugukiandika hau 1, wona ria correct ni 2 ndugukiandika 2, ugagicoka ugatuma na ni ugutumirwo prompt iyo ri wanyita prompt iyo ugakorwo we nawe ni wekatia ni wamikira pin yaku. Wekera pin yaku ugakorwo ni waingira kuo. Ni star 236 star 2 hash. Rekei tumenye, rekei mundu athie na indo ciake, tondu thiguku i haha ndungigitinda ati ningi ugikiuga ati anga kia bana. Thiguku igugikinyari nawe uikara oro uguo ningi ni atia eti ugitengere oro hau tengere oro hau thaa ici star 236 star 2 hash. Ona maundu uria maroka wega, maundu ni mathaka biu mundu wa Ngai, maundu ni mathaka biu na ni njui maundu maku megwikorwo me sawa sawa. Thank you muno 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 ni warathie na mbere na gututhikirira. Asante sana we uratuthikiriria wi hau uri we uratuthikiriria wi kuria guothe uri, maundu macio ni megwikorwo me maundu mega. Koguo karibu sana, na agikorwo wi hau wi oni riu ni ithaa ria kwarahurana. Ndukiingira kuria gwa 22989 ati wingire ko kuria gwa 22989 gukogio ya thimu yaku oro riu nigetha tutwarithanie wega. Ndona muthuri ugwitwo Ngaru ya Junior thubukie irugare echonjo vio ranjira mitambo-ini ni atuthikiriria. Ndona na igongona inene muno kuria kundu gugwitwo Max gwitagwo the Max Hotel. Ngaru ya ni ndona ndeto yo ndi nayo muthuri, ndona na igongona inene muno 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 kuria ni muthenya wa Sunday kuria kundu gugwitwo the Max Hotel ria kuruguria rwimbo rweru. All the best kurugaragia thubukia muthuri mambo itakuwa sawa. Tukajikarerie kirathimo giakwa
tondu ni woigire aria magwetagerera ni urieruhagia hinya aria magwetagerera mahinda maduma nowe tu ndikayagera iria itare mwihoko hariwe niho ndiriithaga mahinda maduma nowe tu ndikayagera iria itare mwihoko hariwe tu niho ndiriithaga ndukajikarerie kĩrathimo gĩaku tondu nĩ mũhũthũ kahota kũrwo nĩ kĩrathimo gĩaku ndukajikarerie kĩrathimo gĩaku tondu nĩ kĩega tondu nĩ mũhũthũ kahota kũrwo nĩ hinya Mwathani tondu nĩ woigire arĩa magwetagĩrĩra Mwathani nĩ ũrieruhagia hinya arĩa magwetagĩrĩra tondu nĩ woigire andũ enana arĩa magwetagĩrĩra tondu nĩ woigire ũrieruhagia hinya arĩa magwetagĩrĩra tahana wa Elikana o mwaka ndũraga njetereire itegũte mwĩhoko ndahoya ngĩcoka rĩngĩ ngakũrehera Samueli ndahoya ngĩcoka rĩngĩ ngakũrehera Samueli ndũkanjikarerie kĩrathimo gĩaku tondu nĩ mũhũthũ kahota kũrwo nĩ hinya ndũkanjikarerie kĩrathimo gĩaku nĩ kĩega tondu nĩ mũhũthũ kahota kũrwo nĩ hinya tondu nĩ woigire arĩa magwetagĩrĩra ũrieruhagia hinya arĩa magwetagĩrĩra tondu nĩ woigire arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrieruhagia hinya arĩa magwetagĩrĩra eka Mwathani ndũgaikare rĩngĩ mwĩhoko ũngĩcererwo ngoro nĩ rwaraga no ũngĩkinyanĩria ĩruraga ĩgatherema Ngai ndũgaikare ingĩria kĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkĩre ngoro yakwa ĩcanjamũke rĩngĩ canjamũke thĩinĩ wa kĩrathimo gĩakwa canjamũke thĩinĩ wa nĩ mũhũthũ kahota kũrwo nĩ hinya ndũkanjikarerie kĩrathimo gĩakwa tondu nĩ mũhũthũ kahota kũrwo nĩ hinya tondu nĩ woigire arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrieruhagia hinya arĩa magwetagĩrĩra tondu nĩ woigire arĩa magwetagĩrĩra nĩ ũrieruhagia hinya arĩa magwetagĩrĩra wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM ceceni hakuhĩ nawe Groove Lab.
Gikuyu Otuko mogima matiagwatirio nake experience yao ndiateithirie irathimo cianyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa cingĩhĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia tondũ atĩ niĩ ndĩna experience ndĩrabatara Ngai ũnyonie nĩha na nĩ mwena ũrĩkũ irathimo irikĩire ciingĩha nowe ũkũndeithia gũcigucia irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia Jesũ akĩmonia nĩha megũikia neti mwena ũrĩa thamaki ciaingĩhĩire na ũtukũ mũgima matiamenyaga nĩha experience yao ndĩamenyaga irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa cingĩhĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia tondũ atĩ niĩ ndĩna experience ndĩrabatara Ngai ũnyonie nĩha na nĩ mwena ũrĩkũ irathimo irikĩire ciingĩha nowe ũkũndeithia gũcigucia irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia thamaki cingĩingĩha makĩremwo kũgucia makaĩire Mwathani amateithie kũgucia matiategete thamaki nyingĩ ta icio hĩndĩ ĩngĩ Jesũ nĩwe wateithirie gũcigucia irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia tondũ atĩ niĩ ndĩna experience ndĩrabatara Ngai ũnyonie nĩha na nĩ mwena ũrĩkũ irathimo irikĩire ciingĩha nowe ũkũndeithia gũcigucia irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia thĩna wa ũtukũ tiguo warĩ wa kĩroko ũtukũ thĩna warĩ kũmenya thamaki ciĩha kĩroko thĩna warĩ kũremwo gũcigucia Jesũ okire ũgĩtoria experience yao irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia tondũ atĩ niĩ ndĩna experience ndĩrabatara Ngai ũnyonie nĩha na nĩ mwena ũrĩkũ irathimo irikĩire ciingĩha nowe ũkũndeithia gũcigucia irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia rĩmwe nĩtũrigagwo indo ironekera naku rĩngĩ tũgaciona tũkaremwo kũgucia hau nĩho Ngai ateithagia kwĩ experience agatuonia na agatũteithia gũcigucia irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia tondũ atĩ niĩ ndĩna experience ndĩrabatara Ngai ũnyonie nĩha na nĩ mwena ũrĩkũ irathimo irikĩire ciingĩha nowe ũkũndeithia gũcigucia irathimo ingĩnyiha Ngai nowe ũkũnyonia mwena ũrĩa irikĩire irathimo cingĩingĩha Ngai nowe ũkũndeithia gũgĩcigucia
Sarundero ya Ruaro Pio Rwamudo gwitwo Baba Daisy rwiboro itagwo T Experience. T Experience igituma yes na nima ni wega wabe umenye ogwo T Experience nĩ ngai tuaga kana tukinyanageria. Very nice. Experience yao ya taidirie irathimo cianyiha ngai nowe kunyonia mweno ria cingĩhĩire irathimo cingĩingĩha ngai nowe kundeithia gũgĩca. Oh yes, that kid rĩu ina ndagĩka 32 that kid na ndagĩka 32. Thank you muno Kamano wa Kirere ndakuona Kamano nake nĩetĩkĩrania arauga yes T Experience nĩ ngai ũratuonereria njĩra nĩwe gũtũtwara na tũkinyanĩria kũrĩa ekwenda. Oh yes, ũkĩingĩraga kũrĩa gwa Changamkia Chris, ũkĩingĩra kũrĩa gwa Changamkia Chris, ndũgagĩkorwo atĩ ningĩ oro ũguo raikara atĩ ndũrathiĩ kũrĩa gwa Changamkia Chris, no nginya ũkorwo nĩ ũrachangamkia Chris nawe nĩgetha maũndũ maku namo maikorwo memega. Twĩna iheo nyingĩ, twĩna mbia iria tũrenda gũkũhe we mũthikĩrĩria witũ, na tũrakũhe nĩ tondũ wa kĩ? Tũrakũhe nĩ tondũ we nĩ tũkwendete na ona tiga ũguo nĩ gũkũ appreciate. Yes, twakũnengera gaburi ũgakĩrĩa na andũ aku rĩu ũndũ kuona ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega akĩrĩ ũndũ mwega mũno tũgakũnengera ũgathiĩ karĩa na andũ aku na onawe tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ for more than mĩaka 22. Rĩu nĩkĩo tũgĩcokagia ngatho na nĩkĩo tũrera Ngai nĩ thengio. O rĩrĩ tũragĩkwĩra rĩu we onawe ukorwo ũgĩtĩkĩra gũcokia ciũria. Nĩ ciũria gũcokia harĩa ha Changamkia na Chris. Ona wathiĩ hau achangamkĩra Chris yaku wega ũgakĩinũka ũrĩa wĩna points nyingĩ na ũguo nawe ũrakĩinũka na kanyamũ kega. Na ũkĩririkane show citũ ciothe gũtirĩ show itarĩ na kĩndũ, gũtirĩ show itarĩ na mbia. Koguo ta rĩu thaa ici Shiro mũndũ gwĩtwo wa Karura Wanyũtũ akĩingĩra nĩ akũhe ciringi 10,000. Agĩtigĩra Jeff Kuria mena mũndũ gwĩtwo Nyokabi, acio nao megũkũnengereria ciringi o mũndũ yani megũkũnengereria ciringi 100,000. Warĩkania nao rĩ magũtigĩra gĩkonyore na no mũndũ gwĩtwo Kamonde na Ruthu kana wa Karĩndĩ wa Ndeithi makũnengereria onao kanyamũ. Koguo rĩu werĩ ndiramenya nĩkĩo ngiuga atĩ you know ndwĩbangĩte. Koguo thiĩ harĩa ha star 236 star 2 hash, harĩa ha star 236 star 2 hash. Ndĩamiuga ũguo kahora nĩgetha ũthiĩ hau ũtigĩrĩre nĩ wathiĩ hau, ti atĩ no kuga nĩ ũrĩthiĩ aca. Wauga nĩ watũra hau nĩ ũrĩthiĩ gũtirĩ hĩndĩ ona ĩmwe ũrĩhotana. Tareke ngwĩre mũndũ ũingĩrĩte hau rĩ na agathaka rĩ ena mweke wa kũhotana, no mũndũ ũtaingĩrĩte hau na agacokia kĩũria mũndũ ũtarĩ ona point ona ĩmwe, cio nĩ mũndũ rĩu ũraheana ng'ano cia kĩndũ gĩgwĩtwo you know cia urakũtu. Ũcio nĩ mũndũ tu ũraheana ng'ano oro ũguo bua, tondũ rĩu rĩ angĩkorwo we wĩ hau na no ng'ano ũrakĩheana, thiĩ hau cokia ciũria. By the way karĩ ciũria ũretigĩra mũndũ wa Ngai, thiĩ hau ũcokie ciũria na no hũthũ mũno. Star 236 star 2 hash, cokia kĩũria kĩu ũkũrio. Icio nĩ point 100. Endo kuona aya ndenda rĩu kũigua kana warahũkire, ndenda kũigua kana warahũkĩte ke njigue. Hello Shohi kũrathiĩ atĩa JM Menges? Mlima totally moro niko ngangare gũthiĩ na ũru Shohi. Nĩ waiguĩka mũnene, karibu sana twarahũrane. Weke ndĩmaikie kuo nyambĩrĩire na mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti, mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Kĩhuyo, mũndũ gwĩtwo Ruco wa Ciana na wa Kamano. Na wa Kamano ndĩkĩmwĩra nĩ ndĩrageithirie nyina wa Caira. Na mũndũ gwĩtwo Ndendani na mũndũ gwĩtwo wa Muna. Asante sana, thank you. Mũndũ gwĩtwo Mũrĩithi wa Kang'ara na mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Mũtero na Kĩnyũthi gũkũ Totarĩ na ithe wa Ngirandi na mũndũ gwĩtwo Pastor Isaac Memoro na andũ atayarĩ haraka Njogo othe na Mũrima marahũke. Thank you. Good day. Thank you. Hello. We mwega? Abdul. Kwerwo atĩa?
Usiona kauri. Karibu dama. Ndio napiga hapo zangu hapa mtaji bwana. Wewe wagote basi. Hata ni waradisha ndani ya mtabo. Akamana wa kirere. Sema mimi nitapenda kama na wazini wa githega. Sasa rere. Yes. Ya papa. Kama mugai. Yes. Sai. Yes. Akatisa. Magida ama modi dogoi. Ndio na vairi wa injinia. Ana brass bukira mukito hivi no. Ajayo mege na ben hivi na wale wa dati gari. Ndio mtaboni. Alafu wewe, nilalisha nini? Domba ya. Atanifanya nini? Ulilalisha domba yangu, si utamchezea Maseken. Ruriko, rwita gwate. Bafane doka. Nigorora orori. Good. Hello. Kwari wate amze. Uti olu tetu no thayu. No kuraura. Ndotige to wetete. Twetereirio Ngai. Nane turekira bata ira to ne achereigo ne guka turamaka ai. Niguka mutikamake. Ala izine geithie mundu gwitwo eto ndama wa karatu cio uma hau. Ande kete mugeithie na ndaigwa JMG. Mundu gwitwo Professor Paul Mwangi wa Kibicho, mundu gwitwo Atabano ne jari hau kwa gutire ritima ne kiatari aroka no ne ndamwira ni uroya thimu. Gitawaro magogo ni. Na mundu gwitwo Tom Kanyeze hari kuria Florida Georgia America ri. Good. Tukire tuikare tulio haha na ni tutwarithetie wega. Okay, thank you. Asante. Inyo ni mwara hukite, agiko ni mwara hukite ni inyo muko njira. Aria ha kindu gigwitwo 22989. Ugigira hau unyandikira unjire ni watuthikiriria undu ucio ni ukungenia Michael Jogu akivurigwe ni ndamuona. Thank you muno. Hello. Kwero atia Mwangi Medicine. Karibu sana. Ngara wakamano wa kirere. Wagisa wana jambo hau. Mtu wacha hiyo amali hutu. Na ila da diji dite zidi ya ndio. Ndio wazi kwa kutoka ndani Muranga. Ndio ndani Muranga. Dara ura madu eto. Yes. Dara ura mozai munada. Dara ura waje eto. Yes. Namba kayo wa mvukia. Yes. Ndio mungu kajoro. Na tangu na amari. Ndio wakatore. Onda zamani ndio mnanya moja mmoja wako kujikia Thank you. Hello. Jambo. Osho na barua engineer. Karibu sana Theuri. Jara hore daba wa karatu. Jeremia Menge. Mundu wa Mikogi. Waithaka chairman. Mundu witwo Gathukia wake kire. Gacera na Jeni wake ri. Gitawara Magogo ri. Jesira Papari. Wamiri wa Murungaro ri. Wanyoike Makati kana mundu witwo wa Kamanu ri. Na mundu witwo Jack wa Feteri. Mundu witwo Teteri. Wa Nyambura na wa Karoko ri. Yes. Na mundu witwo yakirigana na mundu witwo wa muna wa munari. Othe ndimere matigacenjie mutambo ucio. Thank you. Noguo mwega. Asante Sara. Haya. Anyway, jetereire tha kenda riu na ndagika 43 thie kuria gwa changamkia Krisi ni star 236 *2# kuria ni kuo maundu matigaririire indo cie mwena ucio thie hau tengeneza maundu. Hello Tito, kurathi atia? Utina urue. No agaithika baba itu. Nie geithikite muno. Ithu ko marigiti twina thayo ni kuraiguikanga we. Riu urenda twarahure u? Tutikiarahure muiro wa tumeguru we. Mwangi ndaranagira na wahiroti. Sasa. JM gera njoraga kihuyo ri. Akamana ndama wa karatu ri.
Ndukarigana no Jane wa Githega wa Matunguru. Agacaria arĩa magona bũra nja wa Kikopere. Othe nginya Leuri wa engineer. Ajamba ya ĩtaga bũrũri-inĩ yakũgeithia mũno. Ndageithĩka. Thengio mũno Tito. Nĩguo gabaito. Asante. Ucio tumwita mundu gwitwo Tito wa Cai ari kuria Marigiti. Tobe tuikirie ro hanini nawe ukorwo wina kamweke kau ga kuingira kuria gwa star 236 star 2 hash. Ni kuria gwa changamkia Krisi dio cokie ciuria ciaku maundu mako makome chonjo. Turorathimwo turotonga turotura twirathira i maundu mega ndukana kwe korona kanothe thuke etirira Ngai maundu-ini mothe ona mahitana hari kanya kangi tondu Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ nĩtwĩrathire i maundu mothe mega turotonga tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake twatonga. Hallelujah. ririkana mũndũ ũrĩa wathereraga athiĩ Jeriko oimĩte Jerusalemu agĩcemania na Mũsamaria mwega mathĩna make mothe makĩrigitwo nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake tũkũrathimwo nginya andũ mamake wakinyĩte mũico kahinyĩrĩrĩka ndũrĩ education no kahe Mwathani ndũkagerie kwehera ithenya-inĩ rĩaku tondũ rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩrĩo mbura nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake ũrĩ mũrwaru iria-inĩ rĩa Bethesda harĩ mĩaka 38 arokaga ho mũthenya o mũthenya na no oire kĩbarĩ na gĩtwara nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega turotonga riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake onawe nĩũkũguũrĩrio pĩnjĩ ĩngĩ nĩũgũtherema nĩũgũtonga nĩtũreganei na mbara cia mĩrimũ cia mĩcing'aragwo na wa kwaga mbeca ici na ingĩ nyingĩ nĩ Ngai ũrũaga arĩ mwena witũ tũtingĩhoteka nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega turotonga tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake nĩtwĩrathire maũndũ mothe mega turotonga tũrathimwo riboti-inĩ ũrathi wa pĩnjĩ njerũ Ngai ararugũria rĩgĩtĩ-inĩ gĩake Hallelujah. Ũcio nĩguo rathi Oh yes, ucio tumwita mundu gwitwo Lucy N Wanjohi rwimbo rwitagwo Triple T rwatukinyiria riu thaa ici ni thaa 9:46 ni kuga riu twatigaria ndagika
o 14 wa Karura njeto akorwo akiingira haha na akiingira ni gugutwarithia thiini wa tabarira wendete athereruka gutwarithio guo na kiugo na mahoya na yo ndeto ikorwo isawa sawa. Before then korwo ni waingira kuria gwa star 236 star 2 hash ko ni gwachangamkia Chris hitana na bia icio. Hello Joy. Hey Joroge. Bia kugeithia muno. Nandi akigeithika urire ko. Nindi okudi na uru. Ni uhoro mwega ucio. Geithie mwagwaje wenda muigu hau na mundu gwitoje mengera mwagi dawa ai. Itwasha inore ria ndo cai nda muigua. Na cari waru magogo na wajeni wagithiga ri. Muthuri ugutoto mukangethe ayokorethi aturi. Yore mitambo ini na mundu gwitwo Dedani na mere wa Kanyanjara na mere wa Murungaru ri. Amuri gwetwo theri wa engineer na githenya wa Hirotire. Na Beni Githu. Na mundu gwetwo Mugwa Bidani. Macharia mukuri nuri. Na chocho wale muru na waje mage thoko na mutumi yake mere wa Mbui. Na mundu gwetwo Joyi wa nyingi ali okura muthwaini na nyina nyingi. Na machambe kiasi giothe kinya maikode wa ruaru na ruhe watu anari. Na mundu gutwo gicuko wa githiji ali hale ya kaja bana mutumia wake anozu wajira. Othe ni mageithike. Thank you. Inoge mahida mega mundu wakwa. Thank you muno Joroge. Asante. Setago Joroge wake huyo. Hello. Aya. Siria network ni kabiriria ku bring some issues. Network ni karare problem. Hello. Hello. Hey. Niko mula sohi. Karibu sana goite atia. Serere kamaga. Serere of Mam. Karibu sana. Asante sana. Deke mara hore na pia na mudugu to wajeni wa giziga. Na mwa karata ne kumujite. Neguo. Mudugu to jesi ya papa kiara huke wa furaji mali. Itawa ore magogo. Wakamanua Kirere. Wasa ina kutaka kudikanire. Odere. Akugela mudenya mwega. Kaya shohi. Nego asante sana. Hello. Hello. Brother. Kwero ate monene. Okinyagaru hando hetago kiburu ugakora wamona. Karibu sana wamona. Jara hole patron muridi wakadara. Karibu sana ureda twara hole. Modosio. Patron muridi wakadara. Jara hole mudurushi wa kugwetago totale moro ndamoigwa. Wakamanu wakirere. Jabairege na oyaha itago nijo akoro na ngari barabara sitago nijo akoro ewoki. Eto kiama jabairege na ito Yerman ewoito. Mutaranjiwa jabairege na ito yanaha mwana balisu ito moneki. Oto de mitamboyo jago nwa kagira jama makutano. Musojia ngambi ono matike mutamboyo le. Good. Marahura ode kamera mitambo niyo ne wamona. Thank you. Wamona asante. Hello. Irangezi. Kwero atia. Gai akumio muno wakamano. Wakamano na thayo ne drama igwa da kinyajora wakio na muna na je mege na musemo gijogo na drama wakaratu. Nducio ni mwega. Tito asaida yokire tene. Ni ndreke jara ure patro ni Dr. James Mureithi akangala SSU GW na mutumia wake. Makiria de madirikania mwakire kaniro todo wakarura githe darake ngiro ri. Na wajiro akorwa yaku agitithia thayo. Ngeguo. Na wokige na muthenya mwega ndirango afa mkona biso watwana na mundu gwitwo Zauri wa engineer nake no de muiguire na mundu gwitwo Beni Githu de tondu ni ndimendete kinya wa mere wa Murungaru ira papai na Serere kama thai matikiara huke na masidio ha mutambo-ini githe tigwo mwana wito na wothie thayo. Asante sana. Thank you wakamano muthenya mwega. Thank you. So wakamano riu ri tusikinyie hau tondu mathaa na modrona mathiete guthie thaa ici ni thaa 9:51 thaa 9:51 baro rutwetio ni mundu gwitwo Ndama wa Karatu witagwo baba ni ndoka kuga ni wega. Good morning.
onarere de toro gaote kafafo tukuode ukoletwa ule uteithio wakwa haunikinyite wiebeneza wishiragia onarere de toro gaote kafafo tukuode ukoletwa ule uteithio wakwa haunikinyite wiebeneza heri papa oregene doka okwera lewega mwana ujarire mena ya kufafa mena ya doshiakwa papa oregene doka okwera lewega mwana ujarire mena ya kufafa mena ya doshiakwa Gutura gocokageria ngatho matukũ makwa mothe Jehova nĩ tondũ wanyamũkĩrire gwaku na gĩtĩo kĩnene Jehova ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega ũkĩihũria gĩkombe gĩakwa na irathimo ciaku nĩ wega Baba oregene doka ũkwĩra nĩ wega mwathani wako ũjarĩire mena ya kufafa mena ya thũ ciakwa ikĩona Baba oregene doka ũkwĩra nĩ wega mwathani ujarĩire mena ya kufafa mena ya thũ ciakwa ikĩona Ũnduĩte kĩonereria baba harĩ andũ aingĩ nĩ wega na ningĩ ũgatuĩka mũgitĩri ũtukũ na mũthenya Ngai wakwa ũndũrie o nyũmba-inĩ yaku ndũre ndĩonagĩra ũtugi waku Baba oregene doka ũkwĩra nĩ wega mwathani ujarĩire mena ya kufafa mena ya thũ ciakwa ikĩonaga Baba oregene doka ũkwĩra nĩ wega mwathani ujarĩire mena ya kufafa mena ya thũ ciakwa Oh yes, rĩu nĩruo ndĩraumĩra naruo rwa mũndũ gwĩtwo etagwo Masiken rwĩtagwo baba nĩ ndoka kuga nĩ wega. Yes, ũmũthĩ ũkĩhoya maũndũ marĩa mothe ũkũhoya ta hoya tukwĩra Ngai ta cokia ngatho tiga kũhoya cokia ngatho wĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe agĩtwĩkĩte maũndũ marĩa mothe athiĩte agĩtũhete na ona gũtũkinyĩria rĩu twerekeire mweri wa mũico wa mwaka wa 2025 koguo nĩ wega kũmwĩra baba nĩ wega thank you
tondu ti othe aria mawambirie marikia na ti othe mekurikia by the way koguo no wega tu kihoe Ngai na tukamwira oguo. Karura, good morning. Good morning. Na warikia gukinya giikaro. Karibu sana. Asante. Je ukurerwo te wona kuhana ate? Gutiri na kauru. Ni kwega biu? Ni kwega biu. Good. Riu nie na niere. Amenya riu ihinda riakwa ni rio riri ria gugicomokagira. Riu ihinda riaku ni riakinya. Nyona njitikagia biu nja ni kwega. Ndamuona riu haha. Ni kwega na gwithayo. Good, ni uhoro mwega. Karibu sana. Asante. Kigena show njega. Asante. Nake Ngai agigwike wega na akurathime. Asante. Oge na a good show muthikiriria nawe tuonane muthenya wa rucio kiroko gia tene turokanagira nawe tene utindie wega na Ngai agwike wega maundu mothe makwagirira. Have a beautiful day. Good day. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash Nikurinda na rekinyagio nĩ Ngai ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie ihinda rĩa kwaga gũkomba andũ ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena nĩ ihinda rĩa kunjetagĩrĩra nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kuamukira rwimbo ihinda ria kurwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 812 star 789 hash wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wabateire maini uikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Gũkirikanĩra andũ na Ngai wenderi cũkagwo ũndũ ndanata mũndũ wa thĩ wende mwĩhokeku agĩkirikanĩra na Musa ndamũconorire
mwarikanira na Iburaimu nĩũkamũrathima athiĩ kũruta mwana igongona kĩmuonia ndũrũme Ngai ona nĩthiĩte igongona-inĩ na ndirĩ ndũrũme no ndirĩ na kĩeha nĩ kũmenya ĩkĩrĩkanĩro ngona nĩ tũrĩkĩrĩkanĩro atĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige igoya numbura yoirire no wenda makaga aririkana nĩ wamwĩrĩire nĩũkamũhonokia mwarĩkanĩra mwĩna mũrũgwa onokia kĩrĩndĩ mũtharaba-inĩ ruo roingĩha yũkanaimakania ngona nĩ tũrĩkĩrĩkanĩro atĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige Ngai kĩrĩkanĩro na Ngai na ndũgaconoka arĩa menakĩo matikoragwo na guoya na kĩeha nĩkĩo nginyũkagia ndĩ na hinya nĩndaririkana irĩkanĩro ciakwa na Ngai Ngai ũro nĩ ũrũme ngona nĩ tũrĩkĩrĩkanĩro atĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige ngona nĩ tũrĩkĩrĩkanĩro atĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige ngona nĩ tũrĩkĩrĩkanĩro atĩ ndũkandiga Ngai ndũkandige Asante sana Gide Lucas rebrotha kamuno makiri rebrega muno makiria rugituhingurira tabarira ya guthereruka muthenya wa umuthi ari muthi wa Wednesday na tugagicokeria Ngai witu ngatho muno makiria ni kureka tuone muthenya wa umuthi na kuona twikiriko nawe Ngai ati ni ndukandiga Ngai ndugetikire kundiga no kuririkania turakuririkania umutheri mweri 26 November 2025 Ngai kuona twikariko nawe Ngai witu Ngai wari mari muoyo ndugetikire gututiga. A very good morning to you muthikiri wa Inooro FM haria hothio kiri thini na nja wa bũrũri witu wa Kenya. Karibu sana thini wa mathaa merĩ ma kũgoca Ngai, mathaa merĩ ma kũmwambararia, mathaa merĩ ma kũnengereria mbeca, mathaa merĩ ma kũririkania twĩ kiumia-inĩ kĩa mahoya. Na ndiũ kana nĩ ũrahoya mwana witũ nĩ ugĩte kanya ga kwĩhoera thima ya kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ gĩmaini na mahoya andũ macokerere Ngai, andũ mahoye Ngai, nake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nake Ngai witũ nĩ mũthingu, nake Ngai witũ nĩ agũtũigua na twĩke maũndũ ma magegania. Na to ũguo tu rũcinĩ rũrũ rwega no wega ningĩ ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa mathaa maya merĩ lazima tutachangamkia Krisi. Thĩinĩ wa mathaa maya merĩ nĩ kwĩna andũ mekũinũkia ciringi 10,000 na koguo no wega ũkorwo wĩ ũmwe wa andũ acio, na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno makĩria ngĩkorwo wĩ hau no wende kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ kĩhĩtahĩtano kĩhũthũ mũno makĩria kĩrĩa rabatara no thimũ yaku tu ũhũre harĩa ha *236*2# na ucoke ũgĩcokie ciũria iria ciothe gũkorwo kĩũrio ũkorwo kĩingĩra thĩinĩ wa draw na kũrĩa mbere ti gũkoroka. Koguo ũrahihinya *236*2# na ucoke ũririkane atĩ gĩũthi gĩkĩ nĩ kĩa mũndũ kinyĩtie mĩaka 18 na ciũthi nĩ ikuagĩra andũ meciria ũgĩthake na wĩigĩrĩrĩki na nĩ tũhĩtũkĩtio nĩ BCLB. Bas karibu sana rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Ngai atũnengereria rũrũ ndĩrenda tũthaithe Ngai tũmwĩre nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma tũtherere no nakorwo twatherera Ngai twĩtĩkĩrie tũtherere twĩ mwena waku. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũma niĩ nawe tũtherere no nakorwo gwakinya gũtherera Ngai twĩke ũguo tu tũrĩ mwena waku. Karibu sana jitagwo wakadura wanyu tu. Twahoya kurekerwo niwe wi wa
watha nyingĩ ndũgatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamu gũtiaga matigari ndũkareke watho tũtherere ndũkareke watho tũtherere onakorwo nĩtũgũtherera tũrotherera mwana waku onakorwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku Ngai wamborete ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no rakare gĩakane mwaki ũgĩtũnine ndũkareke watho tũtherere ndũkareke watho tũtherere moko maitũ makoragwo igũrũ na twaima kĩgongona-inĩ gĩaku tũruragio nĩ waganu witũ ndũkareke watho tũtherere ndũkareke watho tũtherere tũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku onakorwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku ndũkareke watho tũtherere ndũkareke watho tũtherere rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndũkareke Ngai tũtherere nĩ kũrĩ maũndũ mangĩtũthereria rũcinĩ rũrũ rwega twahoya kũrekerwo nĩwe wĩ watha nyingĩ ndũgatũnine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamu gũtiaga matigari ndũkareke watho tũtherere ndũkareke watho tũtherere onakorwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena
uguo niguo twakuhoya Jehova Ngai ndukareke tutherere muthamaki mwega gatagati gaitu gutiagite matigari gatagati gaitu gutiagite andu magwitigirite gatagati gaitu gatiagite mwathani andu makwendete ona andu makurutagira wira na magutungatira muthamaki mwega kugikinya Jehova Ngai nitukwihitie ndukareke tutherere na korwo Jehova Ngai wetikira tutherere muthamaki mwega twitikire tutherere turia mwena waku baba witu we watucagurire we watwendire we watwitire mbere ya ithui mwathani tukumenyete ugitwendora uguo tuhu no gitutua aruru rwaku nitwagucokeria ngatho rucini ruru rwega nitwakwambararia rucini ruru rwega nitwiga utugire muno rucini ruru rwega thengio Ngai ni ndwa guturokeria mihumo yaku baba itikira mwathani gutwarana hamwe na ithui itikira wega waku no tugi waku no thingu waku Ngai ukorwo wi hamwe na ithui Jehova Ngai tutingihota tutari hamwe nawe muthamaki mwega we no hota tutari hamwe na ithui baba witu we ugutura wi Ngai twi muoyo kana tukomete mbirira-ini Jehova Ngai ende ithui yawe tutingihota tutari nawe muthamaki mwega ithui tha wa kigongona githeru ungiturekereria ungitutiga ni guthira tungithira muthamaki mwega na nikio rucini ruru rwega twoka tuguguthaitha muthamaki wa aria mari muoyo Ngai wa kigongona mumbi wa thi na iguru ati ndukareke Ngai tutherere ndukareke itha wa kigongona githeru tutherere na korwo wetikirie tu twitikirie twike uguo turi wa mwena waku muthamaki mwega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai witu muthamaki mwega we wi baba witu itha wa kigongona githeru watucagurire mbere ya tukumenya itha wa kigongona githeru tha ciaku ni cituturagia muoyo muthamaki mwega na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi tuoka kuhoya tha icio ciaku itha wa kigongona githeru na nikio rucini rwa muthenya wa umuthi tuoka guguthaitha tu witikire gukorwo wa mwena witu tutingihota tutari nawe Ngai korwo waturekereria baba witu ni guthira tungithira Ngai korwo watura twitongorie mutura muoyo tungitongoria nginya ha umenyo witu ungitukinyia ku tungitwaririra muthiro-ini muthamaki mwega tuguthaitha rucini ruru rwega we Ngai wa matha maingi we Ngai utwendete we Ngai utwiciragia meciria mega korwo wi hamwe na ithui na riu twerekeire Jehova Ngai kunina mwaka uyu mwathani no tuguguthaitha muno makiria ni twerekeire mwathani mweri ukoragwo wina mitino itha wa kigongona githeru twerekeire mweri andu ingi mwathani makuaga makaga kuona mwaka wa 2026 tungitikirika hari we mwathani ri twitikirie tu tukona mwaka uyu ukite baba tungitikirika hari we mwathani ri tukumire mitino yothe ya barabara tungitikirika hari we muthamaki mwega ri tukumire itha wa kigongona githeru undu wothe muru ungikorwo bangitwo iguru ria miturire itu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ithui turi aku kuna Ngai twitanitio nawe Ngai makigweta maritwa maitu Ngai ni makugwetaga baba witu na ni ndu wa gitumi kiu Ngai tuhe wingi wa matuku no tucoke tumenyerere thiini wa ritwa ria Jesu Kristo we Ngai muthemba uria mwega rucini ruru wega baba tungiuga turi athingu mbere yaku ni kuhenania tungikorwo tukihenania na tugutue wa maheni mwathani na nikio twaruka kurugamia thakame ya muru guo Jesu Kristo uyu waitirwo mwathani muti iguru atari na ihitia no nigetha hindi ciothe wona thakame yake ugatuiguira tha na ugatuohera mehia maitu gitikire gutuohera mehia maitu na wagarari wothe wa mehia na wona weka uguo ngumo ngatho riri na gitio ciothe ni ciaku we Ngai muthemba uria mwega we Ngai wiguaga ciana ciaku we nduhana Ngai cia mihianano twagukaira Ngai ni tuiguaga na ugatwika wega ritwa riaku rirokigocwo ritwa riaku rirokiambarara muno makiria rucini ruru rwega Ngai ruru waturokerie mihumo yaku twaguthaitha ndukareke tutherere twaguthaitha turathimire biacara citu twaguthaitha turathimire wira wa moko maitu twaguthaitha reke tumakane na kirathimo giaku kiria gitaimagwo thutha ni maithori ona kana kieha thie na ithui tu Ngai ungiturekereria ni kuhotwo tungihotwo wendo waku niguo tuturagia muoyo Ngai ungikira uhoro witu ni gukinya ungikinya mwisho
Ngai ũngĩkira thũ cia mĩoyo itũ no gũtũhenja na ituanange. Ngai ũngĩkira tũtingĩona riũa. Twagũthaitha thiĩ hamwe na ithuĩ. Twagũthaitha twarana hamwe na ithuĩ. Ndũkareke Ngai tũtherere. Ngai ona korwo twatherera tũrotherera twĩ mwena waku. Ithuĩ tũrĩ ciana ciaku kũna. We wetĩkire gũtwĩrathimĩra. Ũgĩtĩkĩra tũgũtwĩrathimĩra. Ũgĩtĩkĩra tũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Ũngĩtũrekia nĩ kũbacana tũngĩbacana. Na nĩkĩo kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ tuoka gũgũthaitha. Ngai ndũkareke tũtherere. Ngai ndũkareke Mwathani tũninwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũiguĩre tha Ngai. Tũtue matigari maku Ngai. Kũrĩ arĩa ũkũrathima Jehova Ngai twĩkĩre hau. Kũrĩ arĩa ũkwambararia Ngai twĩkĩre hau. Kũrĩ arĩa ũkũhe wĩingĩ wa matukũ Ngai twĩkĩre hau. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ tũgwĩtĩkĩtie, nĩ tũkwĩhokete, nĩ tũgũcũthĩrĩirie yawe. Ũgũtũra wĩ Ngai witũ. Korwo Mwathani ciugo citũ ciaga mbũri ona kana ng'ombe neo mĩgũnda itũ yage mĩthabibũ, we Ngai ũgũtũra wĩ Ngai witũ. Korwo watũtunya maũndũ marĩa ũtũhete Ngai, ũgũtũra ũrĩ o Ngai witũ. We Ngai mũthemba ũrĩa mwega baba witũ, ona korwo ndwatwĩrĩire muoyo wa tene na tene, tũngĩcagũra gũikara kũrĩ we. Thiĩ na ithuĩ, enda nasi Mungu thĩinĩ wa Kristo Jesu. No twage maũndũ maingĩ mũno tũngĩkũhoya rũcinĩ rũrũ rwega. No twage gũgwĩtia ũtonga, no twage gũgwĩtia mbia na manyũmba Mwathani, no nĩ twagwĩtia tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twagwĩtia gwĩtĩkĩrĩka, nĩ twagwĩtia mũcamo mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Thiĩ na ithuĩ Ngai. Wathiĩ na ithuĩ nĩ tũkũhotana. Wathiĩ na ithuĩ maũndũ marĩa makoragwo matũgĩteire hinya Jehova Ngai nĩ megũkũinamĩrĩra. Wathiĩ na ithuĩ tũtikanaconoka Ngai. Twagũthaitha enda nasi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo tũhoya na twagũcokeria ngatho. Tunaomba uwepo wako uende nasi, ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Watu wa shingo ngumu, Watu wa shingo ngumu, tusamehe. Hatufai mbele zako, turehemu. Tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako. Twahitaji neema yako, enda nasi. Mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. tunaomba utuonyeshe njia zako. Tunaomba utuonyeshe njia zako, kwa maana umetuita kwa jina lako. Twalilia Baba, utukufu na uso wako. Bila wewe tutashindwa. Wewe tutashindwa, enda
sing together one more time. Mambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Mioyo yetu Baba, mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. sema moyo wangu naleta. Moyo wangu naleta mbele Nitakase. nitakase na utembee nami. Mioyo yetu Baba, Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakase na utembee nasi. Asante sana. Ende nasi Ruben Kigame na Sifa Voices rubutha kamuno makiria rugutukinyire wega ciendete wega thaa 10 na dakika 25. Good morning. Ni warahukire mwana witu ratuthikiriria wi mwena uriku wa bururi witu wa Kenya. Karibu sana. Karibu tena zaidi thini wa tafarida ya thereruka rushini ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atunegereria ruru nie nawe turi muoyo muthinyo wa umuthi na nidoka nigetha tukorwo tukiambararia Ngai tukorwo tukimwira thie hamwe na ithwe enenda pamoja na sisi usituache manake ukituacha hakika tutaangamia. Rushini rwa muthinyo wa umuthi ni wega nguririkanie ati kwina besha irakorwo ikihotanirwo mwana witu twi mambura ma Christmas na mambura maya mambiririe tene guku kwa Inoro FM ni tondu we urathikiriria ni tondu we rungu rwa mugambo wakwa we mwana wa witikio we urakorwo kinjira wa karura ni umuthi no nyende kuinuka na ngiri icio 10 njitikiria ngwaririe tu ati ngwire ni kuri na kihitaitano twina kio na no korwo kiinuka na ciringi 10,000 kiria urabatara no thimu yaku tu wangikorwo ni witikitie ukuhinya hari ha kuhura uhinye star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash ucoke uciukie ciuria wigire draw-ini wihotanire mbeca baribari uri uraciukia ciuria maita maingi noguo uregwatira miaka mingi ya kwihotanira aikonu rugerete ria mbere igeria ringi na ringi sawa hinya star 236 star 2 hash reke nyone nduge na makwamba kuingira dakika-ini no rushini ruru rwega wa mwira twambite gukumenyithia mathamu no nyende nyone ni ngena mekorwo makingira rushini ruru rwega aria mariga ni ndirabatara ciringi icio 10,000 10,000 cigwetereire mwana witu na nguririkania ati ciringi 10,000 ni mbeca nyingi na ni mbeca njega wona wahinya hari ha star 236 star 2 hash sawa thank you kuri we urakorwo ukiingira ndagika-ini ino kuri we urakorwo ukiingira thiini wa ndagika-ini ino Ngai wa mwaro kurathima muno makiria turuga ni kuingira na kwigwatira ciringi 10,000 urahinya star 236 star 2 hash tukira mwathani ndukareke tutherere onokorwo tugutherera turotherera twi mwena waku tukira mwathani nitubataritio niwe nitubataritio ni utugi waku nitubataritio ni wega waku nitubataritio ni uthingu waku nitubataritio ni mbia maundu macio mothe Ngai tui mangiuma kuri we we utari wanyihanyihirwo we utakombaga nigetha tunengererie mwana witu hinya star 236 star 2 hash ndira kuona nduga na makwamba kuingira rushini ruru rwega
tugichangamkia Chris na ngatho ndu andumiriri cianyu ciothe areme kure mwena wa 22989 asante areme kure mwena wa Facebook ya Inoro FM thank you areme kawaru asante shukran sana icio ciothe ni gukorwo ngirora ruciri ruru rwega nubire diary ta imagine no ihotanire ciringi 10,000 riu we uretekera gutigwo na thutha niki nduhure star 236 star 2 hash we hotanire itagochangamkia Chris promotion thini wa Inoro FM hura star 236 star 2 hash na gurikani cio thino igukuira meshiria uguthake na wigiriki na utakinyite miaka 18 na ndienda gukuona mwena ucio tondu riu tutigwo kunengera mbia twenda tunengere andu aria makinyite miaka 18 peke yake no karirikana netutukite ni BCLB good andu amwe cio makora makingira nigetha tuthi na mbere safari raitu muthenya wa umuthi and thank you so much kure we warahukite unyandikire ndumiriri nguhi tamiriri ni mundu gwitwo Happy Thereroka Wednesday mwana wito wakili wakarura wanyuto riburu wa murata hoyagira na niguhoyagire by Esther Hadasa mzee Mungi Jego asante sana good morning madam wakarura wanyuto please arahura Dr. Patron James Murithi wa Kangara HSC OGW na maina mama guru na Paul Ngugi Mwangi muthenya wa umuthi ogieda sawa sawa thank you muno mwana wito good morning wakarura jarahurira wa gaceri wa Almagogo thank you muno makiria good morning wakarura geithia shiru na HSC Murithi wa Kangara ni Lucy watu na shosho window wa magana ya Tetonyeri ni well represented good morning wakarura karibu sana ukunitwa rahukite tago John Githenya kuma kure mwana wa Hilti arahura mzee Tiengui na wa Kangara HSC atago Kanyithe Dansam geithika ni Dr. Rausha geithia na Rausha Dr. Wakangara Meri kure mwena wa Kirinyaga asante sana Karuki Mushifi wanga dhambi good morning my sister wakarode mitaboine asante tito wa shai wa Marigiti Thereroka muno digo kuwira-ini Marigiti salimia watu wote wa Marigiti na waniririe volume piu waniririe piu arahura Pastor Mase Dr. Paul Kevision wa Kangara OGW etako Michael Jogu wa Kibirigwe good morning wa Karura nedirago wa Farm Kosagana arahura Patron James Murithi wa Kangara na maine wa Magoro mwikitwe hamwe Thereroka deki na hi good morning jitako Mugristi original wa Subukia hamwe muno mitabo ine kuma goko mwena wa Subukia kianda sana gethima geithiria kairetu getagwo Agnes Wajam kuma Kangofiri Girls High School Nyeri Happy WCW good shirikite kuhada wega thaa 10 ikahitukia na dakika 30 tabitu kumenyithia mathaa guku kwa Inoro no ririkane dina bia ndiraheana hari kaundu itagienda uriganirwo hari kaundu itagienda uriganirwo mwana wito ati he mbeca bari igukoro gukinyira muhuko waku wona wetikira ogwathika tu wona wetikira gwathika tu urabatara gwika atia urabatara kuoya thimu yaku uthi hare ha M-Pesa hari hakuhurira thimu we iwe M-Pesa ya nyumako nudwa detoyo twareke twambe tukumenyithie mathaa uthi hari hakuhurira thimu wathi hari hakuhurira thimu uhinye star 236 star 2 hash thaa 10 dakika 31 uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Inoro mushi watu ginotana yes mushi watu gi na otana Naomi Karanja atumanetie kuraihu Saigwaga kabu-inĩ nĩ nyina ono nĩ mũirĩtu wa mũthamaki o rĩrĩa arĩraga maĩ-inĩ wendo
Ngai no amwethaga etho mundu wa kumwagithagia umwendia kirema miwao ucio igwirire kwa Jethuru uria kihinga kiahereire ona nithoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihinga kiaya mwathani ndoka kuga ni wega tondu tumanitie kuraihu wendo witu ndunambia wambiririe kihinga kiaya aundu mothe nimekikaga wega kwa andu aria mehokete Ngai akuoneke mutino urie Ngai abakae nduraga ndi nyiki musona mundu wakihurwo akiuraga na tini ngweririe wamenyeka kiurira Midiani gikuo kihinga kiahereire nĩndoka kuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwana nĩndoka kuga nĩ wega ndũkumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya monanire na Ngai Jakubu akiria indo ciothe njaboku akiria atumia ake na indo ciothe iwe nyiki mũraika kĩmũkora akĩgia no tuko mũgima ũkĩria hinya kĩmũcenjia rĩtwa kĩhinga gĩake kĩahĩrĩire hau kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli wega nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya arĩragia tũgondu twa Jethuru akĩona kĩhinga kĩambia kũira akuhĩrĩria mũgambo kiumao rutaira tũhanĩra theru atua kwendanĩra hau na Ngai na magerio moka nĩamenyaga wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya ona nĩndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya mwathani ndoka kuga nĩ wega tondũ tumanĩtie kũraihu wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya wendo witũ ndũnambia wambĩrĩirie kĩhinga kĩaya
Asante sana. Hari basi nyendete muno hari ribororo. Ati omundu hari akihinga giake kiahirire magicamania na Ngai. Mwathani tuka kuga ni wega. Wendu witu ndunambia haha. Wait for a minute tu. Tebecuranie kuria wendu waku na Ngai wambiriirie. Hidio wabayiga biashara kau gaku, you know. Nituiga ni wega. Uria kiika kiaere Mwathani ndoka kuga ni wega Ondo tumanetie kuraihu Witu ndunambia Wambiririe kiika kiaya Mwathani ndoka kuga ni wega Ondo tumanetie kuraihu Wendo witu ndunambia Wambiririe kiika kiaya Aundu mothe nimekikaga Kolele mehokete Ngai Nokoneke mutino. Thank you. Tutire twatura tuika Wakiurwo Akiuraga na tini ngweririe Wamenyeka kiurira Midiani Nikuo kiika kiahereire Ndoka kuga ni Asante Tumanetie kuraihu Wendo witu ndunambia Wambiririe kiika kiaya Asante tuka kuga ni wega Ngai tumanetie kuraihu nitukunete gicokia mahoya maitu nitukunete gitutwara gikiro kimwe nginya kiria kingi. Asante Mungu thengi ni gutwenda thengi ni gutucagura thengi ni gututuma tigari maku rucini ruru rwega Odwe haria monanire na Ngai Jakubu akiria indo ciothe njaboku Akiria atumia ake na indo ciothe Iwe nyiki mũraika akĩmũkora Akĩgia no tuko mũgima Ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa Kĩhiga gĩake kĩahĩrĩire hau Kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli Nĩgĩũka kuga nĩ wega Asante sana Odwe haria monanire na Ngai Jakubu akiria indo ciothe njaboku Akiria atumia ake na indo ciothe Iwe nyiki mũraika akĩmũkora Akĩgia no tuko mũgima Ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa Kĩhiga gĩake kĩahĩrĩire hau Kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli Nĩgĩũka kuga nĩ wega Asante sana. One more time. Giaku kiahereire ha. Odwe haria monanire na Ngai Jakubu akiria indo ciothe njaboku Akiria atumia ake na indo ciothe Iwe nyiki mũraika akĩmũkora Akĩgia no tuko mũgima Ũkĩria hinya akĩmũcenjia rĩtwa Kĩhiga gĩake kĩahĩrĩire hau Kuma hĩndĩ ĩyo gĩtwo Isiraeli Nĩgĩũka kuga nĩ wega Ũndũ tumanĩtie kũraihu Wendo witũ ndũnambia Nituiga ni wega Ngai wendu witu na wendu nambia haha twambaniriirie kuraihu muno riria andu maturoraga na hinya wa maitho ma mwiri makona gutire kundu tungithie riria andu maturoraga na hinya wa maitho ma mwiri makirega gutunyita moko no ithue nitwe twi nawe tuoka kuga ni wega ni wega Ngai ni wega ni gutwenda ni wega ni gutunyita guoko ni wega ni gututirira tuona hurwo bara no we Ngai nduri watutirika nigurucokie meciria maku na thutha hanini muthikire wa Inooro FM muonanire kuna Ngai o mundu ni hari gathavari hari kihinga giake kiahirire ugitua matua uyu niwe nie ngurumirira ni kaba kwa Ngai no korwo gutire muoyo wa tene na tene. Thank you muno makiria 2989 yo namba yako ya the methi nie jitagwo wakarura wanyu toni gutheruka turatheruka rucini ruru rwega be warahukite thiini na nja wa bururi wa Kenya. Asante shukran. Ndumuriri yaku ni nginyeire ngona mundu gutukanyithe dancer kijira arahura mzedia ng'ohi na wakangara. Thank you muno makiria ni ngatho kwi Ngai tumanitie kunene etagwo John. Thank you Mama Ken kuma kure mwana wa Barito tumanitie kunene na Ngai.
Kariuki Mucibi wa Gathambi kuma kure mwena wa Kirinyaga wega ta wega tumanitie kunene na Ngai. Daniel Musyoka kure mwena wa Mathioya, thank you. Acio ni arĩa manyandĩkire kũrĩtũkĩra kure mwena wa 22989. Hayo wa Karushe Mwangi wa Munene kure mwena wa Solai kwa Nyakinyua Garahura kanitha wothe wa Kahama Original. Murithisha Guka Digital wa Kiamutara, salimia Michael Ndegwa, Lucy wa Kirinyaga, Duro wa Jogu, Rumuna Shosho wa Timberland. Good day to all. Arora Pastor Mase, Dr. Paul Kivijo wa Kangara, ni mutu gutu Michael Jogu wa Kivirigwi. Good morning wa Karura, ni Mwangi kutoka Kirinyaga. Naweza taka unichezee wimbo ya Ngai niwe rĩtwa rĩaku. Haya, hujaniambia ni ya nani? Hujaniambia huo wimbo ni wa nani? Tafadhali. Amukira cia kwa Karura Wanyuto ni sherehe kamatha. Ndara huko wega. Gatha kwe Ngai witũ. 22989. Mwangi Dawa Subukia, mtarajiwa MCA. Asante. Steve Kago, thegi muno ndakuona. Geithiria andu a Ting'ang'a na Ngemwa Muthui ne wainaina kuma Kiambu Ting'ang'a. Haya, asanti sana. Arothe marite na bena kunyandikira. Nituragira kuria kwa Changamkia Krisi mwana wito. Twi mabura ma Christmas. Nurikane thimu ito ya kimegeke ne thimu igi mahoya. Na guririkane twi mabura ma Christmas. Na mabraini ma Christmas digendo tigwo na thutha. Nino nyende korwo wi mu andũ arĩa megũkorwo makĩhotanĩra ciringi 10,000. Na ngwĩraga mahĩtia maku manene mũno mũndũ gũtũnja bao makutano no kwaga kũgeria. Mahĩtia ma andũ aingĩ na Kristiano aingĩ nĩ guoya, roho wa ũndahi, roho wa kuona impossibility. Nĩ okorwo he kĩndũ tendete, ndindete gũcera na andũ monaga kwaga kũhotekeka. Niĩ njeraga na andũ ũrĩa tũngĩgayana kĩoneki ona gĩkĩnene atĩa tuge it is possible. Ũndũ ũcio no wĩkĩke, ũndũ ũcio no ũhotekeke. Sawa? Na wamwĩra ngwĩrĩte ũrĩa tũgwĩka nĩgetha tũkorwo tũkĩona ciringi 10,000 ndagĩka-inĩ ĩno. Wamwĩra ngwĩra ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka tuona ciringi 10,000 ngũririkanie ciatigare ndagĩka 15 cihande wega thaa 11. Yone Inoro FM gina mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa rĩhanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Yes, gũkũ kwa Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro marĩa makinyanĩru mena wũigĩrĩrĩki. Jitikire kumenyithia ciĩgiĩ ciringi 10,000 iria ndĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ, na twoiga ithuĩ tũgũthiĩ na andũ arĩa metĩkĩtie. Ithuĩ tũgũthiĩ na andũ arĩa maraiga it is possible. Sawa? Ithuĩ tũgũthiĩ na andũ arĩa metĩkĩtie gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩtũhe na gũtirĩ kĩndũ Ngai atangĩtwĩkĩra. Kũrĩ we ũrabatara ciringi 10,000, Changamkia Krisi. Umuthi ni ngwenda wonanie wĩtĩkio waku tu na njĩra ya kuga atĩ mbeca ici no ngorwo ngĩciamũkĩra. Na thĩinĩ wa kũingĩra kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũhũthũ mũno makĩria. Kĩrĩa ũrabatara no kuoya thimũ yaku tu ũhũre *236*2#. Ũcokie ciũria, wĩingĩre draw-inĩ, wĩhotanĩre mbeca baribari. Na ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwetera mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Angĩkorwo nĩ ũgeretie rĩa mbere mwana witũ, geria rĩngĩ na rĩngĩ. Hũra *236*2#. Nĩngwenda ngũtware kahora. He mũndũ ũraiga wakarũire nĩ ndĩrageretie, iyo nĩ ndĩrageretie. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ. Wone Ngai nĩ aiguaga na nĩ acokagia mahoya. Ciringi 10,000 mwana witũ. Tamaka no wona ta itarĩ mbeca nyingĩ. Ciringi 10,000 no wĩkire ngari maguta, ciringi 10,000 no wĩke shopping, kũrĩ andũ marĩhaga nyũmba ciringi 10,000. No ũtũmĩre mamu wanyu ciringi 10,000 cia thigũkũ. Yes, no ũgũre cumbĩ. Wanjirwo twĩrĩ ũhoro wa cumbĩ na irio cia ngũkũ. Maũndũ macio mothe no ũkorwo ũkĩmeka. Hihinya
tuthi kahora thie hau ha thimu yaku ya kuhura hau ha kuhura hinya star 2 3 6 star 2 hash star 2 3 6 star 2 hash. Thank you. Aya marakora makigira tamaka muhotani no akro ati aigira daika-ini ino maundu ma Ngai ndwiyo ai maundu ma Ngai ndungimenya kwi mundu tu etikia auga nie ni nguingira by the way nyonekana ni nguona ciringi cio 10,000 wa karura oya hare ha kuhura thimu hare ahuragira thimu tuhinye nawe star wahinya 2 3 6 star 2 hash sawa. Cokia ciuria star 2 3 6 star 2 hash. Cokia kiuria kiu kihuthu rerwo. Cokia kiuria kiu ciringi 10,000 just 10,000. No ririkane mundu kinyite miaka 18 niwe turabatara 18 years and above. Thank you ndu aya maraingira thaa ici ni kaundu kahuthu muno makiria. He mundu rauga nie ni ngugeria wa karura kana ngageria rucio. Asha hapana, wakati ni huu sahi sasa hivi. Ciringi 10,000 matigari ma andũ arĩa megũkorwo makĩamũkĩra ciringi 10,000 ngĩcokereria gũkorwo ngĩrora nũ na ũwaingĩra nĩ ũrahũra thimũ harĩ ha star 236 star 2 hash. We nĩwe ngũrũmĩrĩra Ngai, harĩ maũndũ maingĩ mũno marũmagĩrĩrwo twacagũra tu gũkũrũmĩrĩra we Ngai. Ririkana thimũ itũ yothe ya kiumia gĩkĩ nĩ ĩgiĩ mahoya, na mũthenya wa ũmũthĩ cikĩrĩkia kwĩhanda wega thaa 11:30 nĩ tũgũkorwo twĩna mũtungatĩri wa mũthenya wa ũmũthĩ Reverend Richard Kimani, Deliverance Church, Ngong Road. Ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩtongorio thimũ itũ ya mahoya. Nĩ mũtungatĩri tũtĩĩte mũno makĩria agatĩĩka bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kuma kanitha wa Deliverance Church kũrĩa mwena wa Ngong Road, wĩtagwo Reverend Richard Kimani. Nĩwe tũgũkorwo twĩ nake, na koguo no wega ũthagathage ngoro yaku, no wega wĩre Ngai akũharĩrĩrie nĩgetha kiugo kĩrĩa Ngai ndungata ĩno ya Ngai gũkorwo ĩkĩrekereria kĩgĩe mĩthingi thĩinĩ wa ngoro itũ. Reverend Richard Kimani, Deliverance Church, Ngong Road, cikĩhanda wega thaa 11:30. Niwe kwenda unene waita Cassette on the beat. Nikokoro merera weo joe muno weo urua kwa watamawe kama kwa nikukueda muno wewa nyatire tewe ukinyeda ukekwera niwe koro merera niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota wo niwe koro merera warutire Danieli irimani amerothi ongetuma nyamotonwa megwaitika monine watogoririe Musa bare ya Isiraeli ukimaruta koboine todo wene wegai niwe koro merera owe monene waita owe kayota hota niwe koro merera niwe koro merera owe monene waita owe kayota
niwe ngũrũmĩrĩra. Ngai ũcio ũtahotagwo nĩwe tũkũrũmĩrĩra rũcinĩ rũrũ rwega. Rĩu citigaitie oro ndagĩka 5 tu cihande wega thaa 11 na mũthenya wa ũmũthĩ. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩhũthũ mũno makĩria, na kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩnini mũno makĩria, tondũ thĩinĩ wa Thaburi 34 mũhari wa 15 nĩ ngwenda ũririkane atĩ thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ kana ya kiumia gĩkĩ gĩothe nĩ ĩgiĩ prayers. Mũrigo wakwa nĩ ũmwe, na mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wakwa, na mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ndungata ici ciroka, na mũrigo ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa mũthuri ndĩte mũno makĩria wĩtagwo PG nĩ atĩ andũ macokerere Ngai. No roho wa Mwathani ũngĩkũiguithia wĩte andũ macokerere Ngai na njĩra ya mahoya. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu Thaburi 34 mũhari wa 15 maandĩko maraiga atĩrĩrĩ: Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu na athikĩrĩrie kĩrĩro kĩao. Version ĩngĩ yugaga na athikĩrĩrie mahoya mao. Mwathani aikaraga acũthĩrĩirie andũ arĩa athingu na athikĩrĩrie mahoya mao. Rĩrĩa waigua mũndũ aikaraga athikĩrĩirie, nĩ kuga athikagĩrĩria nĩgetha macokerie. Verse 17 ĩkiuga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makaĩra Mwathani amateithie, nĩ amaiguaga akamathara mathĩna-inĩ mao mothe. Kwĩ mũndũ wĩ thĩna-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na mũndũ ũcio nĩ mũndũ mwega, no e thĩna-inĩ tondũ ndarĩ aratumũra kanua gake gũkaĩra Mwathani. E thĩna-inĩ wa mathirĩ, e thĩna-inĩ wa biacara yake gũthiĩ thĩ, e thĩna-inĩ wa family yake gũkorwo magĩtigana na mũthuri wake kana mũtumia wake, tondũ ndarĩ aratumũra kanua gake gũkaĩra Mwathani. Mwathani aikaraga acũthĩrĩrie andũ arĩa athingu nĩgetha macokerie mahoya mao. Hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa athingu makaĩra Mwathani amateithie, nĩ amaiguaga akamaruta mathĩna-inĩ mao mothe. Mwana witũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ndiũĩ nĩkĩ ũngĩkorwo ũkĩgerera, no nĩ ngwenda ngũririkane kwĩ Ngai matu-inĩ wetereire ũmũkaĩre akũigue na agũthare ũgwati-inĩ ũcio ũrĩ. Kĩũria gĩakwa no kĩmwe tu: we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũkaĩra Jehova? Daudi ariga ndakaĩire Mwathani akĩnjigua na akĩnjokeria mahoya makwa. Jehova Ngai aikaraga acũthĩrĩirie, aikaraga etereire, aikaraga acũthĩrĩirie, aikaraga etereire mũndũ ũyũ mũthingu angaĩre, na niĩ ngoro ngĩmũcokeria mahoya. No aingĩ aitũ tũtikayagĩra Jehova, aingĩ aitũ tũtihoyaga, aingĩ aitũ nĩ twariganĩirwo na kũhoya. Nĩ ngwenda gwĩta kanitha na atungatĩri arĩa othe me rungu rwa mũgambo wakwa, makiri ma atungatĩri, ndĩmere nĩ ihinda rĩa gũtongoria kanitha ũcio tongoragia. Ũmere nĩ ihinda rĩa kũhoya, kũhoera bũrũri witũ wa Kenya na kũhoya tũgĩthagathaga kũingĩra mwaka mwerũ. Tũtikwenda tu o tũgathi kanitha-inĩ mweri 31st tũrathĩrwo na ũhoro ũcio thire. We are going to start it early. We are going to prepare early. Ona mũndũ ũrĩa ũthiaga mbara akahotana nĩ tondũ nĩ akoragwo eharĩirie gatene. Tũngĩingĩra mũthenya ũcio wa mbara na weterere kũhotana, tũtigetĩkĩra gũthiĩ 31st kuga we receive. Tũrambie haha nĩgetha tũkorwo na 1 month ya gũ prepare, ya kwĩra Ngai 2026 shall be our year. Tunyite malango ya 2026 that we shall prosper. Ati ũtonga wa 2026 Ngai ucio nĩ witũ. Maũndũ marĩa mega makahanĩkĩra andũ mwaka wa 2026 nĩ twambie kũmaclaim, nĩ twambie kũmetia. Bũrũri witũ wa Kenya ndũgũkorwo na wĩitangĩki wa thakame, biacara citũ itigathiĩ thĩ. Maũndũ macio tũkwambia thaa ici, tũtigathiĩ o kũrũga mwaka tuge we receive. Aca, ithuĩ nĩ tũkũharĩrĩria na nĩ tũkwĩharĩrĩria wega na mbara thĩinĩ wa kĩroho.
Maandiko maiga tutirũaga mbara ya kimwĩrĩ. Aca, hapana. Ithuĩ tũrũaga ya kĩroho. No mũndũ ũrĩa mũthingu akaĩra Jehova atĩ Ngai akoragwo etereire. Ngai akoragwo etereire. Ai, ĩno gwetera nĩ kuga atĩa? Nĩ ta rĩu mũndũ akwĩre nĩ egũkũhũrĩra thimũ, kana akwĩre nĩ ngũgwĩkĩria ciringi 5,000 cikĩhanda wega thaa 5. Ũgũikara wetereire, nake Ngai akoragwo etereire mahoya ma mũndũ ũcio mũthingu nĩgetha amathikĩrĩrie na amũteithie. Ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro kĩraiga. Etereire. Ngai he mũndũ areterera tu atumũre kanua amũcokerie mahoya make. Thikĩrĩria, Ngai he mũndũ etereire tu ahingũre kanua gake amũhoe amũcokerie mahoya. We nĩkĩ kĩratũma wage kũhingũra kanua gaku hoye Ngai? Atĩ Israeli kenaga, we ũnjĩtaga na ngoka, tondũ tiguothe Ngai etagwo na ngoka. We wĩ mbeũ ya Ngai ĩrĩa Ngai etereire ũhingũre kanua gaku ũmũhoe nake agũcokerie mahoya maku. Haya, wĩigĩrĩrĩki nĩ harĩ we, kana nĩ gũkaĩra Ngai kana ndũkũmũkaĩra. Ciarĩte wega thaa 11 nĩ njĩtagwo wa Karura wanyu tondũ mũhonoku Kristo wa Ngai aikaraga thĩinĩ wakwa. Na rĩu tondũ nĩ ciarĩkia kwĩhanda thaa 11 twambe tũrũgie ithaa nĩ tũgũcoka tũcokererie. Ririkana ithaa rĩrĩ rĩa mbere rĩa kerĩ rĩaingĩra nĩ kuoya thimũ yaku ũnjĩre wĩkũ warahũre andũ erĩ atatũ no nĩ wona twacokereria na ndũkariganĩrwo. Changamkia Chris ũrahũra *236*2#. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Nĩkũrĩnda na rĩkinyagio nĩ Ngai, ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, ĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Hihi nĩ wĩtheranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire Changamkia Krisi Promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2#. Wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩ gĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro, ceceni hakuhĩ nawe. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ
hamwe na githomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana magũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kenyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Twa makata twarega matũtha makĩre magũkona makurage na
macione twamakaja twarega matuthamakire Mutunyariri muthenya wake wakinya Ndacikaigatigwo tũnua-inĩ twa magui ma mũtarũre Otoria Jezebeli atabururagirwo Makarĩo matigio mĩtwe na hĩmeherio mathirio guo Magongona marĩa marutwo ithuĩ twomire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakaja twarega matũthamakĩre Magongona makũrũnge na kũhuruta Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakaja twarega matũthamakĩre Magongona makũrũnge na kũhuruta Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakaja twarega matũthamakĩre Asante sana. Gutire mugu wa bara. Gutire. Gutire muti wa bara muharereirie Ukagacĩra kano hotane wĩra-inĩ wa gũtũnina maguta ma mũrugano nĩtũitĩrĩirio Mĩoyo itũ nĩ mĩohore mĩgĩko twĩtũrĩre na Asante sana. Ithuĩ nĩtwaitĩrĩirio maguta twĩtũrĩre na thayũ ithuĩ. Maguta twĩnamo twĩtũrĩre na thayũ. Gutire muti wa bara muharereirie Ukagacĩra kano hotane wĩra-inĩ wa gũtũnina maguta ma mũrugano nĩtũitĩrĩirio Mĩoyo itũ nĩ mĩohore mĩgĩko twĩtũrĩre na thayũ Magongona marĩa marutwo ithuĩ twomire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakaja twarega matũthamakĩre Magongona makũrũnge na kũhuruta Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakaja twarega matũthamakĩre Asante sana. Kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũhurunja, kĩrĩa gĩothe kĩngĩtũraga, mĩguĩ yothe ya mbara ĩngĩharĩrĩrio, igũrũ ritũ nĩtwarega na nĩtwakararia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithuĩ biacara citũ nĩ igũtherema, maũndũ marĩa mothe tũgwĩka nĩ megũtherema, kĩrĩa tũkũhutia na moko maitũ nĩ gĩgũtherema thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo gũgũtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. One more time. Gutire muti wa bara muharereirie Ukagacĩra kano hotane wĩra-inĩ wa gũtũnina maguta ma mũrugano nĩtũitĩrĩirio Mĩoyo itũ nĩ mĩohore mĩgĩko twĩtũrĩre na thayũ Magongona marĩa marutwo ithuĩ twomire Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakaja twarega matũthamakĩre Magongona makũrũnge na kũhuruta Nĩtwarega twakararia Macio nĩtwamakaja twarega matũthamakĩre Tũgũthamakĩrwo nĩ thakame ya rĩtwa rĩa thakame ya Jesu Kristo nĩyo ĩgũtũthamakĩra in the mighty name of Jesus. Good morning Inoro. Rĩu nĩ ihinda rĩaku ya thimũ yaku nĩgetha ũmenyithie wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya. Ririkana cikĩhanda wega thaa 11:30 ĩrĩa yatigarie oro ndagĩka ta 10 na cigana. In the next 17 minutes tũkorwo tũgĩkinyia thaa 11:30 tũkorwo na ndungata ya Ngai, ndungata njega, ndungata ihunjĩgie wega, ndungata ihoyaga na igũrũ rĩkaigua. Reverend Richard Kimani Deliverance Church Ngong Road niwe tũkorwo twĩ nake cikĩhanda wega thaa 11:30. Good morning Inoro. Wamkarire wanyeto. Uyu haha. Twero watere. Nĩ kwega mũno mwana witũ. Mwana watere nyaka ya mutugo. Aha. Na njitagwo Mbusi. Aha. Okay, njarore Patro ni mredi wa Kang'ara. Yes.
mundu egwitwa Ciro wake ciana eke anyaga wina Njoroge Mutetesi eke ya Mutugu Karima ke ya Mutugu ngonde marauke waketha kawa. Thank you. Asante sana. Good morning Inoro. Wakarura. Oyo haha. Ochono wake gogo-ine Nyeri. Kwerwo atia mwana witu. Mwathani agocwo my sister. Mwathani agocwo muno. Ngai akũrathime. Ameni. Na ndaigua na kĩhĩa mwana nĩ aguota ndagũthaitha. Nĩ aguota. Nĩ gĩkũyũ waugire ũguo na nĩguo kwagĩrĩire. Na nĩguo kũrĩ. Thengiũ nĩ gũtũrathimithia ĩ. Asante. No gũtũrathimithagia my sister rĩ. Kamaka ndũkũgiria tũtonge. Noguo. Koguo tũthi harĩa ha *236*2#. Akĩrĩ very. Nendo achaga musia krisi na nejowe na mete 10 hau. Imagine. Ndagũthaitha koguo rĩ. We ndũkare kandu mathĩna tondu we wĩra waku nĩ kũreka andũ maumanwo na thĩna. Noguo. Koguo mete 10 ona nyo ndĩrageria bata nĩ kũgeria mũnyaka ĩ. Noguo mwana witũ. Eke ngwarahũrĩre pati nĩ mũrĩithi wa Kang'ara ndagĩtarĩ. Mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ aranjĩra arahũkire tene arĩ harĩa Mwĩki Kasarani. Na ngũnjiri wa Generation Furniture arĩ harĩa Cikuta. Othe nginya mũthuri ũgwĩtwo Macharia Joshua arĩ harĩa Kigogo-inĩ rĩ. Na ngojeihure mathu arĩ harĩa Gaithukitetũ rĩ. Magĩũke haha othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Njari Mbemba na ndagĩtarĩ Kĩbicho. Tũthiĩ *236*2# tũtonge gũtonga Changamkia Krisi rathimwo mũnene wa Kigogo-inĩ wa Karura. Asanti sana. Ngĩkorwo he mũndũ ũngĩnagia na kanjohora nĩ wa Kigogo-inĩ. Akoragwo iranda mũno makĩria. Na nĩ ũndũ wandĩte ũyũ reke twambe tũingĩre mwena ũcio nĩgetha tũkorwo tũkĩheana ciringi 10,000 mwana witũ. Wamwĩra ũhũrĩte thimũ please. Nĩ wega ũmenye atĩ kũingĩra kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ nĩ ũhũthũ mũno makĩria. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu ũhũre *236*2#. Rĩu Ngai angĩgiria nginya mũndũ ũnyitĩte ũguo age nĩkĩ. Ndahoera mũthenya ũmwe wa Kigogo-inĩ ũkona mbia ici na mũthikĩrĩria wakwa na shabiki wakwa. Ngai ũgateithia tu. Na ndũgaikare mũno. Itahũrĩte thimũ ũguo njiguo nĩ shabiki witũ wa Inoro FM wakorokeria mbeca ici na ti silent listener. Ndũgakorwo tu nĩ ũhũraga thimũ nĩ wandĩkaga message no rĩu mbia ndũngĩhota kuona. Hihinya *236*2#. Na ni mahoya makwa nĩ macokagio na ihenya mũno itoka no ũrabatara ciringi 10,000 ũkũingira kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na nĩ ũhũthũ mũno makĩria. Kĩrĩa ũrabatara no thimũ yaku tu ũhũre *236*2#. ũcoke ciũria wĩingĩre draw-inĩ wĩhotanĩre mbeca bari o ũrĩa ũracokia ciũria maita maingĩ noguo ũregwatĩra mĩaka mĩingĩ ya kwĩhotanĩra. Koguo angĩkorwo we wĩ hau nĩ ũcoketie rĩa mbere kana nĩ wĩingĩrĩte rĩa mbere, ingĩra rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Hũra *236*2#. harĩ mũndũ ũreka ũguo. I know for sure na Ngai ĩroreka tu wĩonere kĩrathimo gĩkĩ ya mbeca wĩ kũhũra *236*2#. Na njũragie mũndũ atĩrĩrĩ, onawe kwaria marĩ geria onokorwo nĩ maita merĩ, onokorwo nĩ maita matatũ, wegerie tu ũcoke ũtigire Ngai macio mangĩ 10,000 cikorwo cikĩingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. Ahotani ngũrani nĩ mathiĩte na mbere na gũkorwo makĩhotanĩra. Ta rĩu mũthenya wa ira tũrarĩ na Lucy. Yes. Mũthenya wa ira mũhĩrĩga wa Sara nĩguo ũrehotanĩire ciringi 10,000. Mũthenya wa ira Lucy Wangui Wanjiru nĩwe ũrahotanĩire ciringi 10,000. Ona we ndũgetĩkĩra gũtigwo na thutha. Hũra *236*2# wĩhotanĩre. Na he mũndũ ũrakorwo akiuga nyingire kana ndikaingire. Mathanganie ti mega. Nĩtũmũrera Jesũ akorwo nĩ wereke hutie moko. No kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩtĩkagia nginya taonete. Temaka kũrathimwo nĩwe. Nũna we wĩingĩrĩte. Nũna we ũhũrĩte *236*2#. Kũrathimwo nĩwe. 10,000 nĩwe cietereire. Kũrathimwo nĩwe wĩtĩkĩtwo ũtarĩ ũrona. Ithuĩ tũrĩ ciana cia wĩtĩkio tũtirĩ ciana cia ndũrĩrĩ. No ririkane Changamkia Krisi thĩinĩ wa Inoro FM nĩ hĩtũkĩrĩ BCLB na ndĩthakagwo nĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18. Maitũ ũtanamba gũtwara iria, ũtanamba gũkama iria, hihinya hũra
36 star 2 hash. Tukithia na mbere na kugoca Ngai na kumwambararia na kumukumia na kumutogeria muno makiria. Hinya star 236 star 2 hash. Kuna andu marahinya ndagika-inĩ ĩno na andu acio nĩ andu a kĩrathimo. Andu acio Ngai nĩ ekũmeka wega. Andu acio nĩ mekwĩonera Ngai. Good morning Inoro. Ai, mwana witu nĩ wakorwo wathiĩ. Good morning Inoro. Jambo. Wa Karura. Wa Nyutu. Ucio nĩ Thauri kuma engineer. Very good ate mwana witu. Gũkũ nĩ kwega biũ. Ngai akũrathime nĩ ũndũ wa ihũa rĩu nĩ rĩa ndathima. Amen. Ngai akũrathime agũtuje na thayũ na akũheage hinya mũingĩ. Amen. Kenjarahũre andũ aya. Njarahũre mũtumia wakwa etagwo Pastor Eunice cia kũrĩa Arũriĩ. Njarahũre wa Kamanu. Igangũ wa farm kore. Mũndũ gwĩtwo Gĩtawara Magogo na mũndũ gwĩtwo Waithaka cia Manande Ndani wa Mĩkũngirĩ. Na mũndũ gwĩtwo wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũrĩ. Njamba wa Makutano na Cirũ wa Thauri wa mwana ũmũgeithie mũno rĩ. Othe matindie na thayũ tweteire kiugo kĩa Ngai. Nĩgetha gĩtũrathime. Asante. Thank you. Egi muno Thauri, asante, God bless you. Murata wako Rachel Jega kuma kure mwana wa Iraq Baghdad. Kweru ache Iraq Baghdad. Good morning Inoro. Aya, goro gidina vena kwa mkirathi ciaku. Good morning Inoro. Hello Akarus. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakinya tuli moro. Akora MC mtarajiwa bene goko tuli moro. Ule kejara hora muthuri ogwetwo Timothy Ndiro. Ana itha wa Ngogi akoragwo mirimo mitatu na nĩ cambĩki mũnene mũno wa Inoro. Pastor Francis Ndirangwe harĩa St. Breeders kanitha wa Hosana. Jolua Rubenia Mũcoruwe. Muhia wa iria akore mirimo mitatu mũrĩmo wa gatatũ rĩ. Yes. Mwana wa Kamano wa Kĩrere rĩ. Ajaye menge na fathe harĩa twatare moro magena muthenya mwega wihũrĩtwo nĩ irathimo cia Ngai nĩ MC mtarajiwa Ben Gethu kuma Turimoro. Asante Ben Gethu MC mtarajiwa na no kuririkania ndirakuririkania mwana witũ tugithina mbere na kwamũkĩra thimũ yaku atĩ kũrĩ na andũ marathi na mbere na kũingĩra kũrĩa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũkorwo tũgĩchangamkia Krisi na thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrabatara ciringi 10,000 na rĩothe mathite na mbere na kũingĩra. May the Lord bless you, may the Lord do you well. Inyuĩ mũingĩrĩte Ngai wamwe aromwĩka maũndũ ma magegania. You can imagine mundu urathikiriria muthenya wa umuthi na ndari arageria mundu urathikiriria tu na ndari aramenya uria kurabatara gwikwo mundu urathikiriria tu na araigatira ndirageretie aca umuthi ni muthenya ungi mweru na tigiti ucio waku kugura noguo ugukorwo gitwaro nginya kuria tabarira-ini ya Hagaria na koguo tigiti waku ndunakorwo worira wakorwo ni gwitikira kuhinya star 236 star 2 hash ukorokia mukira ciringi 10,000 reke nyone ni ame ukoro makigira ndagika-ini no ha turakorwo tukwira changamkia Krisi na changamkia Krisi ureka atia ni kuingira thini wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩragobatara ati ukorwo wina ciringi 10,000 thini wa thimu yaku wona warikia mutaratara uyu wahota gukorwo kihotanira ciringi 10,000 urahura star 236 star 2 hash star 236 star 2 hash Ngai wa muoyo atumewe wahura ndagika-ini no ukorwo ukihotanira tareke gutware kahora kwi mundu gari mwe wakarura ni watutwara ihenya muno makiria tutinahota kuigwa na mbeo wega ni ndu andu aria marakorwo magitumira ka bambe kana kadudi kana kadudu thimu karia gakorwo ge kanini sawa hura tuthi hau ha kuhura ni twakinya hau ni tuthie tu wakarwo ni ndirageretie tiga kwamba kuhurira thimu urahurira thimu tuwa ndio ya thimu tutambite kuhura thimu haha ona ndikuya thimu ingĩ rĩu nĩ tuhure hura haha star 236 star 2 hash hinya uke maitũ witũ wĩ kũrĩa gĩcagi tamaka tongoro na ũrauga nũ kũnyuma na thome maitũ baba witũ hinya star 236 star 2 hash ucoke uhinye okay cokia kiuria kiu ukorwo kiurio good cokia
no urio ni tabarira iko yukaga thaa thita cio tuku nginyagia thaa 10 cia kiroko thiini wa Inoro FM urio kanira curia kana ngokoyo cokia ni no ngwirire aja cokia sawa. Thank you. No na we wacokia ndeka-ini ino. Thank you. Urahura star 236 star 2 hash. Very nice. Nyumuigira ndeka-ini ino. Thank you so much. Cikihanda wega thaa 11:30 twina mutungatiri witu wa muthenya wa umuthi, mutungatiri tutihite muno makiria, mutungatiri twendete muno makiria, mutungatiri utuhunjagiria wega muno makiria kuma kanitha wa Deliverance kure mwena wa Ngong. Na koguo ndugathenge mitambo-ini Reverend Richard Kimani ni egukorwo agiuka kahinda gatari kuraya. Wikumbania mahindi makwa Ngai ni wamenyaga kiria ngatuika o torio wikumbania mahindi ma muthikiriria wakwa Ngai ni wamenyaga kiria gatuika ona ni wamenyaga muthenya wa umuthi ni uguthi na mbia na koguo gaturume ka uthiku tuhe kirathimo gitu.
Asante sana gaturume ka uthingu gikumbania mahindi maitu ni wamenyaga kira tugatuika rathaka muno rugutukinyire wega ciandite wega thaa 11:30 gukwari kwa Inoro FM tugitherera rucini ruru rwega nitisa kwa karura wanyitu kuria riothe manyandikire ndimiriri nguhi kuria mwana wa 22989 kuria mwana wa Facebook. Asante sana Kawaru, asante sana Godhowathi Ruka Maina wa Maguru, Reverend Patrick Waweru, Serafina Kinyanjui, inyuothe no gukorwo ngimuthoma, inyuothe ni muyoguo ati no gukorwo ngithoma ndimiriri cianyu no kwa ihinda-ini riri rira tukorwo tukiintania na ndungate ya Ngai, ndungate ya Ngai atuhete kwa ihinda riri, na nigucokia ngatho muno muno makiria ni tondu ni tugukorwo tukigwa kiugo kia Ngai kahinda gatari kuraya. Ndira gukorwo ngithana na ndungata iyo ya Ngai nigetha itwire kiria Ngai ekirite thiini wayo, na wega uririkane tugithia na mbere na gwetha ndungata ati we hau, we urathikiriria, we hau ukorwo kiamukira mbeca sawa bas. Hale niwe Ngai hale niwe Ngai na nikowe riu nitukuina Phyllis hari ithuĩ Ngai ni Ngai na nitumuĩ. Good morning Reverend. Good morning. Mwathani agocwo. Agocwo muno. Karibu sana guku kwa Inoro. Thank you. Ugeithie muthikiriria umwire witagwo atia, uhunjagia ku no coke tugaire kiria Ngai ekirite thiini wa rucini ruru rwega. Thank you muno. Asante. Ritwa riakwa njĩtagwo Richard Kimani, unjagia na kanitha wa Deliverance Church itũra-inĩ rĩa Kareni, barabara-inĩ ya Ngong Road. Kũu nĩkuo ndungataga thiini wa Mwathani, na nĩngũcokeria ngatho we mũthikĩrĩria, ona we mwari wa ithe witũ wahe kamwe ga kwaragia andũ a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, arĩa me Kenya na arĩa marĩ thĩ iria ingĩ maratũthikĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai nĩatũhete kamweke nĩgetha twaranĩrie, tũcokanĩrĩre na tũranie nĩ atĩa Ngai arenda na ithuĩ mahinda-inĩ maya. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ bũrũri mwende mũno nĩ Ngai kuma o kĩambĩrĩria, na arĩa tũthomaga nĩ twĩragwo waciarirwo na mahoya hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai Derek Preston ĩrĩa yatũmĩtwo kuma mabũrũri ma nanja yũke gũkũ tarĩ missionary, arũrũnganĩte akongania anake anini makĩgĩa na mahinda ma kũhoya, na hĩndĩ ĩrĩa mahoyaga Ngai nĩ arĩirie ũmwe wao na akĩmuonia barathi ndune ciũkĩte ikaingĩra bũrũri wa Kenya ciĩna ũru mũingĩ mũno, igĩcoka barathi icio ikĩhũndũka ikĩambata na rũgongo igĩthiĩ mabũrũri marĩa mena rũgongo wa Kenya. Ũrĩa wa nete ũhoro ũcio etagwo Wilson Maboreo, rĩu nĩ mũthuri wĩna mĩaka ta 90 na kĩndũ, muoyo na nĩ arutaga ũira ũcio ũrĩa Ngai amuonirie na amwarĩirie, na nĩ oririe Ngai atĩrĩrĩ nĩ atĩa ũhoro ũcio ũrauga. Ngai amũcokeirie akĩmwĩra no mahoya ma andũ arĩa athingu na hinya wamo ũngĩtũma bũrũri ũyũ weherere thĩna ũrĩa wĩ mbere yaguo. Andũ acio nĩ mathire na mbere kũhoya na makĩhoya mũno, na nĩkĩo ũkuona bũrũri witũ nĩ wagĩire na wĩyathi, na bũrũri witũ nĩ ũkoretwo ũrũgamĩte na wĩna thayũ, onakorwo twanakorwo na huhũkanio itarĩ nyingĩ mũno, wĩna thayũ gũkĩra mabũrũri marĩa mangĩ mathiũrũrũkĩirie. Bũrũri ũyũ waciarirwo na mahoya na bũrũri ũyũ ũtũragio nĩ mahoya, na hĩndĩ ĩrĩa rĩothe twaga kũhoya bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tuonaga huhũkanio igĩũka na mathĩna makaingĩra bũrũri-inĩ, no nĩ ũndũ Ngai nĩ atwendete nĩ aragia akarĩria ndungata ciake agaciĩra andũ mamũcokerere, na mamũcokerera nĩ aiguaga agatũrekera waganu witũ
bũrũri witũ ũkagĩa na stability kana ũkarũgama wega. Ikio mahinda-inĩ maya tũkĩte kana tũramwarĩria ahunjia a mĩthemba na mĩthemba tukimwira ati bũrũri ũyũ maũndũ marĩa marĩ mbere yaguo ti mega, maũndũ marĩa maroneka mĩaka ĩrĩa ĩroka mwaka ũyũ ũgũka kana ũcio ũngĩ kana ĩrĩa ĩna mbere nĩ kũronania ta kwĩna ũgwati ũngĩkora bũrũri ũyũ. Nĩkĩo tũragĩtwo tũkerwo tũhoe na twahoya Ngai nĩekũigua. Nĩngwenda tũgayane na inyuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ athikĩrĩria akwa maandĩko marĩ ibuku rĩa Joeli 2 kumagia mũhari wa 12 mũnjĩtĩkĩrie thome na nĩngũthoma ngĩtaragĩria ona ihenya nĩ ũndũ wa mathaa. Mwathani ekuga atĩrĩ, ona rĩu njokererai na ngoro cianyu mwĩhingĩte kũrĩa mũkĩrĩraga ona mũgĩcakayaga. Nĩkĩ kĩngĩtũma Ngai auge tũmũcokerere tũkĩrĩraga ona tũgĩcakayaga? Nĩ tondũ oguo ndauga nĩ tumĩte wega-inĩ wa Ngai, bũrũri witũ nĩ ũingĩrĩte maũndũ-inĩ matarĩ mega, maũndũ ma kũhoyaga mĩhianano, ndũrĩrĩ nĩ icokereire maũndũ ma gĩtene igatigana na Ngai ũrĩa wa ma, ikanjia kũhoyaga ngai ciao. O rũrĩrĩ ũkaigua rwĩna ngai yaruo, o rũrĩrĩ rwĩna ngai yaruo, bũrũri ũgakĩaga kũmenya Ngai ũrĩa wa ma, bũrũri ũkanjia gũcoka na thutha na ũkanjia kũhoya mĩhianano. Bũrũri ũyũ witũ nĩ ũgĩte na mehia maingĩ mũno, na nĩ tũĩ atĩ ona andũ nĩ maganĩte waganu ũkĩrĩte njano. Anake magatuĩka nĩ marehikagia anake arĩa angĩ, airĩtu nao makauga matikũhika marehikagio na airĩtu arĩa angĩ, na bũrũri witũ ũgetĩkĩria maũndũ macio mathiĩ na mbere. Ngai ndakenetio nĩ maũndũ macio, na nĩkĩo arakiuga atĩrĩrĩ, tũmũcokerere na ngoro citũ twĩhinge kũrĩa irio na tũrĩre na tũcakae. Macio ti mahoya ma kawaida, to mahoya marĩa mau tugaga reke tũhoe, nĩ mahoya ma kwĩima, nĩ mahoya ma gũtigana na mahinda maitũ na kweherera ikeno nĩgetha tũhoe. Na nĩkĩo tũrerwo tũkĩre tũcokerere Ngai twĩhinge kũrĩa irio arĩa tũĩ bata wa mahoya, na inyuĩ mũrĩ makanitha-inĩ arĩa angĩ atungatĩri nĩ ithuĩ tũrerwo tũkĩre, na arĩa othe marathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩre tũhoe Ngai na Ngai nĩ akũiguĩra bũrũri witũ tha. Pasitini ĩkauga atĩrĩrĩ, rekei ngoro cianyu thuthĩku cionanie kĩeha kĩanyu, gũtembũranga nguo cianyu wiki tu ikũiganu, cokererai Mwathani Ngai wanyu. Nĩ mũtana, nĩ mũigua-tha, ndarakaraga na ihenya, na nĩ mũtugi, na nĩ ericũkagwo agatiga kũherithania. Kiugo kĩu nakĩo nĩ gĩa gũtũteithia kũmenya atĩrĩrĩ, atĩ Ngai ũyũ tũrahoya-rĩ, twenyihia ona kũrĩ we-rĩ, na nĩkĩo aratwĩra tũthiĩ mbere yake na ngoro citũ ithuthĩkĩte, tũtige gũtembũranga nguo, tũtige kuonania maũndũ ma nanja, tũtige gũtuĩka andũ a gũthiaga tu kanitha, tũtige gũtuĩka andũ a kũheanaga mbeca tũgeciria nĩ tũkũhaka Ngai atĩ Ngai nĩ egũtũigua tondũ nĩ twaheana. Ngai arauga kĩrĩa ararora nĩ ngoro citũ ũrĩa itariĩ, na bũrũri witũ tũrerwo tũthuthĩke, ngoro citũ ithuthĩke, ngoro citũ ihehenjeke, twĩnyihĩrie Ngai na tũhoe na ma, na tũgakĩrwo atĩrĩrĩ, Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi, na aya gũtũigua tondũ nĩ mũtana-rĩ na nĩ mũigua-tha-rĩ, na ndarakaraga ona ihenya-rĩ, angĩona andũ mekũhoya-rĩ nĩ ericũkagwo na agatiga kũherithia kana kũrekereria thĩna ũke bũrũri-inĩ. Arata aitũ, ĩtĩkĩrani tũthaithe Ngai witũ, nũ ũĩ kana agarũrũka na ericũkwo acoke atũrathime hĩndĩ ĩyo nacio indo citũ cingĩhe. Huhai karumbeta kũu kĩrĩma-inĩ gĩa Zayuni, anĩrĩrai andũ mehinge kũrĩa irio, ĩtanai kĩgomano gĩtheru, cokanĩrĩriai andũ maharĩriei nĩ ũndũ wa mũgomano mũtheru, rehei andũ arĩa akũrũ na macokanĩrie ciana na ngenge, ahikania na ahiki ona inyuĩ nĩ mũrerwo umani nyũmba-inĩ cianyu, gaka ti kahinda ga gũkoma. Athĩnjĩri Ngai arĩa mũtungatagĩra Mwathani nĩ mathiĩ marũgame gatagatĩ-inĩ ga kĩgongona na itonyero rĩa hekarũ, makaĩre Mwathani makĩmũhoyaga makiugaga atĩrĩ, Ngai iguĩra andũ aku tha,
Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugia andũ aitũ twamuhoya nĩ arĩ tũiguaga na nĩ arĩ tũrekagĩra mehia maitũ rekeni twĩtĩkĩre kũgomana rekeni tũcokanĩrĩre mĩciĩ-inĩ itũ na makanitha-inĩ tũhoe Ngai na nĩkĩo tũrerwo atĩrĩrĩ ona mweri ũroka mweri 29 na mweri 30 na 31 twamũre thikũ icio ithatũ tũhoe Ngai bũrũri wa Kenya o harĩa ũgakorwo rĩ arĩa mena makanitha tuthie makanitha-inĩ arĩa twĩ mĩciĩ tũhoere mĩciĩ no rekeni tũhoe andũ a Ngai na Ngai nĩ egũtũigua rekeni tũhoe Mwathani nĩ tuoka mbere yaku twakũnengera bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũkĩhera mehia maitũ waganu ona mahĩtia marĩa twĩkĩte tũiguĩre tha mũthamaki no tũcokanĩrĩrie no twehererie ũru ũrĩa ũngĩtũkora mũthamaki nĩ ũndũ wa waganu witũ mehia maitũ nĩ twahera na nĩ twakũhoya ũiguĩre andũ aitũ tha na nĩgetha bũrũri ũyũ ũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Kristo Jesu twahoya amen. Amen, amen and amen. Mutungatĩri nĩ thengiũ mũno makĩria. Mũndũ ũngĩenda gũkinyĩra angĩũkinyĩra na namba ĩrĩkũ hihi? Namba yakwa nĩ 0722841902 kanitha witũ ũkoragwo haha Kareni thutha wa station ya borithi mũndũ ũngĩenda gũtuona no atuone hau na Ngai witũ aromũtungatĩra na mũrathime. Thengiũ mũno Akarura ino ceceni ya Inoro nĩ gũtũhe kamweke ga kwarĩria andũ a bũrũri witũ. Asante Ngai akũrathime mũtungatĩri. Thank you so much mũtungatĩri tu manake kuma kanitha wa Deliverance. Ngai amũrathime mũno makĩria na muoroto no ũmwe tu muoroto wa gwĩka maũndũ maya mothe gũkũrehera atungatĩri aya othe nĩ atĩ tũkũririkanie ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa. Ni wakati kanisa wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba. Serikali itasimama kanisa tukiomba. Mauaji yatapungua kanisa tukiomba. Ukabila tutamaliza kanisa tukiomba. Natangaza ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba. Zetu zitasimama kanisa tukiomba. Ubakaji utapungua kanisa tukiomba. Na watoto wetu wapone kanisa tukiomba. Tunataka wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba. Shetani atatutii kanisa tukiomba. Na magonjwa yasiyotiba yote yatapona. Laana zitaisha kanisa tukiomba. Ninasema ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa
inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba. Simama kanisa tukiomba, ubakaji utapungua kanisa tukiomba, na watoto wetu wapone kanisa tukiomba, na ubiri ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba. Simama kanisa tukiomba, mauaji yatapungua kanisa tukiomba, ukabila tutamaliza kanisa tukiomba, ni wakati kanisa wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati wa kanisa wa kuomba, ni wakati wa kanisa wa kuomba. Asante sana. Yatago Evangelist Dr. Peace Mulu riburida muno makiria riburwega muno makiria. Ni wakati wa kanisa wa kuomba, ni wakati wa kila mtu kuinuka na kuomba. Ndio urathikiria wi mwena uriku, ndio wi nono gukuririkania kuomba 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 kuomba. Ni wakati wa asante, ni wakati wa kuomba. Atugatiria riothe merugura mugambo wakwa, ni ihinda ria kuhoya, ni ihinda ria gucokaniria kanitha na kumere ni ihinda na tumere ni ihinda ria kuhoya. Mundu wothe uhunjagio hari hothe uhunjagia, if you have a voice listen. Angikoro hari uri wina mugambo, angikoro hari uri ni wandikite andu ungimacokaniriria umere ni ihinda ria kuhoya, uguo niguo ndiragwita wike. Asante sana, ni ngatho muno makire ni tondu wa gwitikira kuinteria na ithu muthenya wa umuthi thiini wa tafarira ya thereruka. Riu itigarite ndagika 10 tu ciahande wega ciande wega thinacara cia rucini. Andu 10 tu no ndirabatara makoro makiingira nigetha turikiririe muthenya wa umuthi. Asante sana aria mainteria na ithu makiri na makiri aria matwandikira kure mwena wa 22989. Thengi muno makire ndimriri cianyu ni nyingi muno makire ici ciothe ndihota gucithoma. Baria Maria mundekere rucio ni na inyi Baria Maria rucio turahingura na nyimbo cia Katholeki gatagate Katholeki hoi tukirikiria horera yoro uguo rucio ni ngabanga. Rethe manyandikire kuri muno wa 22989. Asante sana. Rethe magerete Kawaru, God bless you so much. Watu wa Facebook asanteni sana. Dada ukorogyo ya andu 10 peke yake nigetha ngoroge higa changamkia Krisim na
berejekete oguo nyebe dabre muthuri dite muno makiria muthuri wina mwito muno makiria wa gucokaniria andu na atungatiri muthuri mutongoria wa kambuni itagwo Alliance Realtors mundu itagwo PG thank you muno makiria ni ukorwo wina murigo ucio. It is only God ungikuhe murigo ucio wa gukorwo ati no wende andu ingi matungane mahoe ti tondu wi muthuri wa kanitha kana wi mutungatiri no murigo Ngai ikirite thiini waku. Ngai witu arokurathima arogwika wega agukiriririe na kiria urabatara kuma kwi Ngai akunengererie ni tondu ona gwathikari no igairia Ngai na nĩ Ngai utumite wigue no wina murigo ucio na kuri mundu wothe ugwitikira gukua murigo wa mahoya Ngai agwike wega sawa ndagika 2 peke yake. Tuhure thimu haha tuhure *236*2# thini wa ndagika ici 2 mundu ri wothe kuingira ni draw twenda gukorwo tugika thini wa in the next 2 minutes. Make sure ni waingira in the next 2 minutes kumagia ndagika ino nginya hindi ria cikuihanda wega ina 54 hau niho turahingira 54 hau niho turahingira hinya *236*2# changamkia Krisi ni we ndingigute muna witu wacokie kiuria ndagika-ini ino ciringi 10,000 ciuko cikingira thini wa thimu yaku na niwe ni ndingigute oya thimu yaku na ihenya muno makiria nguririkani kuingira thini wa kihitaitano giki ni huthu muno makiria kirora batara no thimu yaku uhure *236*2# ucokie ciuria wingire draw-ini wihotanire mbeca ori uracokie ciuria maita maingi uguo nuguo urakorwo wina mieke mingi ya kwihotanira mundu kinyite miaka 14 hold on ndugaingire na uririkane tuhitukitio ni BCLB. License number itu ni 0000297 hura *236*2# kahe mundu ndona aigira ni ndona mbia ici cikuingira na mundu oya ngathimu yaku mwana witu ndatigie ndagika imwe tu tukorwo tukihinga draw thini wa ndagika ino imwe na kirikiriro kiondu nikiga gukira kiambiriria oya ngathimu yaku thi hare kuhura hinya thank you ni urahinya *236*2# ciringi 10,000 10,000 Morris kuma kikure mwana wa UK 10,000 mwana witu no 10,000 na rĩu 10,000 nĩ mbeca nyingĩ tiga kuhuthia 10,000 tondu ngikwira undu mere 10,000 mwana witu no complain dukihinya *236*2# kana wira urute sadaka 10,000 hau niho menyaga mbeca icio ni nyingi muno ti taithi ti muhothi wako urutira aca sadaka uthikani thugu urute 10,000 uguo niguo ngemenya 10,000 ni mbeca nyingi hinya thank you aya maraigira megukora makiamukira mbeca na ndarikia thini wa ndagika imwe ukorwo ukiingira ni *236*2# our very own patron twendete tugatia twendete muno makiria mwalimu Njagoni patron witu tutiite muno makiria mundu gwitwo Mzee Mwangi Njogo patron witu tari wacunga atatigiririe ni atunengererie kiugo Michael Njogu patron witu mwega Dr. Kamau our very own patron mwalimu Njagoni jaba wa makutano aiye patron yetu tumeire kiugo na kiu nikio ndenda gukorwo ngirora muthenya wa umuthi thini wa Ezekiel 45 verses 10 Ezekiel 45 verse 10 tuguthuke thini wa Ezekiel 45 muhari wa 10 kiu nikio kiugo o patron witu atumeire muthenya wa umuthi muhari wa 10 kiraiga atia giki na patron Ngai akurathimage muno kuomba ni wakati wa kuomba ni wakati wa kuomba dunia inapotikiswa ni wakati kanisa wa kuomba ni wakati wa kuomba Asante sana Evangelist Dr. Peace Mulu
ni wakati wa kuomba. Hold on, tukwambe tukoro tukirora kiukiria patron witu atuthodekeire muthenya wa umuthi, na nigucoka gwire mbeca cia muthenya wa umuthi cia kuroshigithi nao rucine ruru rwega. Kiukia muthenya wa umuthi kiria atatumirwo ni patron thini wa Ezekiel 45 verses 10. Mundu wothe ri ni ahuthagira ithimi iria ciciama. Amina kanitha. Mundu wothe ri ni ahuthagire ithimi iria ciciama. Ahuri biashara ugai amina. Ahuri biashara ugai amina. Hehe ni mukuga. Mundu wothe ri ni ahuthagire ithimi iria ciciama. Haya. Haya. Yuni kiugo kia muthenya wa umuthi, na ni kiugo kia Ngai gikoragwo kihana tabanga, gitinagia na miena yothe, igacoka gucokia kwi Ngai. Haya, ni wako uma guthoma, yo korori ugubangite uguthi wira-ini, utemange mathogo. Uguthi wei andu, maandiko maiga atiriri, ithimi cia ma. Very nice. Thank you so much muthikiriria wa Inoro haria hothe ukiri Ngai agikenda. Ngai agikenda. Muthenya wa rucio thiini wa TBT tukacamania haha na umuthi hwaini mohoro ma themwe na ma thaa 3 ma Inoro TV. Tucamania mwena ucio na tuikona gicike ndagitari koguo tucamania mwena ucio ngigwa mwe akurathimia gwike wega aguturie muno makiria. Ndaikia maitho mwena urio ngigona boss wako ni arikia gukinya. Good morning. Bosi. Kwa salama? Nashukuru sana namna gani? Niko salama. Wewe wega? Ndikuwa sawa. Karibu sana. Asante sana. Tutwarithi hau hagi. Muhotani witu wa muthenya wa umuthi ni Douglas Kamau. Douglas Kamau. Ina kawaida witu areta kwa Lucy wanyu Gatifa. Gatifa no ndamuhire hindi ya guthereka. Tondũ yake ndarageta kuingira. Aretagwo bwana Gatifa kuma Juja. Asa. Ni kuma Juja arutaga wira wa biashara. Aretagwo bwana Gatifa. Okay. Ndashokire kumuhe wa 0722. Nice. Thank you so much. Karibu sana. God bless you. God bless you too. Have a nice show. Bye. Shetani atatutii kanisa tukiomba, na magonjwa yasiyotiba yote yatapona. Laana zitaisha kanisa tukiomba. Ninasema ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba. Simama kanisa tukiomba, ubakaji utapungua kanisa tukiomba, na watoto wetu wapone kanisa tukiomba, na ubiri ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati wa kuomba. Dunia inapotikiswa, ni wakati kanisa wa kuomba, ni wakati wa kuomba, ni wakati. Nĩ ihinda rĩa kũhoya etagwo Peace Mulu, rwĩmbo rwatũkinyĩria wega kana nye rwĩmbo rũu rwatũkinyĩria ihinda rĩngĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria na cihandĩte wega thinashara cia rũcinĩ. Mathaa
uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ. Rũcinĩ rwega, ndĩrehoka nĩ ũrĩkĩtie kwarahũka thayũ. Nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM. Mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Ahũthĩri a barabara ya kuma kũrĩa mwena wa flyover Magumu gũthiĩ Njabi-inĩ nginyagia injinia kũrĩa Kinangovu Nyandarua nĩ matetetie matereba rori cia gũkua mĩgogo iria ikoretwo igĩcũngĩrĩra hathara nene ya mĩtino. Mũtino wa ica ikuhĩ ũrahanĩkire mũthenya wa iyo ũtukũ na gũcũngĩrĩra ikuũ cia mũthuri ũmwe na mwana wake thutha wa kũgwĩrwo nĩ mĩgogo ĩrakuĩtwo nĩ rori icio. Maroiga rori iria ikoretwo igĩkua mĩgogo kuma kũrĩa mũtitũ-inĩ wa Aberdare iratereba gũtarĩ kĩharĩro, rĩu makĩenda rũhonge rwa KENHA oro hamwe na maabitha borithi a traffic gũthingatithia watho. Mwandĩki witũ Simon Gure nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ. Mateta megiĩ marori marĩa makoretwo magĩkua mĩgogo kuma mĩtitũ-inĩ ĩtiganĩte mwena wa Nyandarua gũkorwo magĩtwarithio na thibindi nene makĩria kuma Njabi-inĩ gũthiĩ flyover mathiĩte na mbere kũrutwo nĩ mũingĩ. Mateta ma ica ikuhĩ magĩũka thikũ igĩrĩ thutha wa mũtino wa barabara gũkuruhania ĩmwe ya rori icio na nduthi na gũcũngĩrĩra ikuũ cia andũ erĩ. Nyambe njuge marori maya nĩ maraovarũndwo makomba mĩgogo yo kũrĩa Mbũĩ, na kĩrĩa kĩngĩtũma ona concern ikorwo inene nĩ atĩ mĩcibi ĩrĩa ĩroha mĩgogo ĩyo tũtiũĩ bureaucracy ya mĩcibi ĩyo, tondũ twanona mĩgogo ĩyo ĩgĩcomoka kũndũ ta Gĩthioro, kũndũ ta Mũcibau, ona kũndũ ta Magumu na ĩkoraga mũndũ. Andũ acio marakua mĩgogo ĩyo nĩ ĩtige kũmbwo Mbũĩ nĩ igananio na ũrĩa bodi ya ngari ĩigana. Mũingĩ ugĩte ona ũrĩa mĩgogo ĩyo ĩkuagwo nĩ marori mau ĩkoretwo ĩkĩohwo ũndũ ũbatiĩ kũmũrĩkwo kerĩ, kuona nĩ ũndũ ũngĩrehe ũgwati makĩria gũkũ makĩenda rũhonge rwa KENHA kũgathĩka mawatho megiĩ mĩkuĩre ya mĩgogo ĩyo. Twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ ũndũ wa marori marakua mĩgogo kũu matarĩ na ũigĩrĩrĩku. Kĩrori kĩu gĩgatũtĩrĩrwo mĩgogo nginya harĩa Gacumbĩrĩ, na mũkwa ũrĩa ũrahũthĩrwo hau nĩ mũkwa mũkũrũ mũno, ti mũkwa wĩna ũigĩrĩrĩki. Niĩ nĩ ingĩhoya andũ a KENHA na arĩa maroraga wega wa andũ, wagĩrĩru wa andũ, moke nĩgetha matũrore nĩgetha mĩtino ĩyo ĩtige gũcoka kũhanĩka. Nĩ tondũ hwaĩ wa ira nĩ kũrakuire ithe na mwana makiuma biacara macũnganĩte na rori ĩyo ĩkaga kũmeherera. Rori ĩyo ona thia matatũ nĩ ũgwati gũkũ. Maya mokĩte o rĩrĩ rũhonge rwa KENHA